Royo wathukiirwo o aritayo niki giatumite yo wa kuiguithania na ndio kuiguithania kwa andũ me gĩtarũ gĩkĩ kĩa East Africa ri na tondu niwe mawathukiire wĩra ri egũcoka arute wĩra atia akirite president uria wĩkuo thaa ici ri nĩ tuthiaga tukaigua atĩ nĩ macemania tukona tarĩ mũhahi wa social media tugacoka kuona nĩ athire nginya Icaweri ona president we mwenyewe eguthiete kunyua ndubia kana eguthiete kuhoya mataro president we mwenyewe arugamite giikaro-ini kia bururi wa mbere neugire uguo bunge akiuga neunaniire njong'wa na nĩ maiguithanirie kurutithania wira na former prime minister Ngai amuhurukie thayo Raila Odinga na akiuga wega biũ nĩ tuiguithanirie hau niho broad based government yokire akiuga ona thaa ici ri nĩ tũraranĩria na president muhuruku wĩra Uhuru Kenyatta na thutha ũcio tũrona nĩ mararanĩirie nginya na Gideon Mo na Gideon Moi na angĩkorwo Uhuru nĩ mararanĩria na president ũrĩa wĩkuo ri atongoria yangĩ ri maramũkĩrĩra nĩkĩ rĩrĩa aria rĩu nĩ tuge the fourth nĩ arekwo arute wĩra wake wa gwaka bũrũri tondu arĩ ona wĩra munene muno kwanja tondu kuringana hĩndĩ ĩrĩa we aratungatire ta president ri ararĩ na munyaka wa gukora predecessors yake meho we nĩ ahotire kurutithania wĩra na Moi nĩ ahotire kurutithania wĩra na Gĩathana mararĩ okuo koguo ndangĩragire kiugo gĩa ũtaro gĩa kwĩrwo koneno ri na koguo he handũ rĩrĩ mũndũ ahinyĩrĩrĩkaga agathiĩ akoria mũruna wake atĩrĩrĩ he gũkinya haha rĩ hathiaga atĩa kwa mũhiano mwega president Raila Odinga atanakua rĩ atanahurũka rĩ nĩ atwĩrire atĩrĩrĩ nĩwe waiguithanirie president wa William Ruto na ndititimũkano ĩrĩa yarĩ kuo na Gen Z niwe wahotire kũmaiguithania na niho macokanĩirwo koguo nona ũcio nĩ mahotire kũiguithania na akĩmũteithia na akĩmũhonokeria harĩa harĩ haritũ makĩria koguo rĩ ona Uhuru Kenyatta ena uge nena ũgĩ kahiga gakũrũ gatiagararagwo nĩ maĩ nakĩo kiugo gĩa thimo kiugaga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa wothe wendete ũtaro nĩ endete ũmenyo nwanyita koguo gũtarwo andũ aya akwĩhũra gĩthũri rĩ gĩtĩ kĩu ũikarĩire kĩana ikarĩrwo nĩ angĩ na ndũgũtũra ho nĩ ũrĩa ũkĩra gĩikarĩrwo nĩ ũngĩ ndiũĩ kana mĩtĩ ĩrĩa we ũratua thaa ici nĩyo kenda ũgatuĩrwo no ũcio waikarĩra we ũraiga atĩ ndabataire gũkorwo akĩaria rĩ ndiũĩ kana ũmenyete maũndũ mothe ũgaithĩrania atĩ ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũrabatara arabu rĩ nĩ ithe Uhuru Muigai wa Kenyatta ti Mũkenya nĩ Mũkenya na githĩti wa gũciarĩrwo o ha kaunti ya Kiambu Gatũndũ nĩguo koguo na githĩ ndagĩrĩirwo na guoka nĩ maũndũ ma kaunti ya Kiambu onake akaruta woni wake arakĩgirio kwaria nĩkĩ ena itemi rĩnene mũno tuge ũguo na tiwe wiki mũndũ anakorwo handũ angiuga kaũndũ ta rĩu nĩ ndĩroragĩra mũthuri ũyũ gĩtwe Joyful nĩ gathi Gachagua rĩmwe nĩ okaga akaria andũ makauga nĩ araria mũno makauga mũndũ ũyũ nĩ arorwo mũno nĩ aragia aratũhũka nĩ okira mũno nĩ aria mũno no akira mũtongoria ndaragia ũguo no akira no rĩrĩ okaga akahurunja kĩũndũ gũkũ magĩgĩikaikara hanini mũkona kĩũndũ kĩu nĩ kĩahinga niĩ hakwa ingiuga atĩrĩrĩ mũndũ wothe rĩ ta nĩ athikĩrĩrie he mũthamaki wetagwo Nebukadneza mbunge yake rĩ yetagwo andũ ũngĩthoma ibuku rĩa Danieli ĩgetwo andũ arĩa athomi agetagwo o mũndũ agoka akarehe woni wake wa thirikari yake nake ũiguaga kũu gwake gwaikaraga atĩa rĩarĩ itũra rĩatariĩ atĩa tondũ ndũbatiĩ kũhingĩrĩria mũndũ Danieli mũndũ ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩmũhingĩrĩria na woni wake nĩ wona na woni wake mũthikĩrĩrie harĩa ũngĩrũnga rĩ ũrũnge koguo na njĩra nguhĩ rĩ kĩmenyi ũmwe ndatũire aca na arĩa mekuo rĩ tũgerie tĩane skiza tu tuthikanĩrĩrie it will not make you less a man or a woman twathikanĩrĩria rĩ nĩ tũkuona anja ya maũndũ maingĩ marĩa twĩnamo
ithano ina ndagika mugwanja mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. No wende kuruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira nĩ marakunyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, boda boda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku, tũkũnyitithania na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Krisi promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Merichane minge Kamaru liria mugutonga mutige kwanga mwikinyeire thina ndire mwene ndiri Tenge chimuraria Kamaru neiwe tutwereire Bana kunywa muno ni ngari tugetha igurura Koima chimuraria Kamaru noiwe tutwereire Gengaria na chonge miao ine twana urwa neime Ena heo Nyumba mura koma Kamaru neiwe tumwakeire Rohorete kagoto kware na koroga noive Gari chimwe na cio Kamaru athondeki neive Twana lengwa ciara nĩ chuma nĩguo mũrĩa maica Joye no mũranyua Kamaru nĩ ithuĩ tũrĩmĩire tũhũrĩte ya nyũngano-inĩ ciana irio mĩgongo Kahũa mũranyua Kamaru tũkaramatĩte ciana imonyoretwo mĩgongo magĩcaria bibi Nũciore itha Kamaru nĩarahenia andũ ao gũtirĩ hĩndĩ angĩinia thũmbĩ tũtatuĩte cira Mwaigua ngĩina rũrũ Kamaru nĩnduĩrĩtie ngona kiugo kĩa baita rĩrĩ rĩngĩ nĩnyita tũthĩnje Akĩigue Mwaragia nĩrĩ
etagwo Joseph Kamaru wa Wanjiru rwimbo rwitagwo riria mugutwenja rugitukinyeria wega thaa 5 ni arike kwitukia ndagika 13 guku ni muci wa utugino tana Inoro FM Kenya kwi maundu maingi muno monekana mwaka uyu wa 2025 wi muira wogu hena maundu maingi moka marumaniriire niki kiroka meciria-ini maku gitongoretie kiria gitongoretie ni kiria gitari kirauma meciria-ini maitu ati Raila Odinga andu matiretekia ona ndanathie thiguku yake bururi ire rari kuo na ndanathie mathiko ma Jirongo umuthi Raila ni akuire na gugikorwo to Kenya yacakaire icakaite Raila Odinga no ni nginyagia mabururi mangi thiini wa thi tondu kuringana na utongoria wa Raila ari a Pan African leader ati ari mutongoria to wa bururi tu ni mutongoria wa gitaru kia Afrika na thi yothe na koguo kiria tu kingiuka kiria gitari kirauma andu meciria-ini ni mathiko ma mutongoria ucio ti Raila Odinga and sadly enough uraiga ati mundu ucio ari Pan Africanist na ndiuĩ iheo iria tukoragwo tuhetwo twikaga atia nacio maita maingi kana tugaga tuganaga ng'ombe ya iria yakua maita maingi mundu aganagwo hindi iria akua na niguo maundu make maingi marutururagwo ni mundu no tangiciria no ague guo tondu mwari umwe araririe rauga atiriri andu aria metaga Raila maritwa maingi marumaniriire ri hindi ya mathiko maregire gwitana uguo niki kana marege guthie kana mauge mruma ya maundu mau maugure na ndukariganirwo hen mutongoria ni governor wa kuria Nyeri wagwetire kaundu na gakirehe mwaki wari muhiu muno wega wakirehe mwaki gutuka ciugo ni aria no ndagiro ni kwaria ciugo icio mahinda maya thaa ici ni gucakaya mundu thaa ici ni kwa mugana maundu marekite but for true Raila Odinga ari mutongoria na arakuire njamba njega na ni ugwitikia kuringana na maundu maria bururi urathi na mbere ukimuririkanaga nona ni araheirwo ritwa ya kiharo kiria kirakwo giki gya Talanta na ni kimo ni achievement imwe ciria Kenya ngirahira mwaka wa 2025 actually waki wa kiharo guo mwenyewe ni uronania Kenya na thiini wa gitaru giki turi kia East Africa ni reciria muno uhoro wa gutheremia uhoro wa mbeu njithi uhoro wigi mathako ni turenda gukinyukia ikinya riu ringi riu ri ni maundu mau ma kimathako ndukariganirwo wagweta kiharo kiu ni kurari na macindano ma CHAN maria mathakiirwo guku bururi-ini mathakirwo mabururi ma matatu Tanzania Uganda na Kenya na magituma mabururi macio moneke ta manyitana wega muno na gugiuka ngarari njega muno mitandao-ini cia mabururi mau matatu na ukinyitana wega kimathako na mathako macio makiruta iheo kana makionania ucamba na iheo cia andu a gitaru kiu na kuringana na uria matabanirio ri ni marehire to biacara no ni monanirie haria twagirwo ni guberegenya twita bururi kimathako na niho kiharo kiu kiria kirete kiharo kiu kirokire hamwe no ndukariganirwo mathako macio ni matumire kiharo gia Kasarani na kio gikirwo iburi kana gikirwo ngobia na ni turereirwo ona kiharo kia Nyayo Stadium gutiri hindi ingi gugekirwo mucemanio andu makiuragirwo kana makiheaga ni riua tondu ni gigukirwo kanope niguo andu matigekete na no tukwenda ingi nyingi maundu macio ni maratuma Kenya ikeiga kana igethima na itaro iria ingi na mabururi maria mangi macio ni ma mathako ndukariganirwo Kenya ni yoikaine muno undu wigie mahenya na Faith Kipyegon umenye nake nyarirukirie federa kana nerarirukirie federa ya Kenya wega muno mwaka-ini wa 2025 na tutingia gukorwo tukimurika mangi maingi mega monekanite macio ni maria maingi mega tondu ona turi hanu haria maria mangi namo mamathekania maranyitithanitie bururi mwaka ucio mariku ndu turagithire ningi turaingira kuria Guinness Book of Records ni undu akairitu gakaretwo Trufena an achievement ya mwaka wa 2025 na ni kwari uhoro wa environment iyo ni environment na no mwaka no kurahandirwo ndimenyete statistics irauga turahandire miti igana hari iria president augire kioneki kia miti bilioni ni milioni ni bilioni 15 tutire turamenya haria tukinyira ambassador Trufena nongania gutwira riu niwe ritwiraga maundu mau aima Dubai nongania gutwira tukinyite ha Trufena niwe gutwira na kwenda twike atia kuma hau tondu we ambassador ni guka na mubango mwega wa uria miti we kuhandwo ri handagwo atia mbegu kana miunguro ya miti yo ni kuoneka na mau mangi mothe no ndeto ici rimwe nyona ta twaciaria twacoka twacieherera
tari uhoro wa uhandi ucio wa miti ungiririkana mwaki uri uhoro ucio wanjitie naguo nginya kundu guku kagia thigo umenye tuhetwo thigo ko igirikiro manererio iguru muno uria guo tangicoka gutariria wega mwaka uyu kandu igwikite mwaki tugicoka immediately twaheo thigo ko ithabu riria riekirwo mbeca iria ciahuthika muthenya ucio wa thigo nyingi ciarĩ ndege iguru ciarĩ cia kuhamba ndege no ti kuhanda miti tondu gwakoraga anene kana atongoria ni makura haha mathi kuhanda miti makuo ni ndege athia handa muti umwe niguo acoka atige wengi handwo hau na tondu ni uragia muno horo wigie kurora maria maturigiceirie ri ni maundu mariko tubataire gukorwo tugika angikorwo biu ni tukwenda miti no bilioni 15 ni yahandirwo no wacokire kurora ni yo kuringana na mubango uria ndonete thirikari icorete ni agitigagirwa ateria marahanda ni maramitumberia niguo kure no ya tumberio kure ri wambuini uri uragera barabara iria turerwo tuhure mbica ya mwisho ukore miti itemetwo onokoro woria to ni turagia twiragwo ni mikuru ni kugethwo kengurie we tondu we reporter witu kuria Kiambu ri kana tugere bareno ya bypass southern bypass ni weyo nagoyo ina mutitu hega kate-ini tutigeirio ka miti barabara-ini ni gutheru biu ni yatherire ungithie mutitu wa thogoto ni haha onaguo gatigitio gakate-ini kaurauga gacuka kahaha kuria thiini miti ni migethe ungicoka na guku karura ri ni uthiaga ugakora nayo ni yagiire kihara gwi kundu uthiaga ugakora gutiri muti gutiri handu wirugamite tokoro nikio turakirwo tuhande miti iyo ino bilioni 15 niguo tucokie no iragethwo no menye bado ni turari kuria mau forest na utemi wa miti ri urahingurwo officially na kora tuka mundu ndakoneke akigura furniture kuma nja wa bururi ithondekerwo guku bururi-ini koguo miti iranjia gutemwo turahanda igana tugatema igana kiu ni kiuria kiega namba 2 iyo ihanditwo ri ni ciugo cia kanua kana tungithie ground wira no urarorwo niguo gubatara na tondu gutuikaga ni mundu wa wendi mwega gikunga Turufena ni ekwenda akiuma Dubai akirandi uguo akorwo nake ni ekurura kuria guothe kuhanda miti ambe amenye agikorwo ambassador wa kuhandithia miti ri ihanditwo igana ikurite igana niko na kugutigaru kuhanda miti na ni amekumihanda niguo kinye na mbeo niona igiuga nyihia bururu tondu aya guthie na kindu gigwitwo kibiririki kiria niki kiwarie mbeca nyingi gukira mbeca icio cioyo iheo mbeu njithi aria mena githomo gia teknology IT acio merwo matu makire miti yo kurieri imapoyo gutigirwo ngikorwo ni itombo-ini taria undire ni kwahandirwo miti ni igana yahanditwo miaka iyo na ni igana migwatu handi aratakwa makorwo makirora muno horo hongi wa dawa cia miti na uthuthuria wacio aratakwa muno kuma kuria mwena wa JKUAT na ni manjiraga ni manyitanire na Mucaina hindi imwe makimwira muti munari ni twawonire mathiete guthomera na Kucaina tona kona uhaha kabane-ini o ino kwa jandire mbewe gitwiriga na magakorwo mena acaina acio aratao na to ni moe kiria maruta thiini wa miti wa muti fulani itigate no itu tuka kunuha guku ri ukaigwa mundu ucio arakwira muti muna wihana ungimuria etagwo atia ka Google Map kana etagwo nige gugutwara nginya gakwira on the spot muti ucio wihaha na miti yo ni igana area thiini wa gitaru kana gicigo kiu of course ni maigua mari andu frustrated tondu ringi na ringi kaundu kari haria watigire muti ucio ri kiguo ni giokire gikiukua na gutire handu hangi hatigarite na ki na muti wa muthemba ta ucio athuri a Gikuyu matongoretio ni muthuri witagwo Mungai wa Kaveri he hindi merigite kuga atiriri hena mundu wirigite kugura kia handu gakorwo hena mugumo wakorwo hena mugumo akiutema utari na kihariro mugumo ni ugitemagwo kuringana na undu wa Mugikuyu ni uthaithagwo na koguo akiutema autema ri ni mbeu njithi koguo weroria akiri muti kurega kuutema na wiki-ini giake icio cia nyuma igaga ni stories za jamba na wiki-ini giake koguo athuri makiuga atiriri ni ndenda kunyita mbaru kai miti no itu ya migumo kwa ihinda riri tangicanwo ti gukarwo iuke menyeke atiriri twina migumo igana hana niguo ngikora muti ucio ni mwandike kaundu kana wina kiri ni uri menyaga nima onokorwo ni ndiratambura ri ni uri menyaga muti uyu ndwagirwo ni gutemwo ni kuerwo ithano na gutemwo kana ugeta mundu wa kango akatemwo kagwa kwewe gathi na mbere na ki na moko so
riu ni tukio ingi mite ni meingi muno ungitonya mititu ri andu ni marathie makigeragia gucaria ugi uyu na ni undu mwega ugi ucio ri kirira kia mugiku gitiandika mabuku-ini athuri arata kwa mathomithirie makinjira kiandikagwo nyama-ini gikunga ni uthie muikare thi koguo ni uguikara thi na mundu nigetha utaririo kirira urenda murie kirira no hutirio wonio na maitho ukiuma hau wi mundu mugi na koguo nduri no ndukuhota guthi kwandika mbuku-ini tondu kwandika atia na kibatie guthie gigitambanagirio ni ndirakenio ni mbeu njithi tondu kuri tuiretu tunini muno uronaga gikwira no thie wikio ndiramona guku kiria mitandao-ini ng'enda-ini ngaiga kaende sana ni hakwa ngenaga muno personally ni ngenaga ndaigua ndu ucio ni ona hindi ira ugukena ningi ukimenya atiriri ati ruriri na mwario witu nduguthira tondu he hindi ungirahukire he hindi Gikuyu ungireraga mwana kwaririe Gikuyu kaigua aca kiu ni kiora Gikuyu thina wi haha gikunga twamenya muti wa muiri ni ukoragwo ri ndawari turaroka kuo na gikunga ni ngonora igoko kwa njoka riunura rio ucio ungi agatua ithari ucio ungi akenjera muri within wiki imwe muti ukoma tondu ithuothe twerwo atiriri na wathoma werwo ati muti wa muiri ungikira igego-ini ri ni wikaga ni uhoragiria ruo no ndiri ndagitari wa miti koguo ni ndi ndawa ndiraheana ha mitambo-ini ukona atiriri wathie watua igoko waheana ucio ungi atua mukinye muti ucio ni wathira no ukiutua ucio ri ni wamba guthie haria hena nathari ya miungurwa wamba wahanda miiri ingi iri tondu ni wamenya muti ucio wina faida nguga twenjira tondu turamenya muiri ni ndawa ni tukamenya niwe nyuagwo na kuria Ngeretha tukerwa ngayetwo pruners guthie naku mekaga atiriri moya guku ri magathie nayo igoka iria tugaga muongerere riri koguo akuire ikoro akuire muri agathie agoka naguo wi tablet ni wega ni turamenya maybe ni turi develop our own pharmaceutical kana factories na maundu manene aria mohigiriire hari uthuthuria ucio wa ndawa cia mitiri ni ndatigirire makiuga maheo marona kwi mahetwo marwa no ndawa iria mathondeka ri ni ihitukagio niguo tuike ni kuhuthirwo ta ndawa iria inginyuo thibitari by the way thibitari wa Mbagathi he hindi waigite atiriri ni ugwitikiria alternative medicine ya na wende wori thiaga ukaiga riu nie ndora na githemba giki na ke ungi ukaiga aca ti uguo ni mwena uyu ungi nikio ndirakwira turi o makinya-ini tutiurite ati kamino tutiurite no turathie tugicokaga o muthenya ni haria turauga no haria haraingira o biacara o ina ujirire ngano ekuranire na thawa turauga atiriri iheo itamburwo na mundu wina kioneki anyitirirwo no toci ndikahore tiria yuma kwa Njirongo tocio mundu ucio agwati uguo ri ni menyererwo ndikahore ikare mwaki-ini na ikare ikionaga niguo murikire andu ingi na Kenya ingi mateithike riu ta riu through the conventional ndawa ici ingi cia kawaida cia turiona kaundu tungirahira Kenya anga WHO ni maraugire atiriri ni twahota kuingata sleeping sickness guku mwaka-ini wa 2025 otore waigua makiuga we kicked polio out of Africa no out of Kenya cokire guka kuingirira gutondu ciana ni ngundu njanjo ona botige ona gikundaga njanjo ri ni ironekaga to he hindi njanjo yo na mwaka-ini uyu gutanoneka njanjo mathibitari-ini gutuika ni ciathira iri heagwo ciana icio cia kawaida niguo hindi citanoneka aca yo we gwakinya ni ihinda yakinyirirwo yonwo njiguaga ni gutrace mametracaga ringi makageria ngakuria ndana host andu haha makigeria gututariria no uramwirire no uramwirire kwina polio ni maugaga gicigirira-ini kina itura rina ni yonekanite imwe na ungigua yonekana North Eastern ugatuika ndingitira Nairobi ni undu wa migration niguo ndingitira koguo the ciana igakorwo ciothe kundai nyamu kundai gukunda yumaga kunjanjo okureirio irio ciumaga ino egakira tukerwo nywa njanjo riu na ni njega tondu ni turaingatire uyu wa sleeping sickness ri
ni ndawa ndugithie biũ nigetha ndukanae gũka gũkũ rĩngĩ andũ mambĩrĩrie kwĩra gaciraga sickness yarehagwo nĩ gatambi karĩa twetaga sese fly getagwo tise ndirikanaga ganda twathomaga nayo yetagwo ndũng'ũ yarĩ ya kũrĩa ũguo twagwĩtaga rũhari yerirwo thome kiuga tise fly rĩu na nĩ tondũ twathekagĩrĩra andũ acio he njamba itũ na nĩ ya bamĩrĩ ndigũkĩanĩrĩra mũno no ndũkĩigua ndĩmenyire ndeimire gũthoma kiugo others agĩthomaga atĩa authore it was authore from day one onerwo cokera thutha wakwa kĩmũrĩ gĩake kĩahoreire it remained authore mũndũ no atheke no ndĩracokire kũmenya nyamũ ĩno ĩtagwo dyslexia rĩ adirikania nake ũngĩ wa rĩtwa Anastasia nĩ ndirĩ kĩarĩ mũtwe wake tũgĩthoma arĩ standard 7 akĩrwo athome Anastasia Waithĩra athomire ona Titatia Waithĩra kuma hĩndĩ ĩyo naniĩ ndikũmwanĩrĩra tonjia kũmwĩta ona Titatia rĩtirĩ rĩathira ona ũmũthĩ tũngĩcemania tũkũmwĩta ona Titatia rĩu andũ maingĩ matimenyaga harĩa rĩumire no rĩumire hau erirwo athome Anastasia Waithĩra agĩthoma ona Titatia Waithĩra nĩ ndĩrakena mũno thutha ũyũ tondũ madamu wĩtagwo Esther rĩ na arĩa angĩ othe maratungata gũkũ thĩinĩ wa Kenya rĩ nĩ marageria gũtigĩrĩra nĩ twamenya nĩ kũrĩ mathĩna mangĩ mokaga na metagwo neurological nĩ ũgũthiĩ ũkore ndeto ta icio cia dyslexia mwana no aremwo nĩ gũthoma we ũtũre ũmwĩtaga mũkĩgu no mwana ũcio nĩ mũgĩ piũ ũguo ũrenda rĩu mũthome rĩ arabatara anyitĩrĩrwo na nĩ tũũndũ tũnini mũno atirĩrĩrwo wonaga namba kenda amĩandĩka AP we ũgathondeka no gũgũtha omboke rũkũngũ na kwambĩrĩra ndemwa ĩrĩa angĩgwĩciragia nĩyo ĩ thutha no nĩwe kwambĩrĩra kwandĩka angorwo kwĩragwo andĩke cat nĩ ũgũkora mũndũ ũcio andĩkĩte ATC no nĩ aramenya no we agĩthoma rĩthoma cat na nderirwo nginya harĩ hĩndĩ monaga ndemwa ikĩrũgarũga ũguo nĩguo rĩu rĩ acio hĩndĩ ĩyo ya authore na ona Titatia rĩ noga noguo monaga ona Titatia rũgarũgĩte gũkũ but for us ithuĩ nĩ kũmathekerera naguo na andũ acio rĩ ũngĩrora mũno rĩ nĩo mokaga namba cia na thutha cia na mbere acini mũndũ ũcio nĩwe ũratongoria kuma na thutha nĩguo ndĩenda kuga nĩ arigagia no nĩwe ũratongoria kuma na thutha no ũgĩkĩrora mũtũrĩre wake wa ũmũthĩ mũndũ ũcio nĩ mũhũri biacara ũrĩa mũnene mũno niwe wĩna indo na meciria wandĩkĩte andũ arĩa marĩ ogĩ ona ngũigua atĩrĩrĩ kũngĩgakinya ndeto ici cia gũtaipaga tũmaũndũ rĩ no mũndũ warĩ na ũgĩ wake no maũndũ macio ũrenda andĩke ndangĩhota kwandĩka koguo no nginya angĩagĩire PA tũmaũndũ tũu tũgekagĩrwo we akaria tũkandĩkwo ũcio ũngĩ akandĩka nĩ mũndũ nĩgetha wĩra ũcio wĩke atĩa ũrutĩke no nĩ gũkũ gwitũ maũndũ ta mau tũngĩgakinya nĩ kũhĩmbĩria wambaga rĩrĩ nĩguo nĩ njĩra ĩrĩa ũkũgerete mwana ũcio onekaga ti mũgĩ ndarataũkwo ona hihi ũgakora arimũ mekũmaikia nja makauga mwana ũyũ nĩ aratũma kĩrathi gĩakwa gĩcoke nathĩ tongeretie na ndaranyita koguo rĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũnyitĩrĩrwo nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtirĩrĩrwo amenyeke angĩkorwo nĩ mũrimũ ũcio nĩ gũkaa nĩ thĩna ũcio enaguo nĩ wamenyeka tene na nĩ wathaitĩrwo na acenjio it is possible naguo angĩkorwo nĩ ũguo rĩ mũciari ekũrĩha hathara ekũgaramĩra maũndũ mahana nawe mwana tondũ nĩ waku rĩ you do what you must kwa ihinda rĩrĩ nĩ ũkuona thĩna ũcio tũkĩhokaga atĩrĩrĩ rĩu tũcoke rĩu mwena ũyũ ũngĩ gũkũ gũtakoragwo na mbia cia capitation rĩ nĩ marĩbataga maũndũ ta mau thukuru cia special rĩ nĩ cigana hau ũguo tũrĩ ĩno tene nĩ gwakoragwo na irathi cia special thukuru ya mũingĩ yarĩ na kĩrathi ona rĩu nĩ gũkoragwo na kĩrathi kĩmwe gĩa special ciothe aca nĩ ikoragwo nĩ irĩrĩtwa ona ũngĩthiĩ harĩa notice board nĩ ũkoraga mwarimũ akwandĩkĩire nĩ ndĩ na kĩrathi gĩa special no mwarimũ ti special no nĩ arũgamagĩrĩra koguo nĩ athiaga na ũgakora
aingĩ ao rĩ nĩ maingataga kana kau goka gega special na rĩtwa rĩa kuga tũtirĩ na mwarimũ koguo mũciari akerwo thiĩ wĩhang'ie ciana ici itwaragwo kũna ũngĩrora mũno makanitha nĩmo makaga rĩu nyũmba ta icio cia gũthete na rĩu rĩ assessment ciekwo tondũ no nginya mwana agĩkwo assessment nĩgetha amenyeke kana ena thĩna kana ndarĩ assessment ĩno ĩraiga mwana ũbatiĩ gũkorwo thĩinĩ wa special kana no integrate na ciana iria ingĩ mathome harĩa haramenyekana nĩ egũtindĩkwo hanini agatindĩkwo abatiĩ angĩkorwo nĩ egũtwarwo kĩrathi gĩa special assessment yarĩkio rĩ ambe athiĩ aheo special treatment acoke oneka nĩ arokĩra rĩ atukanio na arĩa angĩ nĩguo arorwo kana nĩ egũthiĩ na pace ĩrĩa hau ahonokio rĩ atwarithio rorwo rĩu nĩ mekũhotana nĩ egũtwarana nacio a kĩrathi gĩkĩ niĩ ndĩrarora severity mũndũ gwĩtwo gĩkunga tondũ nĩma mũndũ no akorwo special no nĩ mũndũ ũranyita maũndũ wega biũ no na kaũndũ ta rĩu rĩ ũngĩrora twana tũrĩa tũtuĩkaga twĩna ADHD rĩ nĩ ndo attention deficit hyperactive disorder no amĩona nĩ weo kana kau rĩ bagabaga ciako ikoragwo irĩ ibũndĩte nĩ karĩa gabataraga rĩrĩ ikoragwo ibũndĩte ũremi gakorwo na mũndũ ũrakarora ritho rĩtirauma hau tondũ nĩ karĩa kahiũki ta mũtego wa mũnyuko rĩu kau rĩ gatirarigwo nĩ gũthoma gatirarigwo nĩ maũndũ gathomire tene na karĩkia kana ta gakoragwo rĩrĩ gathomire na karĩkia hakiri ciako ciumire hau tene iharĩa hakike mwana ta ũcio rĩ ũngĩmũiga kĩrathi kĩmwe na mwana wĩna cerebral palsy rĩ matingĩtwarana actually nĩ hĩndĩ warera mbara tondũ ũyũ nake nĩwe kuonithio ũyũ ndarĩ kĩndũ aranyita no me ngoro njega tondũ twĩ ngoro njega take ũkoraga nĩ gegũteithia na kamwĩkĩre ũndũ ũcio na gatue nĩ ũyũ wĩkire resources icio rĩ tondũ andũ no marathoma na institution cia gũthomithia arimũ special mekuo rĩ na nĩ maithomete mena maratathi retooling ĩrĩa ĩrekwo arutani thĩinĩ wa junior na senior school rĩ nĩ kũrĩ na arimũ acio aiganu nĩ njũĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩgĩte kwaranĩria na mũtongoria wa arimũ kaunti ya Kiambu nĩanjĩrire nĩ kũrĩ no ti aiganu tondũ ũrakora thĩinĩ wa constituency ĩmwe arimũ arĩa mangĩtwarwo thukuru ta icio nĩ 3 kana 4 nona aya angĩ nĩ arĩa rĩu mathomithĩtio na makerwo maũndũ ma CBE megũthiĩ gũthomithia kĩrathi kĩu no nao ti aiganu na o toguo waiga rĩ makanitha nĩ makoragwo maiyũkĩtie rĩmwe nĩ ũikaraga ũguo kaigua kwanĩrĩrwo manĩrĩra-inĩ nĩ twĩna mũgeni ũgũka gũtũthomithia ũhoro wĩgiĩ autism nĩkĩ gĩatũma oke tondũ nĩ kũragĩire na wĩingĩ wa ciana iria cioka ciĩna kĩ na kũringana na ataaramu rĩ marauga thĩna ũcio nĩ ũingĩhĩte na ũingĩhĩte nĩ ũhũthĩri wa thimũ tondũ mũciari aciara mwana nĩ arenda gũtua thimũ nĩwe rĩhoragĩrĩria mwana na koguo mwana ũcio ambia kũnyitithio thimũ akĩonga nginya thaa ici akiragio nĩ gwĩkĩrĩrwo katuni mwana ũcio mũciari agaciria nĩ arakena mũno hĩndĩ ĩrĩa mwana wake araria gĩthũngũ no nĩ gĩthũngũ atangĩtaũra akwĩre ũrĩa kĩrauga na ũrĩa aratamũka ciugo icio rĩ nĩ iria itũire itamũkĩtwo gadget-inĩ ĩrĩa ahũthagĩra koguo mwana ũcio ũreciria no getĩĩa mũno atĩ mwana wakwa aragia gĩthũngũ na maniũrũ no mwana ũcio hĩndĩ ĩrĩa ũgacoka athiĩ gũtambũrwo ena gathĩna ga kĩmeciria nĩguo kamenya thĩna ũrĩa weigĩrĩire nĩ kũhoragĩria mwana na thimũ no kĩmuma ihinda rĩa kuma gũthiĩ gũthaka na ciana iria ingĩ kana kũrugania actually mũtaaramu ũmwe twĩrĩgĩte kwaranĩria nake wĩna mũciĩ ta ũcio haha Ndenderũ rĩ arauga atĩrĩrĩ mwana nĩ abatiĩ kũheo time ya kuma gũthiĩ gũkiandaka na kũhorania mũthanga tondũ aga gwĩka ũguo ciĩga ciake itierekania kĩ no we nĩ wa consolidate mwana na thimũ wa mũnengera atinda tu no kara kamwe na nĩo tũrĩonaga na no menya nayo mũtandao ũrĩa ĩ mwega wambia gũcaria kamwe ũrehagĩrwo tũtũngĩ tuothe tũrũmanĩrĩire koguo gadget iria tũrahũthĩra wakora nĩcio icokete ũreri-inĩ wa mwana na igathũkia na icio ngwĩciria kĩrĩa ciĩkaga gĩkunga witũ rĩ they just delay milestones icio cia gũkorwo nĩ mwana nĩ aroya kĩ gadget ha ũhoro wa autism rĩ those are a bit complex na ĩrokĩra rĩrĩ kũringana na mũtaaramu ũcio tũkĩaria mũirĩtu nĩ ohanda nĩ athiĩ nĩ antenatal
ino mutumia thia mbere atanagia mwana athie roihi ni ukuria thukuma ni undu wa kuongerera madini muhiano mwiri-ini wako mwiritu ucio akamenya aca wa mbere ndarenda aria angi mone na ndeyo koguo yamba yohwo yahithwo biũ acoka athie ni wakuria cebecebe indo iria ciagirwo ni kuingira thiini wa mutumia ucio niguo agateithika mwana mugima kuringana na uria ndagitari aramwatha ri ndanaria mwana ucio no nginyagia kuringana na ataramu ucio no nginyagia gukura kana agaciarwo ena gathina ena some other defects ndirenda tuthie uguo nigetha riri kwi mundu urumirire maundu macio mothe gikuga na agathia agekora no kwarigiriria na njira iriku no kwarigiriria na njira ndakae kuona ta aturanirwo atuika hihi ni fault yake na njira imwe kana njira kana njira iri ingi maundu macio no marehe deficiencies icio no nginya irio kana ciiyumirie ciika undu kangi niguo icio cia gukorwo ndu ni wathirwo rio ni wirirwo ikare o we nayo urenda guikara uri ureka atia no nginya irie cungiriria kaundu haria mwisho but there are so many other conditions iria ciikuo kahinda-ini gaka iria ndirarigwo atiriri tondu ni andu ni maroneka ni marakiona ciana cia ciaro uria ciokari are we prepared for that not really tutire hariirie kuigana ati mathina matamau mangiuka ni tugutigirira ciana icio itina ikionja kana andu riu gikundi kia andu acio ni kiarorwo na kiarorwo ria kwagirire tutire turakinyirira hau uria tukinyite ri ni ati mwaka uyu ni kurakirwo nyumba 300,000 230,000 units yes cia affordable housing na affordable houses ici ri tiga cia Mathare nyonete ikihingurwo na ndiri cia mukuru ni maraheanire hindi mahingurite cia ngiri imwe ritari cirahingũrirwo cigana o Dithemba ĩno na tuthi turathi korora twerirwo matikwamba guikira mitambo na miberethi ya gas ni yari igathikwo koguo merirwo ni mekuheo kindu ta thikũ 90 koguo niguo PS augire hindi yo kiuga ni manengerwo safi no mebangage kuu thiini no matikwamba kuingira niguo gas yake ate ikiro nyumba icio ni cirakwo na ni ndicionete kundu kuingi muno ona ndigwiciria kwina gicigo kia ubunge mostly gitaro-ini gia gatagati gitari na nyumba icio irakwo Gikuyu haria uguo gitaro ni ndicionete ciakitwo nyingi muno kuria Kabete ni irakwo mugunda-ini wale wa ciana iria citagwo approved kana iria cithia kurutwo mitugo kurungwo mitugo nyumba icio ni irakwo hau Limuru actually ona Limuru riu icon ya Limuru ni iracenjirie tondu nyumba icio ciakitwo haria gacumbire iguru mundu ni aramiona kiuma na kuria guothe uri nyumba cia ngorofa na niyo nyumba ya mbere igwikirwo lift Limuru kungana na hihi Limuru gutire lift nyumba cia Kirini ni kuri Kirini wa marema building ikiri iria iholdete na ivasi hau ukiingira Limuru ona wauma hau ri ubata ni ituraga mathina maria me kambuni iyo ya Bata Wambui tungiambia kumaririria kwa ihinda riri wa mbere kwa ihinda riri ri aburuti wira ingi muno ni mabutirwo wira Bata na matiaragia tondu umenye wathani wa kiganda kia Bata nduri Kenya koguo nduri wona mundu ungiona mundu wa gukuhe uria kuhana no kambuni iria hetwo wira wa kwandika aruti wira kuu ri ni abutiria andu aingi muno ona ni njui aruti wira maigana ona makoragwo mathire igoti-ini niguo gutetera kihoto kia mororo kana megwika atia kambuni iyo ya Bata ni yarugamirie raini nyingi muno cia gutuma iratu iria citumagwo na ongerera iratu tiga hihi ino twitaga tofi ya cukuru irathondekerwo kuu na iratu iho cia raba irathondekerwo kuu na safari boot iratu nyingi muno riu ni kuma ciumaga na nja igoka kwenderio kambuni-ini iyo koguo ri ungiuria na ungika uthuthuria ri o mathina maria me bururi-ini wa mbere cost of production cost of energy thitima ina goro muno njũa iria ithondekaga iratu icio ri nyingi cia cio ritirwo maguko bururi-ini na tondu ni ndonire hendi ira rihwanga yake tirakuri ya kurehe hinya muingi kuongerera hinya wa thitima bururi-ini iroka guteithia cost of production kana kuigirira andu kamurigo kangi ona tukirwo turerirwo kwina igithia aingi muno mokite macokete bururi-ini no ni ndimonete uria njui ni kambuni nyingi ihingite iganda nyingi muno ni ihingite na ni kwaga faida guthondeka faida ugakora ni marauma bururi-ini wa Kenya magathi mabururi-ini mangi kwambiriria mabiacara mau kuu aigithia aria tokorwo maroneka ri ni ariko tokorwo ni aya turahe uhoro wao wa kuria mwena wa Minnesota
aya marathire aria mathire magioka na mabilioni mokire na mabilioni matahana go na kama nyumba magoro manene mega makihuthira mutaratara wa igito wa kuheana irio cia relief ni undu wa COVID-19 na kuratuika mena manyumba maingi muno mariri na makari matungu nio mena ndege kure iharo cia Wilson ndiga gwatiriri toko rucio no thiwa ni kuga wa igarere rimwe mundu ni oragia atiriri ndatigirwo haha kirisi ikeheanwo tondu Kenya ni mari hakirire kengwira na mu Kenya ni acainaga thiini wa thi ni urona hindi ria former deputy president Rigathi Gachagua ari murimu agithie kuria kwa Facebook agitwira akora mu Kenya ni urugamirire dini department iri mu Kenya na ugi wake niguo urahuthika niki ni mutambo uyu wa Facebook niguo riu ninge ni Kenya marafuma ja ni gwiragwo thiini na nja wa bururi ya ndakwira nja waitoka cia Kenya nja waitoka cia Kenya Akenya tukorwo turi mbere tondu riu matumirwo na tukimahe Obama weka urariganirwo hau na tuthi kuria ngeretha tucokere ona ndi bado gutire na riri na meya wa Kenya bado wi thiini wa bururi wa Ruraya kwa Kenya ni andu acori Kenya ni andu mena hakiri kai tutangihuthira hakiri icio basi tutige gutinda tukiuga turathie Singapore ihuthike guku niguo tukorwo tuyo ta imagine korwo andu aya riu uguo no mahuthire ugi ucio ni makihitie na ni macorire itondu proposal icio irakinyia madora mau mothe na andu acio makaheo teithio ucio wothe wa guka guku bururi-ini na magacihuthira na by the way tarora wega wao kitombe tuge wega wao maroka gukuria bururi uriku mundu ucio okite akagura ngari iranyo maguta arariha igoti guku agaka nyumba mundu wa wira akoneka nyumba iyo ikagurwo ni mu Kenya andu acio nio magurite mafuroti aria magurire migunda makambia gutinangia mafuroti nona andu acio mena hakiri ugi ucio wao ungihuthika ri mundu ucio anyitwo rioke wambiriria arafu gika atia arafu ukiandika mbeca icio ciomire atia tiga ici nyandike haha ri hihi hena ingi riu ugi uyu waku ri tungikuiga haha ri na riu ndukaie ri na githe ndekugarura kiundu kikuoneka kinene kiega na ningiuria atiriri eguthiite kuiya niki twambia tondu ugi ucio ni angiurutithiririe wira guku ndanaheo mweke nigetha thia karutire na kuu ndanaheo mweke gikugaga mundu aheagwo mweke wa gutonga sini wamuke utafute pesa yako kugo mathire gwetha mare gwetha basi maumerire o tene ngirani atiriri kana hihi ni mibango mikakati nini kiugete magucokie guku mandiri igua ndiru ni acainanirwo gikuga ino ni ya gutuhe thitima ino nayo ni ya gutwikira undu uri ungi ye gukorwo yuka gutunanga ng'ong'o tugatigwo tutikire na wiki ungi o tiga twikire andu a ndiru he kiuria ndiroria na murithi wa Kang'ara ni arakugeithia haha ndaithika muno patron ni aratuma ndumiriri yake ya macakaya kuri family ya Jirongo na reke njuge kuri na Kenya ingi muno twiriirwo na mathiete itondu twaturikire na tukirwo andu aria matari mawira bururi-ini ri ni meguthie na nja wa bururi kurutia kuruta mawira ku na CS kana minister wa maundu mau Alfred Mutua akiuma na kiundu tuonire kiagegia o mwaka uyu tukiona andu ingi muno metu ha KICC angimekagira interview ciao na assessment ciao mekagira ha thukuru-ini wa Kabete o ha oguo na makiumira na njira nene mathie makandikwo wira mabururi ma nanja wa mbere ndikara ni mari mathie no ni gwatuikaga ni mego process mundu mauna ihenya muno mathie mabururi ma nanja eheria hau hana ihenya muno na kuma hau wali guku nawe makinegena na kuma hau ni gutuikaga ningi muno ningi moetwo magathie mabururi ma nanja mabururi ndenda riu acio mathiite mabururi ma nanja hihi mahota guthie mabururi-ini ma nanja mathie magacaini gukira guku bururi-ini kiu nikio kiuria kiria ndina kio tondu no korwo mundu athie bururi ucio ri ni arona opportunity akakungia warakarora aya maikaraga ou agathiga na kona ingihuthira ugi wakwa uria ingiahuthirire Kenya ngiaga handu ri kou ariri no eke kiundu kimugegie kuguo ri ni mathie tungimera mathie mathereme na marathimwo no matigakirie na
matahe na maturehe matahe marehe macokio tongo ucio na guku tondu riria mundu to ucio athii tubati gukorwo tukigua kieha gikunga twahotha hakiri citu njega cithi ikarutire wira naku mathome kothi ya moko warikia kothi ya moko ni wathoma kuoha mai ni wathoma kuoha thitima ni wathoma gwika atia mugacoka mukoyo inyuothe mugatwarirwo bururi ungi ta sachi hau one ni mabururi maigana maruga ni marenda ribarasi ni marenda maso ni cio ni ndogo kamoko na mahiga ni marenda carpenters cio ni ndogo kana mbao ni marenda materefa na ni marenda andu megwitwo hihi a mikawa aria mekite hospitality tiga hihi mabururi maria marathie na agent iria irathie kama huthira uru ukakora taru aria maratuika marakuo magaturwo ugathomithio mucinga thiko igiri na ugatwarwo mbara-ini acio nao maracindwo tondu riri matingĩkĩhũthĩra ningĩ andũ ta ngombo nona no bũrũri wa Kenya nĩ ũbatiĩ gũikara thĩ ũmenye atĩrĩrĩ ciana citũ nĩ ciathoma andũ aya aitũ ethĩ nĩ megwatĩra kothi njega ya moko niguo affordable housing ciarĩka goko tondu guku nĩ kumerirwo wĩra marerwo nĩ tũramwandĩka na gĩkĩro kĩnene mũno muoka nĩ tũkũmũhe wĩra rĩ na hau nĩ tũkũrora Wambui kana nĩ mahetwo wĩra kũu kana matigetwo rĩ nĩ harĩ na njĩra ĩngĩ andũ aya megũteithĩka nayo mũndũ ũcio athoma kothi ya moko kana othe kwa ihinda rĩrĩ nĩ ingĩ marathoma kothi ĩyo ya moko mena kĩoneki ndĩrenda ingĩrĩkĩtie thiĩ nja wa bũrũri ũngĩthiĩ kũu kũrakwo rĩ na kũu ũregereria megũka kũgũra rĩ na kũu ũregereria ũtongo ũyũ wao gũka kũingĩra rĩ gũikaire tu kana kwĩnene ma aku maimaku na kwĩnene Wambui no ũrĩa gũgwĩka rĩ rĩrĩa megũtambũra nĩ mara exploitwo nĩ a Kenya arĩa me kũu ĩtondũ no gũgũthi kũgĩa njohĩga magekwo atĩa gũkambia kwĩrwo andũ aya nĩ marataha indo citũ nĩ mainũke makĩinũka nĩ magakorwo maharĩrĩirio gũcoka na mũciĩ kana makatiga indo ciao kũu mũndũ ningĩ okage kwĩrira athire kũgĩra kĩ ũcio nĩcio ciũria iria rĩu mũndũ abatiĩ gũkorwo akĩyũria tweterere nĩ tũkuona ũrĩa gũgũikara na ndagĩka nĩ 12 itigarĩte cikinye thaa thita cia ũtukũ nĩguo nĩ wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Cohi wa Ithabethi mũno nĩ ndageithĩka mũno Cohi na mũnderwo kwĩna kĩrĩro kĩnene mũno nĩ kũrĩa rĩu mĩtandao-inĩ ya SMS aciari nĩ ũndũ wa kũhũgũio nĩ ministry ya gĩthomo tareke ngwĩre atĩrĩrĩ gĩthomo nĩ gĩtukanĩirie aciari na aciari arĩa megũtwara ciana ciao senior school kuma January nĩ megũkorwo na ũritũ mũnene mũno tondũ nĩo no igua o maratwara ciana ciao kũringana na pathway ya kũrĩa gĩthomo gĩkũroria mwana nĩo nao megũthondeka path ya ũrĩa pathway icio igũkorwo atĩa tondũ ngĩrora rĩ cukuru nyingĩ rĩ cigayanĩtio na clusters cukuru nyingĩ nĩ maina laboratory icio ina indo icio no itirĩ na mĩtambo ĩrĩa yabatiĩ gũkorwo na ĩkũgerera ti nyingĩ ina mĩtambo ya kũgerera ĩrĩa ĩgũtũma mwana ũcio agere gacĩra kau acagũrĩte na koguo aciari aya nĩo megũthimera nĩ atĩrĩrĩ ciana citũ tũrenda ituĩke engineer nĩguo angĩkorwo gũtuĩka engineer wa ndege rĩ thukuru nĩ batiĩ gũkorwo na engineer ndege ciana ciria irathomithia nayo ĩkuma kũ ministry ya gĩthomo ya Kenya nĩ kũhota kũrehe engineer tiga Mang'u matwarire ndege ndiũ kana yarĩ na engineer koguo rĩ aciari nĩ inyuĩ mũrĩthiaga mũkeĩra atĩrĩrĩ nĩ tũrenda ciana ituĩke ndagĩtarĩ nĩguo nĩkĩ kĩrabatarania rabu ya mwana ũyũ gũtuĩka ndagĩtarĩ apart from chemicals iria citukanagio kawaida rĩ nĩkĩ kĩrabatarania kũu koguo aciari mũkerana atĩrĩrĩ nĩ twake irabu ihana mũhiano wa thibitarĩ koguo rĩ arĩa mekuo megũtema gacĩra kega aciari arĩa angĩ megũcoka gũka thutha rĩ nĩo makarĩra matunda koguo tũbeca twa mwako meharĩrĩrie na kũgũra indo iria irĩtagio kahora tita tũrĩa twa mbathi tũrage ĩgũragwo cukuru no kwĩ mbathi ĩgũragwo mĩaka no ũrĩa ũgoka akerwo nĩ kwarĩ kite ya mbathi rĩu rĩ na ya gwaka rũthingo rwa cukuru nake mwarimũ ũcio ũrenda eke atĩa na nĩ ũrenda kũhe results na ona he kiugo warĩkia nakĩo kĩega hĩndĩ tũkwaragia ũhoro wa mĩrimũ ya ciana na ĩrĩa ĩrongerereka na mwana ũyũ nĩ waku na nĩ ũramwendera wega no rĩu thĩna nĩ rĩrĩ korwo ndũrĩ mũmuramure haha gapayslip-inĩ rĩ ndũngĩigua ruo rwa kũruta kĩndũ kĩrĩkũ na karatuĩka Januari nĩ karahutio rĩngĩ nĩ tũrarĩha ciokũrũ-inĩ ingĩ igũtinio ro harĩa ga percentage kaigana ona
undu uria ungi ri na ngikorwo ga biacara gaku umira ni ge gukuhe faida ri ndungigwa ruo wititio kindu kiriku no riu thaa ici thirikari ira ikwira ndukamake twara mwana cukuru ni tugutigirira maundu macio meke mari kuo so hiyo itha bethita geithika muno no geithie muthuri ucio gwitwo Matamu na ndorona mundu ungi nake wi haha wakorwo ndumira ndumiriri yake anjira tugithiite oro wega tunyitanire anjira we are still on the road to Singapore with the viongozi wasiojali waliowapa kazi wafisadi. It is sad to see thieves in offices. Ndanaiga ritwa riake iragikunga agere haria flyover one marori uria marahitukana miti Yugina kewe oranjira hau ha president wa kana ni ndamunyita mbaru etagwo David kuria mwena wa Rari kuhora wa moya ni ndakuona muno no he mundu mumakuni etereire kuna tocio ya gwatio uria guguthie muico MC Kaparo geithika wi kuria mwena wa Muranga Kabati ajira ngutumena ngeithi ciake muno geithika muno patron ni ngumuonete bururi uyu na mwaura Manchester no ndakuona oro nawe patron murithi wa Kang'ara thayo ajira kei muheshimiwa Raila mena muheshimiwa Jirongo mahuruke ohoro. They are our heroes. Our former president Uhuru has got a right to express and give his views, to visit every corner in the country and diaspora. We respect him as our leader. Let our united opposition leaders come together and give Kenyans one presidential candidate next year 2026. Patron Director Chairman Jubilee Kirinyaga Dr. Murithi wa Kang'ara HSC OGW athoma ndumiriri yake otori hia uria miandika hena muthuri urugomaga gite gia seneta kuria kaunti-ini ya Kiambu etagwo Mara nake arauga atiriri ati turie kiuria gia gutheria rui rwa Nairobi akoria atiriri ni kuri na ciringi bilioni 8 ciaigirwo kando cia gutigirira ati rui ru ni rwatherio no kuringana nake concern yake ni riri rui ru rutharagio kuma na kianda kuria mai maroka no rutitheragio kuma source ni tondu rui na ithiru rutigibatie kuma haria rwambiriirie rutherio niguo ruke rutherete nginya kuria rui ruratherera muga gikunga twenyite mutwe tora twiragwo ni ahunjia twenyite mutwe tuina inio guo twire Ngai atiriri atuhingure tutige guigara kuria ngiri-ini tondu mawira mamwe mararutwo ri ni uririkanaga tukirwo na idea akumaruta wega ni uririkanaga ni twiragwo ni twerirwo ni tuga swim rui rwa Nairobi ko nginya kunyua mai kora thaka we na tukirwo uguo ruhitukire gatagate ka mucii munene wa Nairobi tutaro ugacoka ukaigua kiria kirutagwo kuu no ki ni ku no mere ya andu mathereretio mere na aria matheragia hindi iria mahetwo wira to ni kuri etagwo Green Army maugaga atumia aria matarenda kugia twana tuhuno tuikagio ku ni mari na mbirira maigite handu makaruta gathiaga kathiko hau magathika hau niguo rukanju gacoke goka kikoya gikoki giothe ne hotoka kunyua mai riu mau ri okay no mono tukurora tutirarikanire ni tukurora barabara ya Nairobi Mombasa ni ndakwira twenyite mutwe tuma hau na ithe twihoere rwa Nairobi ruthere piu twihoere riu gikunga uhoro na kwiragwo na kana kugaga hindi ciothe ona ithu tuingire mawira-ini mamwe ma maya tondu twina ideas iria cio itangiyukio tondu korwo ni wendi wihori rui rwa Nairobi rori uhoro waruo ri nigetha muheshimiwa Michuki mutigaire agie ngumo ri na ruthondekerwo ikari uguo ruhana kahinda-ini gagahunaga nginya he kamutitu nginya he gapaki na gagitanio nake kungigakinya hau ri thaici rui paki-ini iyo rui ruhana atia thaici tungithiho hau no tunyue mai mau we no uthie Nairobi ni uramenya thaici ndiuka kwanyu ni ndithiaga utuku ni gukera kurathoma ukuingira ha ni gukera kurathoma no hatire handu ungiingirira kuringana na uria hahana kwa ihinda riri kiugiteri ndakorwo nderwo uhoro wa magui marorura guku bara ni ndacemania namo na kuri na mangi ati na guku mamwe ni maratakia ni ndacemania namo magui maigana ona riu mau no matume ona ndeyuria atiriri Nairobi na njagirwo gukorwo ngicemania na ngui na mutugo na irathika wa memory kana tawe kamenya uria urauga iguaga nginya githungu na ruga ciothe ino ri mogo rwero ni tumebi mubi kawaida ni tuo turerera no wokire na wakimatiga tondu he ndi gwatuikaga mundu agithio hiki ndagakue ngui yake tokoro hari andu mokire hiki Nairobi na riu urenda tukarore paki ya Michuki kana irutaga wira nie ndiguthi
mimi siendi nä twä rwo nä andå arä a mena kå u Ngirogoni na arä a mena kå u Kijambe Street nä matå å rä a maherithirie hå ri biacara ingä makä mehereria ngaraji ciao nä guo rå ä rå therio arä othe nao marutaga wä ra kå rä a gä komba rä wa Nairobi ndigåthiä no nä atä rä rä mawä ra mau rä no marutä ke no makarutä ka hä ndä ä rä a tå gakorwo twä tä kä rä te nä tå gå thukä ra andå wä ra kå ringana na å hoti å rä a menaguo kå ringana na å menyo å rä a menaguo na tå kongerera kä ndå gä tagwo tå mä kä re kana tå mä kä re tondå nä ta iheo cia mwanya kå rä andå moä kå ramata å horo wa mä titå na nä kä o ndä ratwä ra kambäini ta ici mutongoria urerutä nä å ndå wa no to nginya handå hothe hagathecagwo må ndå wa ciaca thä inä rä u ciaca nä itigä rwo arä a matå rå gamä rä ire tondå rå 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 gerete kå ndå gå thuranä two acio nä moke maria å horo wa ciaca nä metwo kamä tä inä icio gå gä tanwo makerwo atä rä rä tå bangä te ona nona rä u rä nä mwatharia nginya nyå mba må coke muge no guo må rathiä gå theca imagine må ndå watharä irio nyå mba nä guo rå ä rå there niguo rå ä rå acoke hatirä ona hatirä å ndå rå ä rå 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 ticenjetio na maä rangi o å rä a marä wambåi rå cio kwä na må githi na koguo nä å ngä atiga wa mera nginya cangamkia na må githi harä o rä rå cio må githi nä å kå mera wä kå rä a Mwea wamera kå rä a Mwea niä kå mera atä rä rä gå kå matirä maigwo må huko må theri makoretwo hä ndä ciothe kwä na kä ndå må ndå aroya kuma ceceni-inä ä no ya Inoro na koguo rä hena mahinda maingä må no mathi gå kå ta hä ndä ä no ya Christmas na mwaka mwerå mbeca nyingä nä ihå thä kaga må no makä ria rä rä a å racemania na bamä na arata gå kå ngå ä ra må gakå ngå ä ra thigå kå na koguo mbeca icio gakorwo nä å rahå thä ra må no na nä kä o gå kå ceceni hakuhä nawe tå ragå tuga na mbeca baribari tabarä ra-inä citå ciothe wina mweke wa kwehotanira kimanjika gia ciringi milioni 1 o rucinĩ tukihagaria muthenya wa Christmas wa mbui hari mundu wainokirie milioni 1.5 naguo muthenya wa tareki 1 wona twatukithia rucio hari Mukenya gakorwo akihotanira ciringi milioni 3 na koguo ambiririe mwaka wake wa 2026 na irathimo kiondorita naguo ri niguo kihotanire mbeca ici ni undu muhuthu muno urabatara o kuhura 2*236*2# ucokie ciuria huthu muno cigie session ya Inoro FM noguo niguo kwihotanira na koguo ri angikorwo nirenda gatuka umwe wa kwihotanira ciringi milioni 3 tareki 1 tukiruga mwaka hura *236*2# o riu na ni ukwihotanira mugithi turathie rucio no kambiriria thaa 4 cia tuko no gaterevwo ni kihiki wa Karindu wa Deithi na DJ Mark George na MC ni Jonato Gikonyore mena kamonde naguo mugithi ucio gakorwo kuria Quave Sound Lounge Station kuu ni mwena wa Mwea na ini aria magakorwo magipromotion rwimbo kuu ni Nekijo Mike Muremi na kigoco ringithirio ni mundu gwitwo Jeremano turugie mwaka tucanjamukite na we ugakorwo guku kunyairo hinduka igwe thina Inoro FM Inoro TV ginya view sasa kwambia thaa 4 cia tuko turakwira mugithi twiyoni ta kindu kingi ndukanatire na kugwa view sasa ri gira 50 gira 500 oya milioni 2 subscribe kure kwa 724177 namba yaku ya thimu ni account number ikira ciringi 50 content ni ukwamukira nayo point 50 okay point 60 ukinengererio na ni ratrevo ni BCLB license number ni 00000276 watukirirwo kana wina murigo kana ni urenda thabari yaku kuhuthia ni urenda gutuma na kindu andu megwitwo wingo makoragwo na tabarira njega muno matereba kwihokeka wega muno nacio othe nio mangikuwe magutware kiwanja kia ndege magukuwe mathaa ma utuku watukirirwo na urikiririe mihango yaku wega uri na thayu wingo riu oira na njira njega muno na thurime na njihokeku ya ukui na matereba mena uigiririki munene muno ni undu umwe ta ati customer omwe wakuo thabari nyingi ni ugukorwo gicokerio cashback na koguo ri ingira wingo ni ku dial kana uingire u download wingo kuma kuri Play Store kana App Store kana utumiritwa wingo kuri 20425 ona yo kuona shamba na riu to ni tukuinuka turainuka ndirakiona ndubeli resi ni ndugamirire guku atiriri mundu gitå gä kunga ni uyo haha ndarato ni gå tå butithia niki he å ndå å ragå advert nginya ngona tarutaga wä ra nayo ngä heo mweke rä gå coka na thutha
Kauta kumigutha wega taki. Kiri ni hega. Anywho, thank you so much. Yes. Ndakena. Niko mukora kundu guku. Na kugu kuhana atia? Gwitu kwina mbura ndatinda kuria miguta kama kawaida. Ndathie kuona aciari kuu twaikaranga tondu mambura ma thiguku ri. Mamie kindu angi uyu. Niguo. Utaro. Tukathie. No nawe ugagithi na kanyamu to ugithio. To kinya Heja baragi uhoro wa thuria kundu gutiganite uria mebihibagai. Ngwihoka itoro tondu ni kwambiriria ndeto cia thuria githunguri. Na no amenya ria muico tutiainirwo wega. Ni munibu. Ni aja ngiri cia githunguri. No ni arainire wega ati ukira mutumia mwega uhikanie githunguri. Oneho. Ni wega kwa ndigwetagwo hau. Githunguri no nginya uracirie kaire. Aja ngiri. Ithena wake na kuingiria nginya muturi wa muiro. Wabui wa githongo. Othe ni agithunguri. Refari. Kire wa githunguri. Nginya PM squared. No wa githunguri. Karungo wa thangwa. No wa githunguri. Wa mshombe. Njoroge wa githiji. Ni wa githunguri. Muturi wa muiro. Othe. Ngatha itu haha. Rwimbo ru ni rucokerwo. Tuongererwo. Rwimbo ru ni rucokerwo. Ni gutuike ni tiothe. Tuongererwo ijuothe. Tuongererwo ijuothe. Anywho, thank you so much. Thank you muno. Rekenani. Urugie mwaka wega. Oneho. Twaga kuonana umuthi ni tukona no next year. Kabisa. Tondu rucio ni ndirona ta ngathie kuria Quiverage Mwea. Guthi kurugia mwaka na muini. Wi hau uguo wa thatha ya mukurukuthu ndugatumendeke riu no nginyagia ngathie tu ndimuone na kuu nikuo tugagicemania rucio mugithi wa karithi wa ndeithia kuu ni gakondi guku nigetha nangire mweno arangira mweno ucio kaingira thacigana muthikiri wa Inoro FM na kuria nigetha kiundu giki tugitue official ro haha tukaingira no tuingire thaa 4 ngoka tunyitanire nawe thaa 4 thaa 5 tuke countdown nawe tiguo ni ngwira andu aria me Mwea mundu uramenya ni ngoka akangwira kilo ya mucere niguo bichuri niguo tukinyuka uguo ri tukigia na kanyaka burungu mundu angikiinuka nako tondu twagithie kuu ri ta ithuĩ honoku niki tungigikigira kuu tiga uthikiririe rwimbo ucoke urie kanyama tondu ni njui kuu Quiverage kwina nyama choma ni nyingi muno chemusha ni nyingi muno na iho marugaga magatukania na mucere na MC ni ona DJ Mark George alio ku MC ni gikonyore na gikonyore ndukuona na ugai gikonyore na ugai rohia monoki ni uriku monoki tika mode nenie nero boro ine tonera wakiaruta ai kaina huyo muhonoki ndarero tharia tekaga nawe uranyua soda niguo tonge ngai atendete ndungitonga. Happy New Year, good people. Thank you. Kindu kuchuna rukomo kimenyie menyere tene ucio wiru mwakururania ati uri nyakinduru ucio gukahonoka wa muru uria tagakinya ngurira sari mungara-ini ingikirio nuriu ngai uri munyuiriire inyuothe ati maembe muoyo ugatuika ngombo cia tugu thutha mutheri kagana guothi no iguru mutigaturia uri waigua karugano karia kahitiria igogo ria kururitie cithie weru wa matheco cikinyitirira ruoya-ini rukimunyukai ina kariukiwa kia rutara twamenyirio tene kurira sari mungara-ini ingikirio nuriu ngai uri munyuiriire inyuothe ati maembe muoyo ugatuika ngombo cia tuhu thutha mutheri-ini ukagana guothi no iguru mutigaturia
rimwe makare kimondo no hari kamwe kari na songo gatarumire kauno koma gatigarire mothe magikuai kigia menyire na gitumia kio hambureki ngorena sari mungara ine ingekirio no riu yori monywereire nyothe ati mai memoyo gatuka ngombo cia tuhu thutha mutheri nyue kagana guothe no iguru mutigaturia Naro ato amenya taikaranire thi eranire kauge gatuma totiga turuma tikano hithio namba iria ikoragwo ibuku-ini ukaya gutuigua mwerira mukehonokia ngurira sari mungara-ini ingekirio nu riu aiyuri munyuireire inyuothe ati mai me muoyo ugatuika ngombo cia tuhu thutha mutheri nyue kagana guothe no iguru mutigaturia nĩ tabarĩra ya Racuria ucio gigatumia ikumi thimwathimure na makoma gitanda kimwe matiuranagia angĩ maratiga mĩciĩ ya marũmĩrĩre ho magutuka marigithathi manyumathira ngorera sari mungara-ini ingekirio nu riu aiyuri munywereire inyuothe ati mai me muoyo ugatuika ngombo cia tuhu thutha mutheri nyue kagana guothe no iguru Jomwanyathira na Bosco Jomwanyathira na Bosco njui mukuga heana goro marimui otaguriirio kumenyo guteta muno uyu ni rathigetwo ni ngai utuku kiroto-ini ati ni hari na mathieri kiugo kia mburi ngurira sari mungara-ini ingekirio nu riu kaiyuri munyuireire inyuothe ati mai me muoyo ugatuika ngombo cia tuhu thutha mutheri nyue kagana guothe no iguru mutigaturia ruo ni kumenya mururu mogoka inyu mugikaya ni ruo muri abanirie inyu muteketie ati mbia ni kiaga irathi mugathoma gutaka hare mwari na ngumo ngurira sari mungara-ini ingekirio nu riu aiyuri munywereire inyuothe ati mai me muoyo ugatuika ngombo cia tuhu thutha mutheri nyue kagana guothe no iguru mutigaturia ngurira sari mungara-ini ingekirio nu riu aiyuri munywereire inyuothe ati mai me muoyo ugatuika ngombo cia tuhu thutha mutheri nyue kagana guothe no iguru mutigaturia seria Oh, thank you so much. A good one. Thank you. Aya ribo rwegamo na muna makeria gatho cia mwanya kuri we muthikiria wa Inooro FM ni kuroti ni tute matu maku makoro tugitithania nie nawe hamwe tutigitie mathaa oro manini peke yake tukoro tukiinikiria mwaka ni wa 2025 Thinking officially thini wa mwaka wa 2026. How are you doing? Horo wako kuma okurigana. Ni David wega ta wega na kaishokia gatho.
tutuguthie nawe nginya cihande wega ni thaa cia gutigana. John Gitema, how are you doing? Toa kana John Gitema ndagutiga kuria itura ria miguta mukira mundu gitwo Jather again na ugererie Jackie muno makiria odo mwena kairi wa Gregi. Mama Gitema, how are you doing? Uko fiti tena sana, thank you. Nigwira ngane jigua kaya kada turabonga nawe ithari ritu ria mbere tukira na welcome na ngatho cia mwanya kuri muthuri tigikunga odumwe na mwari wa muthamaki ni ukorwo ati ni motuthithia wega thiro tabarira ya kera tucenjie gia rutubeturane. Welcome tuigira thini wa tabarira ya Rashoria ekire ni muthenya wa 31st. Muthenya wa 31st Roshi ni gugikio guo kwina milioni yaku ngima hua na mweri ĩmwe kwina shilingi milioni ciaku 3 ni kuria kundu gigitwo Nichangamkia Krisi tunakujenga vilivyo. Ria kwa nejo mwanya dhira. Right. Hello Inoro. Good morning. Good mwanya dhira. Osio nie. Yeni osio makodegwa. Ye waru moto ne chagwa da yo. Yes. Ye die na orue. Onani diore dadi. Adwanete na inye akwa ha mundu gwetwo wa mbui wa githongo na gikungare. Ye maiguete kwanja riu reke ngwire atangathia Inoro ri. Yes. Niye mukoretwo muri ya mwanya na andu agoro hari niye. Akiri ni hega. Na mwaka uyu twautiria o wega na itio njega nginya na ungeithirie wocohi wa ithabethi andu acio othe nginya njeikeire. Nimerwo ni agoro thiini wa muturire wakwa. Onehu. Na mundu gwetwo Njoroge wake huyo macharia mukurino na mundu gwetwo wa Kamano na Muraisi mari. Use wa ciana na Mwangi Njogoma Zikarafu. Andu othe nginya Njoroge Mutesi na mundu gwetwo Jeye Mengeri. Na Njari Ndemba ni moke turacurie twi hamwe na matige gukira na mwaka mukuru. Onehu. Na mundu kwari na gathina ni auge na ndagakua kirete ni akua kiaragia kwaria ni kwendana alafu tena ungienda wega theruka ngoro yes wewe waria kire ki ngoro kiume ri niguo gutura muturire mwega muno no waikara na kio ri gutura uhinyiririkite ngoro ndakire agata kironda yes taure gwata ndae ndagwata ni uke Navyo kabuto na TV dune. Kaihori ga thakame. Thakame na mukwa muraihu utangedwira ndare. Ni coco wa njoka. Ni coco muraihu atangedwira ndare ni mukwa Thayo na maikondegwa waru nginya YouTube-ini oguo thayo. Thank you so much maikondegwa. Ni wega ukiaria. Na tondu othe meragwo maundu maria uragerera ti andu othe meragwo ati kaundu karia uragera tondu andu othe ri angi ne guthekerera angi ne gukenerera ni wega ugicaguraga aria urahariria ti andu othe meragwo maundu maku. Ama ni vipi Dennis Juguna? Thank you. Hello Inoro. Hello Jambo. Waratia brother. Niĩ ndĩ na thayũ mũingĩ mũno daddy. Onange na thayũ mũingĩ? Yes. Uri Kame na tokuga kangeta. Leta kangeta. Gote manto njamba. Gote manto nonguge. Nonguge baba. Akere ne vulu. Izaza baba ule. Venye tulipangana si ndio? Yeah. Venye tulipangana. Tulipangana. Sasa. Yes. Kangeta. Sasa. Yes baba yangu. Nini nataka unaona mudhuri wako anajera hizi Michael Degwa. Michael Degwa. Waru. Yes. Mugeithie. Aha. No umualike kwa Kangeta Festival. Yes. Haya basi. Alafu una hii wimbo ya Ndebezi nasemanga. Niweke hii wimbo ya Ndebezi nasemanga. Yes. Ngavo chako cha ngoro getina. Isikie mashabiki wote wa Inoro. Mhm. Kutoka Meru. Yes. Kirinyaga. Aha.
Murang'a, Kiambu, kama huko wote. Ya kabisa. Baba na usikose kuweka hiyo wimbo. Kangeta. Igwa leo. Igwa sasa. Mashabiki ako dugitora shuri ya nyimuri afata muno. Utana manyu ni wijihuririire ngoro. Ngaigwa ati ni munyendete orokuga tunanie ngamwenda tukendana tukaumirania ngoro. Nginya Kangeta. Muthuri wa haria Gatundu ni ngathie ku muthenya wa Sunday. Not Sunday tugathie ku ni ngathie mwena wa Gatundu. Okay, tarehe 1. Ye hiyo kena ngoime. Wawe. Kajikurukie na Kangeta. Dakika 18 hitugetie dakika ni vita idhaa litoria mbere tunasonga nayo vilivyo. Na ulilikana tiko doho kwena mbeca ciaku ciachakamukia Krisi kwitukira star 236 star 2 hash. Are we together? Ati we mwana wa athi na mbere gucokia ciuria nyingi o to uria ungihota. Niurakingihia meke yaku ya kwihotanira. Kwena mbeca ciringi milioni 1 iria kunengera ruciu rucini ni mundu gitu mwalimu mucwe. No akiririkana ati point ciaku ciothe uri rathi atire point irohorera. Acha point ciaku ciothe irathi thiete tucigite thiini wa draw ni star 236 star 2 hash. Na ruciu rucini ngingire thiini wa draw ya mita 1 na milioni 3 no kanengererio mweri 1. How are you doing? Happy New Year. Hello. Jambo. Jambo JM. Menge Mlima Totari Molo. That is my father. Very good, my son. Thank you, Daddy. Let me back up to Kenya. Aha. Ndaiwa mundu witwa Michael Ndegwa. Na ni akiuga wega mundu ndaragia mothe maria arotete. Ye negua. Ile dukahe jesike. Ona ndakonda gurumukai. Yes. Otherwise riu ndakimenyereke jikarera ini ya shoria. One hu. Tukoto twetagirira la shoria ta badi. Ndakwira madadi na nyimukaja kagaigua wega mau. Wow. Tukaikara mundu thikeji ya gwake tugoka twaigite badi igatukinya kuria turathi. Waja mutu wakaga muno hata maikonde gwa kiuga. Yes. Sana tondu tiganira shoria na inyuiri tungiakurire tene tutingitikira na inyu mutingitikira tukure riu to ndawa. Yes. Otherwise reke mundu gwitwo Njoe wa Kuhia ni okay. Na mundu gwitwo Ruto wa Ciana na wa Kamanui. Yes. Na mundu gwitwo mwarimu wa Kariuki wa Hiro ucio urokete hindi iria wina tumia atatu ure wa kuria G3 yes. Yes. Na mundu gwitwo Kariuki wa mwarimu na G3 wa kuria Moitabi. One hu ni kuahamiire. Na maiko wanganetio nake tondu agiturire na atatu uria wa Gakinduri. Na akiagikare tiari. Thank you. Otherwise riu ninge mundu gwitwo Njoroge wa Cinga na mundu gwitwo Kimani wa Gacugiri. Aikare mitambo-ini na mundu gwitwo Hirane studio nani wa Moroi. Asante wega. Na mundu gwitwo Wanjikwa Nyanyukie na mundu gwitwo Kanyoro Cibro na Githenya na mundu gwitwo Ben Githu. Othe aria twana korona nginya Ndendani nginya Mosa wa Mubao othe nginya wa Matunguru kuria Nyonjoro kuria Nyonjoro othe tondu riu acio ndiragwetwo uguo riu ndiramona na gicicio uthio guothio. Yes. Moke maikare ha mutambo-ini maikare stage onao ni meguka makuo ni mbathi ino ya Racoria. Asante baba yangu. Ujana na rwimbo uria riu ndauririkane utuhure tondu Njoe wa Kuhia ni araruigua na ndaruiguite safari ya Japan ilifana sana ujokerere oro rimwe lazima tonjo. Haya basi Rwa Joseph Kamaru ni rwa Kamaru one hu part 1 tonjo. Thank you so much. Shift Maria Sonoka
Okay. Twakana. Yende basi nateleza vilivyo. Kimenyaga warendo gukionga sonoka na ukionge ithio kimenyaga warendo gukionga sonoka na ukionge ithio kimenyaga warendari yakwa sonoka na ukionge ithio kimenyaga warendari yakwa sonoka na onge ithie sonoka na onge ithie Tuane ukanjoria korwa nyokwa ngano cia marimu nyokwongega tuane ukanjoria korwa nyokwa ngano cia marimu sonoka na onge ithie sonoka na onge ithie muthuri wa Maria ti wirunde naguo nderakoya kiugo ta muthuri nandaigo ti mundu ndarume wa mwanake kane wa muiretu nandaigo ti mundu ndarume wa mwanake kane wa muiretu sonoka na onge
kana onge wa Maria sonokana ukeugeithi niro tukinyiria wega ndagika ni 30 ihitukitie thaa thita cia kiroko. Aya natucokia ngatho ria makiri mitambo-ini. Thank you so much nyi muko muri andu abata muno makiria. How are you doing? Kuma kwirikana mwaka ni wathira. By the way nie nawe thiini wa tabarira ya racuria ni twinikiria mwaka oro wega. Tutari twahingicana, tutari twahitania. Ya we ni mtu wa power, we ni mtu wa nguvu tena sana. Tukirugia mwaka uyu ni wega tukathiranira ngoro. Aikoro hihi he mundu muhingicanite nake oro handu twika wa kumutherera ngoro. Muhere kuharia ni kwendana. Nae woka kuhererwo ri onawe itikira kuohanira. Tondu hari andu angi nao wona waka kuherera mundu ndenda kuigua ari na matuko ya ngoro, ari na marakara ma mwaka muthiru. Mwaka mugima mundu mwahengeca ndiera mundu no kaigua fiu ndari na handu angikuohera. Aikoro twirego twakiohera mundu ni maita 77 times 77 mwagijogo tokaujire ni maita 700 times ke uguo ni koni ati maita maria ubati ukorwo ukiherera mundu kana ukiohera mundu ni maita matangitarika. Are we together? Like mwaka wa 2026 tugithie kuinikiriria tugithie kuingira mwaka wa 2026 wigire ngoro yaku ikiri na thayo, ngoro yaku ikiri theru na ngoro yaku itari na maundu ma 2025. Are we together? Yes we are. Kuma mwana wa kirugo ya tui hamwe tena sana jamu goku itu no thayo. Thithakira rumwero wa Mũrĩũtũ Don Williams. Haya tũracurie na njamba ya makutano abakamano wa Kirere na Njoroge Mtetezi. Odo muna Tito wa Cayo nae no erokiara hukire oro handu hau. Mũrĩithi Cemaguka Digital, how are you doing? Kiri mwena wake ya Mutwira, mwena wa Kirinyaga tui hamwe tena sana njomo hadi tamati. Ati mimi ni Steven Kago nikiwa upande wa Cairo. Amsha madama Mary Jedida, odo muna John Dedan na Naomi Masharia. Thank you. Dennis Juguna kiri kule mwena wa Four Ways, mwena wa Kiaba ni dakuna ajiraje mone hede tuba kuona muvira wa Arsenal muvira we ulio diro. Aya natumai wish you all the best. Gigi ba Solai akiri mwena wanya Kenywa tu hamwe tena sana. Yes bas. Hello, good morning. Hello jambo. Jambo sana bwana Jomo. Mimi niko fit tena sana. Ani mwana kiwanda kwa mundu ta nduru wanjo. Nduru wanjo kuri dakuna ndaga igua ngoro yako akiri na thayo. Nita muno we ni uroka rwimbo. Nuroka ndumu mwena amwe. No nyende muno no kora twikire nie ngurangira gundu guku. Wakemaga inde yakinya ngai na maundu mothe magirire. That is true. Ya riu tekatire mundu wakwa. Njira brother. No agenya muno kuate tendo the merago irote yokoro tai. Andari kana gukana njira ate muthunde kagate mothe. One matithiraga ngoro. Eguo ninge. Yeni. Riu no nyende muno mama o mundu mbwe ta watirire. Yes. Ngero ya mbea. Ngero ya mbea kakamandu ati. Ebe turage so kuma kula to dite gusera. Yes. Todo uko ninge kundu kubitanite.
kumbura rombo please na rogere mundu wetu mwangijo yes wakapo toa sai yo mtetesi jambo makutano Michael Jogu na mundu wetu ambo suju mugondo akunga yes na njira ino wa odini sako na njoo mwe karengere yes marogi mwaka wega asante pia nawe narogie mwaka wega na irathimo cia Ngai ngero ya mbira kaka mani duate please ngero ya mbia na gima ndakuchezea thank you ti andå othe meragwo kä roto kä rä a rotete andå hamwe no magå tä rie menyagä rä ra å kiraga to nginya å gakä raga andå othe maå ndå marä a å gä bangä te to ti andå othe makoragwo magä kwendera maå ndå mega aca we nä wega å gakirara å guo å kerorera maå ndå magä ka atä a maå ndå makä hanä ka ti andå othe meragwo kä roto kä rä a å rotete ti andå othe meragwo kä roto kä rä a å rotete merirä ma ngoro yaku rä mwe gokiraga namo oro å guo reke andå makonaga maumä rä ra makarä haya å yå ararathimä irwo kå no wathiä å gä kona å gä thiä kå gåra gakari kerå halo å kai mwane nä ndagå ra gä gä thiä gwaka å kai ciana ciaku gä thiä gå thoma å kai mwane nä mathiä thukuru tå tikahane ngå kå ngũkũ rĩ mũndũ aya ngerekano ĩyo atĩ ngũkũ ũkĩigua ĩkĩania kana ĩgĩkengeta ĩreketie itumbĩ rĩmwe gũkũ wewe ũkai muone nĩ ndarekia kwĩtanĩra ona wĩ nyũmba no ĩcirie atĩ ngũkũ ĩyo matumbĩ maihũrĩte nja ndũngĩona ha kũranga ũgĩthiĩ kũrora rĩ na itumbĩ rĩmwe no ĩramwĩta ũkai muone nayo thamaki ĩkagia matumbĩ hakuhĩ 1,000 na ndũkaigua ĩkĩnegena koguo tiga kwĩraga andũ iroto ciaku Mutegirwa gwicutha rutikirirwo mugunda wakura mwari wa maitu iwambagiriria na rutere na mugiti ndakiagaga ruharo menyage ũguo iwacogora thĩ nĩ kwĩhũthĩra gatuĩkire wanyina na ndumaĩ ũgĩtuĩka ndũgakinya tene na cukuru mũtirĩ thitima-ĩ ngakĩrigwo mũthomaga nakĩ ningĩ kwanyu kekwagĩire arimũ overtime-ĩ na ciari matirĩ mamenyithio irikana wĩ bomu ya mbere na mĩake na rũgendo no rũu mũrutwo arĩkũ wa mũirĩtu ũinũkaga ũtukũ thaa 3 na twagwĩtia riboti bomu ya mũrutani ũthiũragio ũhoro ta kĩbĩri ũhoro ndũmataga iria menyo thiaga ta rũhuho ũtigagwo na nake akambũi ũtũhenagia atĩ nĩũheirwo ihera na twatuĩria tũkona ihera rĩrĩa ũrutaga nĩ kũingaingĩra mĩciĩ hene mwaka wa mbere kwarĩ mwĩhoko atĩ wahota gũgĩthoma nginyona baba kendia cia citũ na kĩambĩrĩria kwendia mĩtaro wĩcokere mĩgũnda thikũ ici tinyonekie irabota ndũma cia mwanake ĩrono gĩkĩra
nguojarie na tũgũrũ tũrĩ kũimba maca karĩkĩ gĩkĩ wona njĩra-inĩ tondũ gũthiĩ ũgĩta mũgiti na kĩagaga rũgaro menyage ũguo iwacogotha thĩ nĩ kwĩgũthĩra gatuĩkire wanyina na ndumaĩ ũgĩtuĩka ndũgakinya tene na cukuru mũtirĩ thitima-ĩ ngakĩrigwo mũthomaga nakĩ ningĩ kwanyu kekwagĩire arimũ overtime-ĩ na ciari matirĩ mamenyithio na mĩake na rũgendo noru mũrutwo arĩkũ wa mũirĩtu-ĩ ũinũkaga ũtukũ thaa ithatũ na twagwĩtia riboti bomu ya mũrutani-ĩ ũhiũragia ũhoro ta kĩbĩri ũhoro ndũmataga iria-ĩ menyo thiaga ta rũhuho ũtigagwo na nake akambũi ũtũhenagia atĩ nĩũraigua ihera na twatuĩria tũkona ihera rĩrĩa ũrutaga-ĩ nĩ kũingaingĩra mĩciĩ ene mwaka wa mbere kwarĩ mwĩhoko-ĩ atĩ wahota gũgĩthoma Inyona baba kendia cia citũ na kĩambĩrĩria kwendia mĩtaro wĩcokere mĩgũnda thikũ ici tinĩonekie irabota ndũma cia mwanake ndĩrona gĩkĩra nguonjarie na tũgũrũ tũrĩ kũimba maca karĩkĩ gĩkĩ wona njĩra-inĩ tondũ gũthiĩ ũgĩthũraga mata ningĩ atĩrĩ Kairia ciothe irakũiria ngoro-ĩ na no iria tũtũire tũrĩaga Kaĩgĩthago kĩaremire na ndũrĩ watwĩra Kaĩgĩthago kĩaremire na ndũrĩ watwĩra Twatũra tũrĩaga ngima na imena ũndũ waku Twatũra tũrĩaga ngima na imena ũndũ waku Tũgĩkĩraga nguo iraka atĩ nĩguo thome Tũgĩkĩraga nguo iraka atĩ nĩguo thome wa maitũ Kaĩgĩthago kĩaremire na ndũrĩ watwĩra Kaĩgĩthago kĩaremire na ndũrĩ watwĩra Twatũra tũrĩaga ngima na imena ũndũ waku Twatũra tũrĩaga ngima na imena ũndũ waku Tũgĩkĩraga nguo iraka atĩ nĩguo thome Tũgĩkĩraga nguo iraka atĩ nĩguo thome wa maitũ Ayeya Asusa Kĩaremire na ndũrĩ watwĩra Twatũra tũrĩaga ngima na imena ũndũ waku Twatũra tũrĩaga ngima na imena ũndũ waku Tũgĩkĩraga nguo iraka atĩ nĩguo thome Tũgĩkĩraga nguo iraka atĩ nĩguo thome wa maitũ Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prósperos años de felicidad.
Njĩtagwo Wakarĩndũ wa Ndeithi. Na niĩ njĩtagwo Simon Kamode. Na niĩ njĩtagwo Konyore Drunken Master kana Njike. And on behalf of Team Therereka, tugakwendithĩria we mũthikĩrĩria wa Inoro FM. Merry Christmas and a prosperous New Year. We love you. And remember, Christ is the reason for the season. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Amadeida wa kioyaine reka pusika na tarego kiania kianagia kore uniende kureio mumenya tenya une muthigariwa bata musiende tondu korwo wakwa rena nyagu mucie wakwa ndungiagire na magesa tondu ngero nie ndageri rone mbea mbie gwetagwo anduke nithimukwo Geshagi Wadhania kwano niediadire tondoa Mashuguli kutumia wa kwa nasia Na magedie no nyina wasia na dhire Shiko upande Alijaga ko uroka Iko idhatonge orero kuopani Siadiko isio no mudio rea masokire Gekiaboka musiokeana tawau Tunatumia igora Bedirumu atongirwane gakuo Oigadhiri ohare nijigagere Na warete agitweko nyumba kuratoi Na muiki Wekati Oi Imeisha Kaoya inekue Tekagoko atega korero kamu Familia kedieko agi motumi Yagenete kirwa yogoko diotware Nemaraya DJ Moshaina Agadetia maida tayo Yetebakia kiganyo norea mademwa Vile tiene koronore moiki Nyumba yake akiwa isino isire irobe Rea dhuri degeririe kopulidi Innocent ya kigano kiondare gire Todhia mwegisha gitwa niediwo Ketawara kigana goro muidawa Kwa nogai Nogai Iwomba Nikiolia mwene nyaga eke Weni wake Uri muthenya wetano Imepaste kitwane yoni demenio Kamuinithie tukiinaresa ivira Kinyache kinoka mosie dhinasha Arosine Othi uriagirwo thino Ndukambata mbere vikai etiaria Konderia ritarerekerea Kondoro mekigo haria nyina wasia Nakomete Oh, tu Uone kuanga yokaga Kanatria, ya, so
Tulia mutumie nona yoyo gimako lazima useme ile nakanwa tamaito mayo genyo done mono kiakecha koli baika pere que moetoka roñarere rometele tío iki majirani de ormono botwero aunque siga otamenye te orawo tena kinyi no kwesiria bereone yora giro idea operation ya pama Karopita leo Naivasha Dona Kenete Beki Dukio Ona Kekai Akiroga Manani Toto Iri Hetia Kahete Ya Mutoro Hey Ya Maida Wali Max Era museo Kuroga Bawajiko Aya Yendi kakama Biayo Ne haga direkero Uwe Ega tokia musi Basi, thank you so much. Gero ya bia ribo roka kamanduati. Gero ya bia ribo roka kamanduati. Ni ruatu kinyiria wega ni thashigana. Ndagika ane 10 nigetha cihande wega ni thaa mugwanja tuko tukinikiria ithaa ritu ria mbere na gacokia ngatho cia mwanya. Amundu ndathi na mbere ukiona no athi na mbere gucokia ciuria ciaku cia kuria gwa Changamkia Krisi. Ni wakwa ni muhuthu ni no ndikunengeria 10,000 haha itanauma kuru guku kana ndicirie nyambe ngunengere 5,000. Githano ni ciaku we nyambe ngunengerie 5,000 Kenya shillings na rucio rucini ni ngunengerie ngiri ithano to ni ciaku we cia Changamkia Krisi *236*2# iria we urathi na mbere gucokia ciuria nyingi. Urikane ati no ndirathi na mbere guikia thiini wa draw ya shilingi milioni ngima na oho milioni 3 iria kanengerio mweri imwe ni ndirathi kuria thigukuhe andu giteirwo kuria kwa Reverend Gige. Reverend Gige amenitia Krisi tarehe moja alafu he andu hangejithirwo mburi muthuri wa Gatundu ranjirire Njomo ugoka urie mburi ngima hua akuri muthurira wa kuria Meru aranjira Njomo kangeta ni maundu makome kwa magirite kwagira ni fatare njugu atuls torokie kurugia mwaka uguo ndarikie gukihonoka no kangeta na mburi tukisonga nayo vilivyo ari the makiri no tana muingi makiria makajira Njomo no turagutanya Njomo ni turafatara ugoka gwitu mimi nigagaria gukigayania okuria agakihota aria garemererwo tuthie nginya kundu guothe kuria twakao tukigithie na tukiatia tukiweza tunaweza tukishindwa bado tunashinda tunaweza tukiria wira kundu guku na ni ngarekiria wira muthenya wa rucio ngugamba guthie guikiria oro kidogo ngagutiga moko-ini ma mundu gwitwo Karibo Mukurino nyambe thie njikirie thiku ciakwa 15 kahora hurukite oro gwa thio gicuwa-ini ya ambe orie thimu ndikanetu mutani miss oi kuna watu tani miss vilivyo riu Inoro TV turakurehera mugithi munene muno makiria ani wakurugia mwaka ni muthenya wa gatatu tariki 31
Nikuria kuiva Sound Lodge mwena wa Mwea. Twathi Mwea muthenya wa rucio. Na rwimbo ni tu karigithio ni aini aria wendete muno. Niki Jo, rumwe na Mike Murimi, na kigoco uringithirio ni Jeremano. Eturugia mwaka tucihanjamuke kuria mwena wa Mwea muthenya wa rucio, si ndio? Bigokocemania na atangathi akuwendete muno amugithi. Aria wendete muno tumurugutu wa karidi wa Deithi nake DJ Mac George Musapiri nake MC gogona riri ni MC Jonato Gikonyore makire na mundu gitwo Kamode. Haya ni tariki 21 tukirugia mwaka kuria mwena wa Mweru wa Mwea. Ya mwaka uyu ukamemerekirio live thiini wa Inoro TV odumwe na Inoro FM na View sasa. Na nikomberia thaa 4 cia utuku ginya tukithie tukana gitigo amavopo ni gakodi haha nigetha ngoro gikatia ngoro gikinyitirira mwena uyu ngi wa studio amavopo kiamuka asubuhi ndio mimi huya mabura maya mathigũkũ thi na mbere kuririkana ati ni wega ndukarie na moni tondu Januari nayo ni giukite. Ni ndaugaga na ngakwira maita maingi ati nda yaku ndiraneneha. Acha nda yaku no iriayo koguo make sure unakiria na woni ati gutambura uriganirwo ati Januari inakuja na hena mabataro maria urabatie ukorwo gika mabataro maria ubatie gukihingia mothe ni ukumahingia kurihira ciana ciaku thukuru hari na gia kuria hari na shopping na maundu mangi ta macio koguo riria ukuria ndukarie na woni sawa good jamo we mwega ni ndi mwega muno makiria autiria ra mundu gitwo Sarake Gacumbiri bas ukiitisha mimi na kujenga hali ya Gacumbiri Nyabote tekere makere na hinya na duda dono edengerete koigwata ikikade niye huroke no nige done konyita Nyabate tekere makere na hinya na duda dono edengerete koigwata ikikade niye huroke no nige done konyita Eterona Jesu, no ajetenere, quiero na moko, na jera. Jesu akwano ajetereye ahuro kiemedena mode made na aje nawe motoya wehe inya etomini ene
nitowe Jesu wakwa no ajetereire ahuro kimaneno mone wade na aje ewe moto aya shubere na Jesu no ajetereire Namoko, namoko, namoko. Haya, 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 haya. Nene ona Jesu, nene ona jetelele. Nekiru eno, haya beye. Namoko makene na jele. Inua sauti sema pale kilele, namuona Yesu anafanya nini, ananisubiri nami nifanye nini, nimalize salama, anikumbatie
mikono yake. Naseme mimi ni mshindi. Thank you. Kuduana Santa Vega. Thank you so much. Gashobere. Aya, riborega muno atukinyiria wega ni thamu gwa jaka tukia ndagika ne igirite beturugi itha gicokeria tuthira mbere na tafarira ya arashoria yakwa ni jomo wanyathira tukisonga nayo tusonge nayo hali tamati muchini wotu ginotana milioni ngima ni ciaku ile kunegeria rucini na ni ngunegererie 10,000 Kenya shillings ni ciaku kunegereria rucini rwa umuthi. Nini njiguaga wega rĩrĩa tũranĩria niĩ nawe ngatigĩrĩra atĩ we ndũkĩrĩ ũragĩkoma na nĩ tuĩte matua maku ma gũkorwo atĩ nĩ tũgũtirithania niĩ nawe tĩna mabosco mamia nĩ tabarĩra ya Aracũria. Ũguo nĩguo gũkĩhana maũndũ makĩhana ta ũguo rĩmwe nĩ rathiĩ gũikanyitana nyama ici lakini ni sawa sawa si ndio? Hello Inoro, good morning. Good morning Jomo. Mambo vipi? Mambo iko poa. Yes. Ni. Hata mimi niko fiti tena sana. Gakena nigukuina na ukuigua wikundu guku. Ni ona ndia gakena ni tondu oya thimu ndimigeretie nginya ngahuma. Riu narie ihinda nĩ rĩakinya na? Nĩ rĩakinya. Yes. Ni. You know. Yes. Ni ũrĩa ũreongereire harĩa arata aku. Niĩ ngakena tondũ nĩ njiguaga wega rĩrĩa arata akwa marathi makĩingĩhaga oro kũingĩha. No maramĩrie rĩrĩ. Yes. Nĩ akaya ũkĩmoera thimũ tondũ nĩ aingĩ. Nĩguo. Yes, ndikĩna ũru onani. Onani ndio rĩ mami witũ. Ndĩ haha Gĩthũrai. Angakiuga ndũngĩikara hau wĩ wiki. Nĩguo. Ni akĩrĩ kwĩrutĩra gũthikĩrĩria nĩgetha ndũgatuĩke atĩ ũreyarĩria hau. Na mĩandĩte o ti njega. Atĩ? Nĩte andĩkorwo ĩ njega. Ithaka mami witũ. Yes. Asanta. Rĩu mũringa ũrĩgĩra rĩ. Mũtũ. Mũringa tũtiarĩkanĩirio nĩ ũrĩa oya. Mũringa. Ĩni. O haha Gĩthũrai. Na kĩnjĩra cohinie arĩa Kimbo cohinie kũnyonia. Ĩni ngũkĩũbatara. Gĩra anytime. Tondũ niĩ ndĩraumire thigũkũ. Yes, wĩ matũra. Ndĩ matũra maya ma Gĩthũrai no harĩa nĩho ngĩrutagĩra wĩra hau Kimbo. Na tondũ ndĩmwĩtĩre thigũkũ kũrĩa mwena wa Gatũndũ rĩ. Nĩwe nĩ ngagerera hau hacohi ngĩoyaga mũringa. Thikĩra tũmaĩ-inĩ twega nĩ ũndũ wa kũhũra kĩũndũ. Yes, nĩ ũndũ wa kwanza nĩ mwega na thubu. One hu. Lazima mama yangu. Good. So hini njue na namba yaku nĩ njue no nginya anengererie. Ndiyo kade nayo no nĩ njĩrĩga gũtũma message ya direct twĩrĩga gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere nayo. Yes. No nĩoĩ harĩa ngoragwo. Cohie kũhamenya nĩ ũguo. Ni akĩrĩ opposite Tanero. Njĩra ya gũcoka na Nairobi. Yeni. Good. Asante mama yangu. Ihinda rĩega. O ũndũ ũmwe nawe mami. Wega mũno. Thank you. Welcome. Nderereka ndakora kwa mũringa. Ndererwo mũringa. Na bado ndĩmwĩrĩ kangeta. Na bado ndĩna ngoima ngathiĩ kũrĩa rĩu tũkĩrĩa hau ũguo twĩna cohi.
tukiria guru na gathufu haha kwa haha coke tukaringe muringa twathie kwerereka tukaringa muringa mama edu derere kokanyiterera derere kokandirerera derere kokandirerera kandogamia wega na igoro derere kokandirerera derere kokandirerera derere kokandirerera kandogamia wega na igoro uturere nyore magwa na matiroka thank you guys tondu ndagwa ne unjoyaga kogwa nogwe nondongere kanguru manek enjesoe modo ireri derere kokanyiterera derere kokandire kokandirera kandogamia wega na igoro derere kokandirera derere kokandirera derere kokandirera kandogamia wega na igoro ndagwa ne joya tene kwea na gwarenke shakwa muhuthe kerero inini ajoya kinyide kuguru gwa kwiga ucio niwe modo ereri derere kokanyiterera derere kokandirera kandogamia wega na igoro derere kokandirera derere kokandirera derere kokandirera kandogamia wega na igoro manjeraine mambete mitego ya pigo mangwatie ukekanta mifango ya oya kunina ewe niwe mudo ereri derere kokanyiterera derere kokandirera derere kokandirera kandogamia wega na igoro derere kokandirera derere kokandirera kandogamia wega na igoro nekionza igango inera itakorarioa dahema weko mare fafa unjikeire urotora wambara letiono tugirio yewe niwe baba ya derere kokandirera kokandirera kandogamia wega na igoro ferere kengwinera Jesu ferere kengwinera Jesu ferere kengwinera Jesu nyogegetie ngoro ya ferere kengwinera Jesu ferere kengwinera Jesu ferere kengwinera Jesu nyogegetie ngoro yakwa Thank you mama Edu derere kare borwega muno na tukinyirie wega thaa mugwanja kahitũkĩte nĩ 12 Jamo wĩ mwega ndĩ mwega mũno makĩria thakĩra rwĩmbo rwa mũrũgĩtwo Jeff Munga baba ithera haya Jamo baba Kelisa wĩre Jamo wĩre madam ũcio Jamo ati ira madam ũcio wakwĩrĩra wakwĩrĩra muringa wa opposite tunnel
peane namba yake. Sawa, peane basi kwa ni kesho. Muridhise Maguka Digital, thank you so much. Akiri kule mwena wake Mutuhira. Shuni njega muno. Mwathani aturirikane na atukinyirie mwaka wa 2026. Ucio ni Maina wa Wangari akiri mwena wa Gituiga Kirugu ya twithayo mwingi muno makire. Steven Kago na akiri mwena wa Amani Estate Cairo. Aha, tu Madam Mary onake okire safi tena sana. Haya, mimi na bonga nawe nasikia mzuri, simu yangu zote ziko on. Haya, halo Inoro, jambo. Wala wewe digendo. Natokuga. Habari ndugu. Salama sana baba yangu. Ni Chao Simba wa Meru. Chao Simba kwa upande wa Meru. How are you doing? Haya, zima redio yako ndio tupate kuelewana. Ile kuhura thimu tuka wago ikoro ati ni kuhoria thimu yaku nigetha tuhote kuguana nile ya kindu gitagwo feedback thini wa matu. Halo Inoro. Mwanya Thira. Jambo. Rũbororo rwainĩtwo nĩ kamando wake irugagwo atĩ arũme ndigokira rĩngĩ rĩu rĩ yes arũhũre na rũngĩ rwa gacathi rugaga ũhoro wa rĩrĩ rugaga ũhoro wa atĩ kĩũra rũga kĩũra rũga rĩu icio cia rĩrĩ nĩ irario no korwo kĩrĩkanĩro harĩa kĩandĩkĩtwo atĩ ona mũtumia ũcio komaga rĩu atĩ ndũkamũhe thiri yes no rĩu ndĩrauga atĩrĩrĩ tahĩka wariga no rĩ ndatheri rĩu no nginya mũndũ atahĩke nĩgetha ndagakua kirĩte yes thayũ ũcio nĩ Maiko Ndegwa aka waru. Haya basi Nimarahuke. Haya, tutikwara buke tukiga atiri kiura ruga. Ni mundu gwitwo. Maiko Ndegwa ruga kiura ruga. Ti mundu maritu hamuno kiura ruga. Ndio akire handu ringi gutuke ni gukira handu. Rĩrĩa maũndũ makũritũhĩire tũragie inarĩ ko mũndũ ũcio ma nĩ atuire matua make ma gũkorwo atĩ nĩ ekweherera handũ hau. Ti mtani ngĩikare handũ ararĩra. Nikuna takwagĩrĩire ama namna gani? Halo Inoro. Jambo. Halo. Yone hu. Kwa muno no akinya gatondo no thiĩ. Yes. Wakora taro wa ngorongo pio. Ikarubo kare karaja kare. Kajoni njage kaire tukamukora. Aha. Atugane sana kamukora kamwe na iro hiye. Rere. Kajaga yirie ngicoka gicagi. Tonekie gwathire. O kĩrĩa kona nĩ karenda na niĩ kĩrĩa ndona gatirenda njoe ũngĩgeta kamũkora na mũndũ ũyũ tonjoro wake huyo angĩarahũka mera kwa ũrũngũgĩrĩ yes na cohi wa ithathethirĩ na wakamanũrĩ ũngĩgĩkena nginya tiko wa cai na kĩrĩ nĩ hega nĩngeketeithie na gathigũkũrũ ndateigua nĩweterwo na ithuĩ ũgacoka wĩra niona ndathiĩ ngĩtagĩrwo ndenda gwĩtĩrwo nyingĩ biũ Yuka huko Gatundu North tukarĩa kaburi. Gatundu North ni kwao? Ni kwa mheshimiwa ariko? Ngoro ni kwa bũrũri ũyũ tũrũgagĩria rĩmwe akagacia rĩmwe akarũria wega rĩmwe akayagacambikĩrĩra. Gatundu North ni harĩa wĩingĩraga kĩndũ gĩgwĩtwo wĩingĩragĩra harĩa gwĩtwo Jomoko. Jomoko rĩu aingĩra Jomoko oka ũgatwara kwa ũrĩa kwaheri rĩu ũkaingĩra Gatundu North. Ĩgathiĩ ũguo nginya mũtitũ. Ũgoka ũguo Matara ĩgathiĩ ũguo nginya Ng'ethu. Ni andũ ao othe Matara ciakuo nĩkuo yũkaga. Rũciũ ndĩ kũu mweri ĩmwe. Ũgethana naniĩ. Njomwena karamba gakwa. Karamba gaku ndĩkagwethana kũu Buthuri. Ni wamuria gataro wa ngorombo teni tari. Asante wega. Oseku neo no rehwo ni muthuri ũgwĩtwo Anyaike makanika. One hu. Ithaka chema ni ona mũndũ ũgwĩtwo Ndendani ndangĩũra. Yes. Ni ndote teithia ciaje. Asante wega. Arĩboririkane kau kajo ni njage. Thank you. Kaigua ngaririkana. Haya basi. Thank you. Atigire rũra kĩra rũga gacathi wathu.
matora kirongoreria ndwaria mahikanĩtie uthiaga tia wendo kagucia mukanyia gutisanĩra maisha ugakinyania gwa kũrutana muoyo wa maitũ wathoka kĩũrarũga wona toko munyo njoya kĩũrarũga watishe rwa maica kĩũrarũga yũkang'e thayũ kũngĩ kĩũrarũga Emia Kibda kĩũrarũga ũngĩnyita kĩũra kĩrĩ muoyo ũgĩikie thaburia ĩna maĩ namo maĩ macio magĩre riko kĩũra gĩtititanagĩra gĩtwaranaga nohiũ wa maĩ no kĩigua ta kũma kĩũra gĩkarũga kĩwa maitũ wathoka kĩũra rũga wona toko munyo njoya kĩũra rũga watishe rwa maica kĩũra rũga ndiũkang'e thayũ kũngĩ kĩũra rũga mbũrũ wa mbue wĩ mahuria kĩũra rũga wĩ maigĩte maica hatĩka-inĩ nĩ kwĩyũria gũthiĩ andũ moige atĩa ona wakirĩrĩria no megũciaria ũngĩmĩario ikigũtitũire kinya irio mũndũ arugaga ciake ũrĩrĩ ũmwe mũndũ mũrĩngĩti wake ĩgwa maitũ wathũka kĩũra rũga wona toko munyo njoya kĩũra rũga ĩwatishe no maica kĩũra rũga ndiũkang'e thayũ kũngĩ kĩũra rũga Matini waro matirio kĩũra rũga iando aitũka mũtare ũria nĩkĩ irabu Kenya ciaingĩho ihurũko cia rũme magetha thayũ thiũrũrũka mbaĩ basi ciothe wikendi ona pakingi ndũngĩona arũme mehĩkĩte magethe thayũ ĩwa maitũ wathũka kĩũra rũga wona toko munyo njoya kĩũra rũga ĩwatishe rwa maica kĩũra rũga ndiũkang'e thayũ kũngĩ kĩũra rũga maina tubros kĩũra rũga ũngĩ nake mwendanire nake magũrũ atũirie gĩtoero-inĩ na ndagakũhikio nawe kĩũra rũga mwanake coka thimũ-inĩ yaku wone mbeca hũthĩrĩte nake na hatiro nĩ ũndũ baba kĩũra rũga ĩwa maitũ nawe ndwende mũkago no mũtwĩre ane tacio onaga nja ĩkĩrĩa wo na gatagĩ kĩa wana ino kĩoyo nĩ nĩiba wakĩona ugemu Emia Kibda yaba ya kĩgumo andũ andeithirie wa matha kĩũra gĩkĩrũga na ngiumeria haya maũndũ marĩa mothe makoengecaga rĩ kĩũra rũga netohiki kĩũra rũga kwaga kũhonoka kĩũra rũga Ngai Jomo wa Nyathira. Uhoro wa gukena
nĩ ũkĩte gũkũ gwitũ ũhoro mwega nĩ ũyũ wa mũhonokia witũ. Na rĩu mahinda-inĩ maya mathigũkũ gũcokeria ngatho nĩ ngwatanĩro yaku kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ ona kanitha-inĩ wa Kũrikĩria, ona ningĩ ngwendithĩrie mahinda mega thigũkũ-inĩ ĩno ya Christmas na mwaka mwerũ wa 2026. Naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro yaku na gwĩciria gwaku nakuo, nĩgetha ũmenye Mwathani onake mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩgĩe nawe rĩu thigũkũ-inĩ na kĩingĩranie nawe mwaka wa 2026 rĩu o nginya tene na tene. Amen. Jetagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra. Nĩ wĩigĩrĩrĩki waku na wakwa kwĩgitĩra rĩrĩa tũrĩ barabara-inĩ nĩguo tũgitĩre mĩoyo. Amu mahinda-inĩ maya ma mambura ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ, thabarĩ nĩ cingĩhaga mũno makĩria, andũ makiuma mwena ũmwe nginya ũrĩa ũngĩ gũcera, gũcemania na gũkũngũĩra hamwe na endwa ao. Kuma gũkũ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM nĩ tũrakwendithĩria mambura mega ma Christmas na mwaka mwerũ. Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Jomwanya Thirana Bosco Hindiria ndaciarirwo na ngerekia kwĩmenya aciari akwa manyonirie we ũtuĩke Ngai wakwa, ngĩgwĩtĩkia itarĩ ndakuona, ngĩgũtungatĩra na ngoro ĩmwe, ũmũthĩ ndokuona ihoya rĩmwe na ciaku irotũũra igũrũ rĩakwa. Ũmũthĩ ndoka ngũthaithe Ngai, ndũkanareke ngaconoka, ndũkanandiganĩrie, thũ ciakwa itikone mĩtheko, ndũkanairie ngoro nĩ niĩ, tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe, ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona, ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andangĩre ndigathinĩkane, ndũkanakĩhingĩre matũ atĩ wage kũnjigua, Ngai wa ma nowe wiki, ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩirie, tũnua twarĩa nyenderi ũru tũngĩkerekera rĩtwa rĩakwa, tũnjathĩrĩrie mbara na mũthiro, Ngai ndahoya ũgakorwo ho, mĩario yao ũkamĩtua tũhũ, yumbũke nĩ thirĩre rĩera-inĩ, tĩkano nĩ ũtheri wa mũthenya kana handũ ha kwĩnyitĩrĩra, wendi wacio anyenderi ũru, ndũkano nĩ ũtheri wa mũthenya. Ngai wakwa ndũkanandiganĩrie, thũ ciakwa itikone mĩtheko, ndũkanairie ngoro nĩ niĩ, tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe, ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona, ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andangĩre ndigathinĩkane, ndũkanakĩhingĩre matũ atĩ wage kũnjigua, Ngai wa ma nowe wiki, ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩire, na thutha ndirĩ Ngai ũngĩ tiga we, nowe wiki, nowe wiki, we nĩ wĩkĩraga nguraro ningĩ ũgacoka ũgacihonia, ndũkananjĩkĩre nguraro torĩa wekĩrithirie Ayubu, ndũkanahe mũcukani rũtha ahutie mwĩrĩ wakwa na ndwari, aninĩre ciana hono tonga, ũrĩa ndũire ngũthaithaga ũhe, maithori ndanaũthaitha namo, ndũkanareke matuĩke Ngai wakwa, ndũkanandiganĩrie, thũ ciakwa itikone mĩtheko, ndũkanairie
ati wikai wakwa direka yuki ikekaera kana ndimurutire magongona ndirio ngĩigua kĩrĩro gĩakwa andakĩre ndigathinĩkane ndũkana kĩhingĩra matũ ati wage kũnjigua Ngai wa manowe wiki ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩirie tondũ Ngai nĩ ndamwĩthurĩire ũtuĩke mwathi wa ngoro yakwa ndirĩ ndainamĩrĩra Ngai ng'eni na ndirĩ ngainamĩrĩra gĩtũre ũrũmbũyanagia naniĩ gĩtũre ũheithagia gĩtĩo Ngai wa maithe maitũ ndagũtua ta ihenya rĩa kamũtĩ njiarwa ciothe ikoima nda-inĩ yakwa inengererio tene na Ngai wa Isiraeli Ngai wakwa thũ ciakwa itikoneigara ndũkana irio ngoro nĩ niĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa ng'endamũthĩa ndirĩka yũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andakĩre ndigathinĩkane ndũkana kĩhingĩre matũ ati wage kũnjigua Ngai wa manowe wiki Ngai wa ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩirie Ngai wa ma ndirĩ na Ngai ũngĩ nowe wiki njũthĩrĩirie. Alright, thank you Shiro Anna. Aya, ndukanadiganirie iboro wega muno makiria tukinyiria wega thaa mugwanja kahitukia ndagika ni 30 na akigua wega muno makiria retha makiria mitambo-ini. Thank you so much tuko wa umuthi. Hi Jamo, how are you doing? Anthony Muriuki wa Githaiga Karati na niko ndani tena sana. Aya, nage aige makiria mitambo-ini ndugithakire rwanura nyenda itanatuika mufia Fabio na kilimena Fabiano kilimena wa Mugoiri akitisha mimi na kujenga torogira ni dide makarori kana otukiria kana mbere ro ugu no ri gituguo kundu guku na eburu gutitie rwa Jeff Munga wa waithira igumuinira. Haya ukitisha mimi na kujenga jenga. Haya rucine uguo gwikinya uguo wina milioni ngima sawa. Haya ndikurikania ndete icio ringi riu kiambe sikinya hau amu ona mweri ĩmwe kwina milioni 3 ciaku we no bra uthii na mbere gucokia ciuria nyingi kia gimainie na uhoro wigie inoro oguo tu kaundu kahuthu waikorwo we ni gwikorwo gikatia ngigihia meke yaku ya kwihotanira au sio? Haya bas ningina garira turaniria nawe utigirira ati ni manduri uragikoma ni koragwo kiri mwena urio ngi wa studio B studio C studio A korwo kure mwena ungi wa mitambo ya kiriwitwo mohoro guo guko nie ngiri ni studio B na kurucio tirucio na kukuga kongi kaguo ri ku ni studio C. Are we together ku kinyitiriire muthenya wa rucio Inoro TV turakurehera mugithi munene muno makiria na wakurugia mwaka na ni muthenya wa gatatu kurucio 31st ni kuria mwena wa kiruwe gwitwo Mwea. Rebo tu karigithio ni aini wedete muno tamundu gwitwo ni Kijo na mundu gwitwo Mike Murimi na kigoco ringithirio ni Jeremano. Yani turugie mwaka witu tucajamuke hamwe ithuothe thio goka cemari na tangathi aku amugithi aria wendete muno makiria muruto wa karedi wa Deithi DJ Mark George Musapire aya na mundu gwitwo na MC ya igogora riri ni mundu gwitwo MC Jonato Gikonyore mena wa mundu gwitwo Kamode. Mwagoyo ukamemerekio live thini wa Inoro TV, Inoro FM na View sasa nikabilia thaa 4 ginya thenya cio tuko ginya gugikie ndukana gitire au sio? Aya bas ugu ni gwake hana muthenya wa rucio nigakodi haha mwena uyu wa studio nigetha ndigirire ati maundu mothe ni moka meigite wega guti undu ugakihingicana si ndio? Bas halo Inoro
Jambo. Hello. Jambo. Dwero tia dadi. Mutiuru teto kwethayo. Na gutiurete. Ngagikena ndi kuigua ndeto iyo. No kurogete no ndinaura no tikuru. Yes. Itwethayo riu reke njuria ngawe gwitwo mero wa Kanyanjara kani okirie. Undu gwitwo Macharia Mukurino ri. Yes. Ama karatu na kamano akirere na mundu gwitwo ikwenda kwaria cewa Njohi muno tutigane na ndeto icio reke cikare o uguo cihana. Bitwaririe na kana ndira mwira itikire na tondu Ngai na muteithĩtie ri akamuhe hinya ri. Riu mundu gwitwo Mugo wa Bidan. Yes. Mundu Benigedi mutarajiwa MC mutarajiwa na ndo na marenda gutwika tarajiwa ingi. Turainge. Aiwa mando hare ungena ke mwetagwo ne Mwagida. Mwagida. Harenda gutwika MC mutarajiwa. O mundu arugame hao. Tukamendithĩria ũhotani. Tiguo. Onye nda tokyo dingienda. Twahanana. Icio teti. Yes. Icio nda tutiramenya ũrĩa gĩgaikara tondũ gĩkĩ kĩa mweri mwaka wa 2026 tũrekeire gũkinya mũthenya wa rũciũ rĩ. Gĩgũkorwo kĩrĩ na ũrugana nĩ kĩrĩa gĩtagwo gĩgũkorwo gĩtarĩ na ngwatĩro. Mũndũ gũthiĩ ũteti-inĩ nĩ agĩthiĩ tũkamwendithĩria maũndũ mega. Raisi mutambo ni mwega ni rauda ndekiria. Asante baba yangu. Ale webo da wa ndakege. Loleko. Twakuloveza Mwangi wake vicho olo mwe kuloveza ndagitare Paul Mwangi wake vicho olo mwero wake. Yakane jinge daidaiya muno. Asante. Thank you. Thank you. Ora muri Tom Kang'ethe na nĩ ndakuona kĩrĩ mwana wa diaspora rĩa makĩrĩ wa bũrũri ona inyuĩ mũkĩrĩ mĩjeci ya mĩhai na nĩ mũndeithagia mũno makĩria gũtigĩrĩra atĩ nĩ mwatigĩrĩra andũ arĩa othe makĩrĩ nja wa bũrũri onao nĩ twamatambũra. Halo Inoro. Jambo. Domo. Ũyũ niĩ. Ngwaje bana. Ndĩna fiti. Wewe ni Simba wa Meri. Rawagu. Wakwa ni mwega muno makĩria na anga wa yours. Niko poa bwana, shukuru Mwenyezi Mungu. Sasa hata mimi nashukuru dadi. Mimi niko ndani na kusikiza. Asante baba yangu. Tulia hapa tu nikibebeka baba yangu kidogo. Kangeta alele. Alele. Na kisha, unajua ngalisha? Kiza. Hata leo na bebeka ile inaitangwa kisha Holombo. Nisindi ile tu nyekundu. Ile nyekundu zala mrefu. Hebu ona sasa. Ile ya Christmas ndio mimi nataka nikupelekee huko leo. Ya nitashukuru. Pamoja mtu wangu, hebu nipe ile ya Kariuki. Inasemanga tiga konoa. Tuko pamoja mzee. Asante baba yangu. Kangeta. Mukundu tawega ide wagai. Kede hono kereni. Thigithete gaga kwehitha gunekaneirio nituria oru aria ndanehoka gutirio tigarite wetu wetu ururu wa thenie nende oshamite kagicurania na ngamenya wene hinya wothe na mũndeithũri no
gutigera ugwati ona umwe na itharekera teregereire kana muthiro riria kwetu manene Nangirie mwe magego motho wakwa na ngiri 10 mwena wa urio utire kaoru kangekuhereria urio nanie muthiro riria kwetu manene urio nanie unangirie mwe magego motho wakwa na ngiri 10 mwena wa urio utire kaoru kangekuhereria urio nanie Wewe watosha, watosha.
nä å njigaine ngai wakwa nä å njigaine Jeffrey Wachira rä mbå rake rwega må no makä ria na nä rå ratå kinyä ria wega nä thaa cigana nä thaa må gwanja kahä tå kia ndagä ka nä mä rongo ĩna na inya å guo nä kuonania atä tugä tie ndagä ka oro nyinyi peke yake tå korwo tå kä kä ria ithaa ritå rä a kerä. Haya basi ndarora thä-inä wa draw ngarora ona kuna haiko na nä korwo ngä mä ka anytime from now nyambe ngånengerie kanyamå gakuoro kanyinyi gagå tindä ka no tuone 10,000 5,000 ciambe cigå tindä ke thä-inä wa draw nä getha å thiä na mbere gwä cokia ciå nyingä oro kuga tu nä getha wä ingä re thä-inä wa draw yaku ya må thenya wa rå cio rå cinä ya mirioni ng'ima na rikana nä ngwä raga kaingä na kaingä atä gå tirä point ona ĩmwe yaku yå ragä ra wona wacokia kä å ria point ĩrĩa ũramenya ũkanengeria point igana rĩmwe ana wakĩrigwo ũkanengeria point 50 ciothe point icio cirĩrika thĩinĩ wa kĩondo kĩmwe zote pamoja au sio? Bas ni star 23 tuhamo kinya hau star 23 632 hash wathi na mbere gucokia ciuria ciaku oro kuga tu then star 236 star 2 hash weterere oro uguo niko gutuga. Hello Inoro, good morning. Igua sasa rucio muthenya wa rucio niguo muthenya wakwa wa muthia ukorwo ngiri kundu guku thini wa mwaka uyu wa 2025 tugacemania nawe o next year mwaka wa 2026 thini wa tabarĩra yake ndio gwĩtwo kũihũria maũndũ magicoka ũrĩa magibatie. Hello Inoro. Jambo dadi. Pole sana baba yangu ngoro yaku thina mundu mothe mekoro magirite wega ta wega ndeka ni 14 ucio hande wega thaa 8 ule wake huyo ni ndakuona. Asante sana baba yangu Mwangi Njogo nali ndo makiri mitambo-ini. Hello Inoro. Jambo otumacaria muiga mukorinu kwerwo atia dadi tukinaru dadie. Yes adigwa muthuri murata wakwa yake ni akinyuka ndi mwere ni akuingira o ringi niguo ndi hona thayo wa mwathani. Yes ndera ngamucokeria ngatho ni gukorwo angirĩtie mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ na njũkĩria royaga mũthĩ wanjĩrie ngũgĩ gĩtagwo Coromaĩ ngũmuona tu nĩũkũmuona nĩ MP witũ. Yes wa gũkũ Nyĩrĩ wa Kamano nĩokĩre nĩguo macaria mũiga mũkũrinũ. Thank you dadi witũ. Haya basi tilo tagaja tunasonga nayo vilivyo. Na request cia kuciothe nuguthi na mbere gwicioyaga maundu makome higite githemba oroke wako kuhorerete wega thaici tukiumagaria kiriti kana tugitukania kiriti kia nduma nie nawe na Bosco ciakwa sisi wote tunasonga nayo. Hello Inoro. Jambo Garata jamo. Niende na nae muingi muno makiria na ngawe. Ande na guoe. Yes. Ndio gare. Hali ya ready Harufiyo. Retiri ha mwakale. Yes. Ndio ndio manina ukafira. Na Kenya meda na mwamali yote. Thank you. Na tunitanile. Yes. Ana matikaro makule mena edo. Na togekara to igwa tirere. Yes. Gwana for example kanini tu. Yana. Dede ni alo gamage dumwa duro. Akira dumwa lero gamamura na duro. Nigu. Tumanya ukapira na wazira poli. Yes. Nale koro mwana itu pra dura kara to tagaito. Ako kapira no gedira poli. Yamina watubiri na ukafira le atogota. Wali mweno yo basaguro tawa mwana wanyu. Niguo. Wali mweno le basaguro tawa mwana wanyu. Yes. Atata ko dinyo ukafira bina abere.
Ajokienda la mune nole kutoaga wega. Atigenda kila mune kutoa mwokozi wega. Asante. Atumani dia mara to. Atigenda kini mwa dewa mwa kwa hadi ya kustoria na kwenda. Yes. Anda kadi ganewo. Thank you. Welcome. Muragira Jomo oroga horo wa ruciu umuthi ni mweri 31 umuthi ni 31st ni 31st koguo ningi ukahaha ruciu goka next year ayayayayaya ni goka rido maha goka uko next year mwaka uri ungi wa 2026 haya mwena wa Subukia Kahiga twi hamwe muno makiria Jomo mitambo-ini ucio ni David Dikiari wa mwena wa Thubukia Steven Kago onawe he mundu wa hena namba yake ya thimo ya Jomo namba yangu ni hiyo ya ule wa Spices pale upande wa Githu good one ndukimenda ni uko kimunegeria kahinda gatari show hai Jomo JM Menge riburu wa Kamaru safari ya Japan nichezee Gige wa Sorai onawe ni dakuona hello Inor jambo haya kisha kapotea tuko already 31st mwaka ni wathira wi mwaka imenenda dakika ni 10 nigashia hada wega thaa 8 cia kiroko yakwa ni Joshua Wanyathis hello Inor Jomo jambo dadi nyamo ndagitwikire dikana make rĩu mwaka no wakũra mwaka ũcio ntwaunina ntwainĩkĩrĩria atwaicokeria Ngai ngatho nĩ gũtũhe kaitha kau othe oneho na tũgakĩmũhoya mwaka mwerũ wĩna irathimo nyingĩ ithuothe tũrĩ macambĩki othe mwaka mwerũ wĩna irathimo nyingĩ cia Mwathani. Thank you baba yangu tongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo Tom Kang'ethe na ndaigua mũthuri mũrata wakwa gwĩtwo Macharia Mũkũrinũ na Mwangi Njoro no mũiguĩte hau agĩthiĩ na mbere na kũũmĩrĩria wa njohi marĩ hau hakuhĩ mũno na mũthuri wake agakĩaragĩria mũriũ hau rĩu wa Kamanũ na kũmenya mĩrĩ wa Kanyanjara na mĩrĩ wa Mũrũngarũ mũndũ ũgwĩtwo Ithaga Ceri warumaga ũguo na Ndendani na mũndũ ũgwĩtwo Ithaka Ciamani na Wanyoike Makanika na Wangeci wa Mĩkaro na rĩu wa injinia ndingĩndariganĩre mũndũ ũgwĩtwo wa Furajo wa Maremare na Gĩthenya Mwaginda wa mũtaraji wa MCAC mũtaraji wa Marena Ben Githu Dama wa Karatu na mũndũ gwĩtwo Michael Ndego wa Waru Wiso watu wanarĩ hawa Magana mũndũ gwĩtwo Cere wa Ngorongo na Paul Ngugi wake wa Wĩnĩ na Wajukua na Nyukie na mũndũ gwĩtwo na mũndũ ũgwĩtwo Mayanti arĩ kũrĩa Nyamamithi nĩ mũtumia mũkũrũ Ngai amũhe kahinda kega ndamuhete kahinda kega na muhe kahinda kega kamwaka mwerũ agwo Margaret Ngarĩ wa Thenya hamwe na famĩlĩ yake na andũ a Nyamamithi othe Mũkristo original na Njoroge wa Saera Rũnji na Ikuũ Naivasha na Jithi na wa Matũngũrũ yeye menge nĩ ngũmũiguĩte na mũndũ gwĩtwo ũyũ gwĩtwo Mũgo wa Bidan Zeda othe na andũ akĩhuyo matogoci no ajema gĩthongo na mũtumia wake Mĩrĩ wa Mbui Ajoi wa Mũthũa-inĩ na mũtumia wake nyina nyingĩ na mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Mũthiora arĩ haha Ihũrũrũ othe arĩa mangĩriganĩra na ndingĩenda kũriganĩrwo nĩ mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Jane wa Gĩthĩga na Jane wa Marĩira othe acio nĩ athuri arata akwa mũno nĩ magaithĩke harĩa hothe makĩrĩ na nyendere famĩlĩ ya mũndũ gwĩtwo Jomo kahinda kega mwaka mwerũ mwega wĩna na irathimo cia Ngai hamwe na athuri arĩa akwa ACM na kanitha ĩyothe ya kũu kwanyu asante baba yangu hamwe na kanitha gũkũ gwitũ tũtũkũragio nĩ Anthony Mũheria na fathers akwa othe twĩna fathers atatũ parish priest gwĩtwo Michael Gachagua James Maina na Peter Maina father twendete mũno manao marathimwo nĩ Ngai mũno thank you daddy na magĩa na mwaka mwerũ wĩna irathimo nyingĩ onawe taguo
hamwe na andu ake wio othe kinyamuraga na wakanyari othe matikariganire acio mariganire ona othe maigwire ni maiganire muno. Thank you baba yangu. Thank you so much and God bless you. Asante, God bless you too. Thank you so much. Haya, tiyo tagaja tuitebe gatega Debora Jeff Munga ni daruona haha. Ole kujititia Debora Jeff Munga. Wacha nikuguzie. Nobere daya. Tuemwe. Halo Inoro. Jambo. Halo Inoro. Hey. Salama. Bora tedadi. Mtina uru. Yes. Ono afradi marimadi wokope giri. Da kuigua da kena. Nega imona na newe kiniria kire hida riri. Anakuona mwana mwisho wa mwaka na negai. Kasa iso kenya kikala nende bado no to kilo hida madama chama gitigarite. Thank you. Leke de mege ne de muigwete. Ahora John Gedenya. Yes. Ahora de digo de amor que Paul me damo. Amongita. Yes. Amana desira papa. Está magogo. Tamo karato. Amwe na wakamano. Na hamwana Paul na ore amukera ke otokapazi kule kapazi. Yes. Na idamire ku kapazi. Amona pitanga kule akere kapazi. Hao the mara hokene bukeire. Thank you baba yangu. Makona makamweru mwega. Onawe to. Okehinga morango. Okehingora. Ohingora gani wendo. Ekagisho kiangado. Morango wahingorire. Morango niejetereire. Na morango wahingire. Ekagisho kiangado. Morango wahingorire. Morango niejetereire. Na morango papa gai monyedi oteshiragia meshiria madhayo nane todo thenie waku gotirio shuke maudu mothe wikaga todo wa wendo ndagicokia ngatho ni kunyumiria ati mothe mekikaga nyone iria iteku na wego cio ndakwihoka tondu wendu hana mundu uhenanie iria iteku na wego cio ndakwihoka tondu wendu hana mundu uhenanie nimenyete ukihinga morango no kehingora ohingora gani wendo ikagishokia ngatho ni morango wahingorire morango niejetereire na morango wahingire Jesu ikagishokia ngatho ni morango wahingorire morango niejetereire na morango wahingire haleluya kutiri ududa na hoya wana kurema no kwihidi wana rega kuhingiria kano kiuga eferera ihinda tikinyu thĩinĩ wa ũmũndũ wakwa ngoro ĩkĩinama no nĩndacokia ngatho nĩ kũngũrĩria hĩndĩ ya mogwati meha na nĩtie nawe ukihinga mirango ya tho cia muoyo wakwa tondu wa tha ciaku Ngai kihonokia ukihinga mirango ya tho cia muoyo wakwa tondu wa tha ciaku Ngai kihonokia
ndagicokia ngatho nĩ ũhonokio tinie ndagucagũrire nĩwe Ngai makinya ma mũndũ mũthingu nĩũmathaga njathĩra makinya makwa ndikanore makinya ma mũndũ mũthingu nĩũmathaga njathĩra makinya makwa ndikanore nĩmenyete ũkĩhinga mũrango no ũkĩhingũra Ohingũraga nĩ wendo nĩndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩnjetereire na mũrango wahingire nĩndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩnjetereire na mũrango wahingire. Amen and amen and amen. Eide thuwairi mo riburaga mo na makiria tukinyiria wega ni thaa cigana tukinyiria wega ni thaa 8 tebe turukie ithaa tondu ici ni thaa 8 cia kiroko gukucagurite ni ceceni yaku nawe mucie ni wotukinota na ria kwa ni Jomo wa Nyathira. Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inooro FM. Nĩ tabarĩra ya Racuria na Jomo wa Nyathira. Please nangida bobo bibi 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 bo Jitako refari mwenyewe Jeremiah Kimani JK au sio ndia mweke gukundithirie ihinda rĩega rĩa Christmas ũndũmwe na mwaka mwerũ mwega wĩyũrĩtwo nĩ irathimo cia Ngai wa 2026 maũndũ makwagĩrĩre na Christmas nayo kwagĩrĩre ũrĩe wega na andũ aku na mũkenanĩre hamwe na arata na ũndũmwe mũririkane nginya andũ arĩa matarĩ nĩgetha onao magĩe na kanya kau ga kũnyitana na getha nao makorwo magĩkena Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Thigũkũ ya Christmas nĩ ihinda rĩa gũkenanĩra na kũgayana kĩrĩa tũrathimitwo nakĩo na arĩa matarĩ na ũhoti matũũra-inĩ maitũ. Nĩ tũtugane tuonanie wendo na ũtana witũ kũrĩa marabatara ũteithio. Kuma gũkũ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM nĩ tũrakwendithĩria mambura mega ma Christmas na mwaka mwerũ wa 2026. Moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana, usinipeleke kwenye tamaa za dunia. Tulia moyo wangu, tulia moyo, tulia moyo, usiniunganishe na Mungu wangu. Ewe moyo, acha kiherehere, sukuma damu. Moyo, acha kiherehere, sukuma damu. Unaniunganisha na Baba, na Baba yangu. Unaniunganisha na Mungu, na Mungu wangu. Ewe moyo, acha kiherehere, tulia kwa Bwana.
sukuma damu, unanigombanisha na baba yangu, unanigombanisha na Mungu wangu. Ewe moyo, acha kiherehere, tulia kwa Bwana. Moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana, dhambi na mizizi yake isiyote ndani yangu. Tulia moyo wangu, tulia moyo, usinigombanishe na Mungu wangu. Ewe moyo, acha kiherehere, sukuma damu. Moyo, acha kiherehere, sukuma damu, unanigombanisha na baba yangu, unanigombanisha na Mungu wangu. Ewe moyo, acha kiherehere, tulia kwa Bwana. Voice is simply fast. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Neo tuko Ewo kirete na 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 Nie nyokso wakata na nie muhea wa maina turi metha-ini itu ya mohoro na nie Jeff Kuria tukihagaria o rucine thinashara nginya thaa 4 turakwendithĩria mambura mega ma kirithimathi tugakwĩra Merry Christmas and a Happy New Year. Ngai amũrathime. Ithuĩ tugaga Happy Holidays nĩ tũkũngũĩre na wĩigĩrĩrĩki. See you in 2026. Wakĩire mũthenya ũmwe ta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ, ngĩigua thimũ yahũrwo na nĩ namba ng'eni, makiuga marenda manyandĩke wĩra, ngĩmoria atĩ na niĩ ndikĩrĩ mũthomu, oho makiuga nĩ maiguĩte rũgano rwakwa, na mũcara nĩ moĩ nĩ ndĩrabatara, kwoguo ndĩhĩke nĩ ndĩrabatarĩka mũno, hĩndĩ ĩyo thimũ yao ngĩigua nĩ yarengeka. Ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya, ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie, maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotahana, ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri. Ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya, ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie, maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotahana, ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri. Nĩma mũhuro ũyũ wa riũa gũtirĩ thayũ, mũndũ amenagĩrwo wagi gũkĩra mahĩtia,
kaingĩ na kaingĩ ndatũraga njaraga rũhĩ nĩmanyonaga no ĩndĩ magacokia ihingo arata arĩa ndarĩ nao makĩnjeherera makĩaga bata wa gũcera na mũndũ ta niĩ na nĩ matondũ ingĩakĩmateithirie nake ndiarĩ na ũhoti ndingĩahingirie wendi wao Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gũtana wakirĩte ũnyonie wetereri Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gũtana wakirĩte ũnyonie wetereri Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya handũ wega ndarĩ mũhinyĩrĩrie wakirĩte ũnyonie wetereri ũndũ nĩ ũrĩ gĩtũmi andũ aitũ ndĩmwĩre gaca-gaca-inĩ o nĩho ndamenyeire Ngai hĩndĩ ĩrĩa roho kiria kĩheherera akĩnjanũra na kĩnjĩra nĩ gũkwagĩra ĩgithĩ towe waringarikire Jakubu ũkĩmwĩra nĩ ũkamũhingĩria ciĩranĩro ngoro-inĩ yakwa ngĩgwithĩka gũkwĩhokaga tondũ woire ithenya rĩrĩa ndehokete Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gũtana wakirĩte ũnyonie wetereri Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gũtana wakirĩte ũnyonie wetereri Ngai matũaratanye ndĩmũhe ũhoro thĩno ya Ngai nĩ mĩambato na mĩikũrũko rĩrĩa ũkwambata menya nĩ tha Ngai akũiguĩra tũtũirio nĩ thati ũgĩona kana icoka gĩai na wetereri mũgĩtũkie hana nĩ gũgũciarwo gakenge na nĩ mũkuongithia mũtikamakio nĩ maithori nyuĩ mwanarĩra tondũ mĩtheko yanyu ĩkahana ta ya Sara Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gũtana wakirĩte ũnyonie wetereri Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gũtana wakirĩte ũnyonie wetereri Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gũtana wakirĩte ũnyonie wetereri basa thank you mukayo riburega muno makeria jeni atukinyiria wega ndeka na 14 ihitukitie tha 8 cia kiroko maita maingĩ na maingĩ nĩ twĩũragia na rĩkorwo Ngai wakwa no oke ta ndeka 10 no nake Ngai mahoya maitũ matikinya nĩ makinyaga na makinya macokagia maita matatũ na ameni na weterera rimwe nĩ tũkoragwo atĩ tũgĩthĩnĩka ka tũgathethũka nĩ gũkorwo atĩ tũrenda maũndũ marĩa twahoya matuĩke ma kũhanĩka hau na hau no ĩndĩ Ngai witũ koragwo tũbangĩire na bangĩte maũndũ make no ka ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire au sio ona mwaka ũyũ wa 2027 2026 mwaka wa 2026 tukĩingĩra ũmenye atĩ mahoya maku no nginya marĩ hinga
no nginya kuri hinga uria Ngai utwite ni guhinga no nginya kuri kihinga ama vopo hapo ni chonjori bas mjeshirikire mitambo-ini hayenja muthakira rwimbo rwa Peace Lady Freedom Joy wa macharia rwitagwo thayo sawa mundu togi uthi wakiandegenda kuna gigevasolai mwalimu muigai wa Mwangangi Sipili hayenjamo niko kwenye mitambo tena sana thank you gigevasolai tuma emwe tu favaitu hayenjamo kimani kana kama wako mwena wathufukia na ene ndakuona na kijaje motu hamwe wega ta wega ni rwimbo Joy wa macharia ukiitisha mimi na kujenga thayo kaida katari choho gukogeka droito ya mbere nigetha ngoro ningi gutuga yakone gugutindika mimi nakusukuma dakika shitikalite dakika shika naona mimi nakusukuma kwenye draw ririkana ruzioni ugikiogwo rucini ruru rwa umuthi kwina mita yaku rucio ruria rungi rucioni gwakia rucini ri ni mita 1 million naho mweri imwe rucio milioni 3 aciaku we zitakujenga usijerie muturire wabirie mwaka waku wa 2026 ukiri na irathimo tukitwega twega ugikiririkana ati muthenya wa rucio ithuĩ Inoro TV twako twikunengeria mugithi munene muno makiria na niko wa kurugia mwaka mugithi wa kurugia mwaka twakunengereria kuria mwena wa Mwea rwimbo tu rukaringithio ni aini aria wendete muno makiria Nick Joe na Mike Murimi akorwo akirikuno kikigoco uringithirio ni Jeremano turugie mwaka in style tusajamuke na nikuria Quiv Sound Lodge station mwena wa Mwea niko gocemania na atangathi aku aria wendete muno amugithi nio mundu gitwo wa Karede wa Ndeithi DJ Mark George Musapiri na KMC gogona riri agakorwo akiri Jonato Gikonyore ni rucio ruru rakia turugie mwaka in style mwaka uyu gakorwo kimemerekerio live thini wa Inoro TV Inoro FM odumwe na view sasa kwambiria thaa 4 cia utuku dukana gitire mpaka maithaa yake ama vovo hapo ni city jamo thakira muhoreria wa Makumbi rwa Waithaka na niguigua wega ngoro jamo good morning turaracuria wega ta wega ucio ni mundu gwitwo John akiri kuria mwena wa 44 haya atwajira muhoreria wa Makumbi igurari kogona makoro makwa ndire makoro ni ukiitisha na kujenga ithaa riri njui aigene mwikaga atia ni mabao kiigirira oro kidogo no ithaa riri ringi tuko tukiri sete mimi na wewe Meri kafuiria mari thiini gitebeba Makumbi uonene ikirutana makiihurwo ni kieha monete ta meguthira indi gatagatĩ-inĩ kao muhoreria Makumbi aikarĩte o hau erorere ũrĩa megwĩka makĩmũkaĩra Jesũ mũrũ wa Daudi ũkĩra nĩtũgũtonyerera mũhoreria Makumbi arahũka ũhorerie we wararĩria nguo ikagwathĩkĩra arahũka ũhorerie mũici tũrigicĩirie na wona twahotwo
Akiuria rutwake witikio wanyukirika iguru ine thayo mutige gutangika ingimurekereria mutonyerere maini oi mureria makũmbĩ ũrĩa wathĩkagĩrwo nĩguo na makũmbĩ ona rĩu arĩ muoyo nĩoĩ marĩa ũragerera ngagĩreka ũhoteke mũkaĩre na kayũ nĩegũkũhe kĩhurũko ũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we warageria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie ũgĩcitũrigicĩirie na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo ciũrĩtwo nĩ hinya nĩ marĩa tũragerera no reke ndĩmũmĩrĩrie na ciugo Jesũ oigire we nĩoĩ thĩna witũ gũkĩra ũrĩa twĩtangaga athĩngagia kĩeha akarehe gĩkeno akongagia ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte mũndũ mũthĩnia muoyaga kĩara-inĩ kĩa mathĩna akamwambararia arĩanĩre na nene ũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we warageria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie ũgĩcitũrigicĩirie na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo ũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we warageria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie ũgĩcitũrigicĩirie na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prósperos años de felicidad. Njĩtagwo Wakarĩtũ wa Ndeithi. Na niĩ njĩtagwo Simon Kamode. Na niĩ njĩtagwo Gĩkonyere Drunken Master kana njike. And on behalf of Team Therereka tugakwendithĩria we mũthikĩrĩria wa Inoro FM. Merry Christmas and a prosperous new year. We love you. And remember, Christ is the reason for the season. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Tihahodo, kugerera maya.
gĩtũmi ndainoka ndirĩ na ũndũ ndigĩte ũngĩnjokia thayũ wakwa ndĩ ti hahũthũ gũikara na andũ aya ona ti hahũthũ kugerera maya ndĩ ti hahũthũ ũmĩrĩria maya ningĩ ti hahũthũ kugerera maya rĩu ndagũthaitha ũndekere mahĩtia magũikara thĩno arĩ niĩ ndonaga amu nĩwe Jesũ tũire ithenya rĩakwa na mũrũi na niĩ ekũrũa nawe ndĩ ti hahũthũ gũikara na andũ aya ona ti hahũthũ kugerera maya ndĩ ti hahũthũ ũmĩrĩria maya ningĩ ti hahũthũ kugerera maya arĩa magwethaga na matiakuonire na niĩ ndagũthaitha ngĩgerera maya ona me maritũ Jesũ ambarare na ndĩ ti hahũthũ ũmĩrĩria maya ningĩ ti hahũthũ ndĩ ti hahũthũ gũikara na andũ aya ona ti hahũthũ kugerera maya ndĩ ti hahũthũ ũmĩrĩria maya ningĩ ti hahũthũ kugerera maya Say thank you so much. A good one abohorero. Hanini hebu tu Elizabeth wa maidha tulia kidogo tu. Utukire hebi rushika no na bas. Naditika hodho rebo ro mudogo tu naditika hodho ni tamu tena sana. Nimeteleza si ndio? Nimeteleza vilivyo. Maundu makiagera orota ugu. Na maundu mothe makiri chonjo wega atawega agashokia gatho kuri ari othe makiri mitambo ini mwagijo. God thank you so much. Ndakuona Roja wanyama na kiraji motu hamwe kurashuria yeshi hada gatha cia gutigana Mary Isaac na kai babake Baithira thoita wa Goyona we Virginiams. How are you doing Esther Gatimu
nage aige makiri mitambo-ini wega ta wega ndaguthika kuria kwa SMS gaikora mijeshi yothe ikiriku Njoroge Mugatundu kega kwenda kwarahura jeshi ya papa Mwangi wa Gitau Magogo othe makiarahuke mwalimu Muigai ni ndakuona na Njoroge Mugatundu rori gikiri mwena wa Sabela Naivasha nyinyi wote ni majeshi yangu na ukorwa mukirangirite mwena uri ungi gatigirirwo ati nie ndi murangire gutiri undu no umwe ugikorwo kirehera cia manu wa usiku sako ma problema sindio good mudugitwo mudugitwo riri kwa wapi huyu mudugitwo wa Gashoni na kende ndagikuona asante sana wa Gashoni kiri kure mwena wa 4 Ways Kiambu Road thank you wa Gashoni githeria gicagi kwanyu umere na tumendete muno makiria salimia mzazi huko mwambie napendwa tena sana au sio a good one thibu shoko cio thikirioni mudugitwo David Kiarie wazubukia onawe ukiri mitambo-ini wega atabega haya jamo akirale boni ndiale mwega na mudugitwo Wonyeki James nitakuguzia ukitisha mimi nakujenga manake ni dikoragwo na makoro acha ndiyebetie njukago igirire cio the hamwe au vovo hapo ni chonjo tena sana tejamo urathire uthale niende muthenya wa rucio guko ndire tarehe 1 sitakuja hapa doka umuthi utuku ndugutiga moko-ini maka rwimbo Mukurino akagutiriria hau hangi thini wa tabarira ya kuracuria halo Inoro jambo wewe nie Edayo mwingi muno asante sana Amokeiradno yes sir makan bikiwo tena customer care yes sir tegeni madanya akirini hega asante wega baba yo Jomo niguzie moja ya Kikatoliki tegemeo tejemo unapenda hiyo ngoma tena sana nenda mwetagia ni muthakaga request cia kucio the tegemeo letu wakachoni koro kuria Olumagogo niguo kunaitwa Olumagogo kudirikania halo Inoro hello jambo damo kwero atia dadi tena owe yes yeta mwiro wa migoro kuma mwa kirati nai akiri ni hega ega ta wega thank you baba yangu yeta kora kitwa sai wakamano akirere muthuri witwa Samuel uko kiratina yes irago afamu ko atoi wake gogo-ini niguo na ndimeditherie mwaka mweyo yurite ni irathimo coke umere mukiro ni marua mao no mathakirire bura sana radio marua mao ni sana ranju asante sana ni irathimo thank you na irathimo nogere mwaka mweru mwega wina irathimo cia Ngai undu mwezema thank you baba yo karibu Thainyanya hitukitie ndeka ni 35 guku cagurite ni ceceni hakuhi nawe mucini wo tuginota na ria kwa ni Jomo wa Nyathira na utavalira ni aracuria tukisonga nayo hadi tamati ati Jomo ndenda rwimbo rwa murugutwo David Karanja safi nikiona mimi nakuguzia gara mimi sinaga ubaya na mtu but just before then mbekuhutirie rwa Kikatoliki tegemeo letu na imekataa kabisa wafati hahudhu tegemeo letu wafati hahudhu ndiyo hiyo iteleze aria themenda tenyĩmbo cia Gatoreki na ario the mathoma kanitha wa Gatoreki pia nanyi tunawapenda tena sana tumkumia Yesu Kristo mahujaji wa imani pamoja katika sala mahujaji wa imani twakana
tegemeo peke yako, ndiwe nguvu yetu wewe, tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe, twakutegemea peke yako, wewe Mungu wetu, wewe Mungu wetu. Yetu tunapitia magumu, wenyewe hatuwezi, tunajikongoja bure, bila nguvu yako Mungu hatutafanikiwa, tegemeo letu linabaki kwako wewe, tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe, aliye juu, twakutegemea peke yako, ndiwe nguvu yetu wewe, tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe, aliye juu, twakutegemea peke yako, wewe Mungu wetu, wewe Mungu wetu. uchumi wetu, madeni yanatuzidi, biashara nazo ngumu,
ajira zimeyeyuka bila neema zako Mungu, hatutafanikiwa. Tegemeo letu linabaki kwako wewe, tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe, aliye juu twakutegemea, peke yako ndiwe nguvu yetu wewe, tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe, aliye juu twakutegemea, wewe Mungu wetu. Tazama uchumi wetu, madeni yanatuzidi, biashara nazo ngumu, ajira zimeyeyuka bila neema zako Mungu, hatutafanikiwa. Tegemeo letu linabaki kwako wewe, tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe, aliye juu twakutegemea, peke yako ndiwe nguvu yetu wewe, tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe, aliye juu twakutegemea, peke yako wewe Mungu wetu, wewe Mungu wetu. Abasa Iguale Aigua sasa. Yeah, thank you so much. Tegemeo letu ribora tukinyiria wega dakika 14 nibashihade wega thaa kenda cia kiroko guku na kucagurite ni ceceni yaku na mucini wotu ginotana ria koneje mwanya thira. Dr. Paul Kibicho na rwimbo rweru baelewe. Kona wimbo kona tamu tena sana mupya kutokera fagana na mundu gitwa Morin wa production akora kiturudila hamwe na ingi nyingi cio the cia Dr. Paul Kibicho kile kule mwena wa YouTube zote ziko hapo. Unaitisha alafu na jengo ino kujitia rwimbo rwimbo wa mundu gitwa Dr. Paul Kibicho ni nani? Ni JM Menge ama ni nani? Mundu kujitia rwimbo wa Dr. Paul Kibicho I think ni JM Menge kana muthurire wa kuria mwena wa Tetu. Nimepotelewa sikumbuki ni nani, lakini ndakuchezea nitakuguzia mukiragatho ciakwa, ndakuguzia vilivyo au sio? Haya basi, ninakiririkana guku kwina mbeca ciaku ciachangamkia kirisi ndikana ati rucine kwina ciringi milioni ng'imwe kunegererio na amya rucio kwina milioni 3 we na mbere guthi na mbere gukihiuka kundu ku hiuke kuria gwa star 236 star 3 star 2 hash atini star 236 star 2 hash othi na mbere gucokia ciuria nyingi otoria ungihota ndirikana fatani ukorwo ati we niki uhigireire maundu megi inoro
tondu cirira akiuria to cia Inoro akiuria no wambiririe ceceni ya Inoro tabarĩra citu ciothe cia Inoro nĩ ũigĩmainie nacio nĩ ũciũĩ nĩ ũhĩgĩrĩire alafu ukishajibu wamenya nĩ ũkanengerio point 100 na wakĩrigwo tondũ ũragĩtigwo moko matheri ũkanengererio point nĩ 50 gũtirĩ point ona ĩmwe ĩrorĩra ciothe irathiĩ thĩinĩ wa kĩondo kĩmwe rũcinĩ rwa ũmũthĩ sio mimi kazi yangu ni kukusukuma tu ndahutio gũtengereria kĩndũ 10,000 zako. Hello Inoro, good morning. Morning, jamaa bila. Jeru atia daddy. Ndio na kauli ya jamaa bila wakina kubikia. Ndio tunaona na wewe. Asante baba yangu. Sio jera wale kama mwati rere. Kiwasa ya malijiki. Yes. Akao adifiki yai. Wewe mengi. Wajijo. Yes. Yanagewa anterior. Yanagewa tama lai. Amatuguru wenyewe jero. Yes. Atepa ndara hura John kule ya mukugi. Nada binti binti sibuki ya yediere. Wabisi ya tite kambari murangari. Asante baba yangu. Ndio jina Biblia ndio neno mwaji wakija vile. Yes. Mwaji da wakina kibuki ya kizeni tarajia. Thank you baba yangu. Aya bas, ratida wega nitukwendete muno brother. Penda tena sana. Yethe mukoro mukiri mejezi yakwa. Gagitigirira ati ni na ndai kuiga kuo. Akiga kuo wega ta wega tondu nawe ndutiganagiria wewe uwezi ni sahau we karagira mwena ucio ngi nani karagira mwena uyu ithuothe turithanĩtie oro ũguo na njĩra igwete ya ucio. Aya bas ũrĩa rwĩmbo rwa mũndũ gwĩtwo Ndigĩthuka Stephen Kago akiwa Cairo amwagida wazuvukia ndakuona please ũrĩa rwĩmbo rwa Ndigĩthuka ndakuona oro rĩngĩ amwagida wa haya thank you Jorge Mogatudu unaedia kuona kile my brother asanta wega. Hello Inoro, good morning. Jambo sana. Mimi niko fiti. Hata mimi niko sana kabisa. Ndagikena. Ni ndo utapa kuna kia mtu ingirinya kaunti. Yes. Munga kana mnoni ni kuona tutigare kivani nturuga makosu. Ananga ko individual era njomo tondu ndiagirwetera tikukuna rigona ndigana no ndirona takogoka madare muone guka ni ukunjohera ngupu no guka mwako uyu ngibasi atiri undu tangaja gwenda kwira mundu wito nywa maina arauke. Yes. Busku anaza wakirerei nayo witwa mundu witwa wa musagara nyaga wa musagara ndio gende mere mara ukena makoro na mwaka mwega. Asante wega. Yes. Haya nakuri mwena wa WhatsApp na ndasema na mejeshi yothe kiri kuhu ari othe makirija wa bũrũri matongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo Tom Kang'ethe. Tom Kang'ethe arakĩnjanja mũtwe hamwe wega ta wega nĩ ndakuna nĩ kũgendetie gũkĩhũrĩra nĩkũngĩethana na mũndũ gwĩtwo Tom Kang'ethe rafiki yangu wa 30. Na rĩothe makirija wa bũrũri na inyuĩ mũkĩigue mwendetwo mũno makĩria mũkanyitagĩrĩra mwena ũcio ũngĩ wa studio nĩgũkorwo atĩ kumagara kũraihu na kwanyu kana kũraihu na mũciĩ gũthiĩ gwetha ũboco wa ro mũthenya reke ndukana inuke amoko matheri au sio Tom Kang'ethe. Thank you. Hello Inoro. Jambo. Mirandi na kauri. Yes. Uko timagumu kina gofu. Ni nani kaito Dimiro King'ori wa Bagumu. Dimiro King'ori, how are you my brother? I'm very fine, thank you. Asante na shukuru. No tuhoreire na thayo muingi. Yes. Na gafura gakirio kuo. Turafuthara mbura ya kirathimo ti mbura ya muniko. Niguo. Asante baba yangu. Nireure. Yes. Kenya be heane pore kwe muhunjia mogi wa macembe. Itigitwo ni baba wao.
Madhiko ni Saturday. Okay, poleni sana. Hali mwana wa PN Mwendado. Mwendado. Rudi kia geirie atuiro ya mukao hapa leo Tomboya Street. Asante. Dr. Wakirije usio gitura mitabu-ini ni wapi P7 kama Gis bypass. Atuiro ya sakeja kuma kwa haraka. Yes. Bari yothe ang'ang'a mwena wa PN Mwendado yo ni bari itu. Hari na ma sisters meho metagwo Anita Moas na Shiko Moas. Hari mwena wa Mother Care Magumu acio nao matura mitabu-ini. Asante wega. Ndio nadia ikena muno. Na ndake na muno Adimiro. Ni gavo. Thank you. Asante. Aya kimwada wakura muno wa marigiti nawe kya mukire gatho citu. Murugito nga Susan onawe tito washaikire muno wa marigiti. Nawe kurugie ati ni tugutamburite oro wega. Akija mogetherie murugito Tom Kangethe akemukire haria gatho citu haria hothe akire Virginia. Agacungi onawe ukiamukire gatho citu. Tunatambua nyinyi ni watu wa maana sana sana. Jadhiman onawe mukira gatho citu. Au sio? Bas. Doka mbere yaku Ngai ngĩgũcokeria ngatho ici nĩ marĩa ũnjĩkĩire ngumo nogo-inĩ ciaku we ndũhana mũndũ wa thĩ ũrĩa ti wa kwĩhokeka ciĩranĩro ciaku Ngai nĩ na hinya amũkĩra ngatho ciakwa kuma ngoro gĩtina-inĩ nĩ marĩa we ũnjĩkĩire ũgociri-inĩ ciaku amũkĩra ngatho ciakwa kuma ngoro gĩtina-inĩ nĩ marĩa we ũnjĩkĩire ũgociri-inĩ ciaku. Baba nenda gũkumia mwathani kuma nogo-inĩ ciaku ũrotũũrawe ũkumagio nenda gũcokeria ngatho ndakũhoya nĩ ũiguaga nokanjokeria mahoya ũrotũũrawe ũkumagio amũkĩra ngatho ciakwa kuma ngoro gĩtina-inĩ nĩ marĩa we ũnjĩkĩire ũgociri-inĩ ciaku amũkĩra ngatho ciakwa kuma ngoro gĩtina-inĩ nĩ marĩa we ũnjĩkĩire ũgociri-inĩ ciaku. Ngai ũngĩ tawe mwĩhokeku na mũthingu wa kwĩhokerwo mahoya tiga we Ngai wa igũrũ nĩwe rĩire Iburahĩmu atĩ nĩũkamũhe mwana na kĩrĩko nĩwahingirie ũrotũũrawe ũkumagio amũkĩra ngatho ciakwa kuma ngoro gĩtina-inĩ marĩa we ũnjĩkĩire ũgociri-inĩ ciaku amũkĩra ngatho ciakwa kuma ngoro gĩtina-inĩ nĩ marĩa we ũnjĩkĩire ũgociri-inĩ ciaku. Mwana rĩna kĩgirĩko kĩingĩ we nĩ wamũthikĩrĩirie kĩmũhe mwana Samueli mawĩko maku manene marĩa gũtarĩ ũngĩ ũngĩka rĩtwa rĩaku nĩ rĩnene
ciaku amukira ngatho ciakwa kuma ngoro gĩtina-inĩ nĩ marĩa we ũnjĩkĩire ũgociriri-inĩ ciaku. Good one. Jitikiria ritha riri twabe tikabukuru ithatu twina ndeka oro ithatu upeke yake ndeka ithatu. Haya hiyo kana yona ayo wono cihanda wega thaa kenda itukithie ndeka ni 30 niguo gwika draw thaa kenda na nuthu. Jugo ta mwalimu mucu thaa kenda na nuthu ni ngutindika amengo ikirie kindu nigetha maundu maku makorwo makigacirite oro njira ta iyo maundu maku mothe makorwo makiekete wega nigetha ugithii na mbere kuingihia point ciaku ciakuma gwachangamkia Krisi ndekena kitabe turugeitha tuncihandite wega ni thaa cigana ni thaa kenda itigitie ndagika oro imwe peke yake. Nĩ tabarĩra ya Racuria na Jomo wa Nyathira. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Nĩ ũtukũ kirete na niĩ Nyox wa Kata na niĩ Mũhĩa wa Maina tũrĩ metha-inĩ itũ ya mohoro na niĩ Jeff Kuria tukihagaria o rũcinĩ thinacara nginya thaa 4 turakwendithĩria mambura mega ma kirithimathi tugakwĩra Merry Christmas and a Happy New Year. Ngai amũrathime. Ithuĩ tugaga Happy Holidays nĩ tũkũngũĩre na wĩigĩrĩrĩki. See you in 2026. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo mucie Inoro mucie watu ginotana. Hata kama mkoaje wakumbuke nini basi ya Jay-Z. Haleluya. Twendeni. Sasa ni wakati wa kusherehekea, tukule chapati, waru na nyama. Washana na nyama kipia chachi. Ukitoka kanisa rudia nyama. We wish you a Merry Christmas. Hata kama umeibingwa nyumbani umefungiwa. That is a Christmas spirit. Ukiwa uko nyumbani, kazini, shuleni, hospitali, gerezani, get into the Christmas spirit. Naelewa ka budget kadogo sana, wageni wakizidi ni madondoka. Kautaki wageni fukani lako, ukishisha buzi ifugeko. We wish you a Merry Christmas na wimbo tumemaliza. Aya, ongeza and a hallelujah. Please don't follow the lyrics in this song. Remember to share with your neighbors.
ma aria wewe nibirie mati otekaga aria witongoreirie ni motanaga e amora gutura ngenyereirwo niwe weniwe Ngai wa ma Ngai muhotani wakoine wakuneho ndarerirwo na tha njerekeine ciakuneho ndirihithaga munengo wathi ũngĩũka mangĩhonokera korwo nĩ ndũmĩrĩre ũũgĩ wakwa mwene ingĩũrĩra njĩra-inĩ na ndingĩkomeka ingĩgwa harĩ mũndũ ngũteithio hanini rĩrĩ rĩngĩ kĩothe fashanetĩri-inĩ weniwe Ngai wa ma Ngai muhotani guoko-inĩ gwaku nĩho ndarerirwo na tha njerekeine ciaku nĩho ndĩhithaga
makinya makwa maigete haraya muhocagire rwaro-ini rwa ihiga makinya makwa maigete haraya muhocagire rwaro-ini rwa ihiga bikere ndũngĩtiga ngwĩhokire bikere ndũngĩtiga ngwetereire tondu wehoko nĩ wĩhokekaga wakumbatũrĩraga nĩ ndũigania mũrũgamio waku nĩakwenda wasigimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri makinya makwa maigĩte haraya muhocagire rwaro-ini rwa ihiga muhocagire rwaro-ini rwa ihiga onyomereria kiragia maithori muhocagire rwaro-ini rwa ihiga ndagĩkĩrindũra ũndeithagia muhocagire rwaro-ini rwa ihiga ndũgamayetu muhocagire rwaro-ini rwa ihiga mũrũgamio waku nĩakwenda wasigimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri makinya makwa maigĩte haraya muhocagire rwaro-ini rwa ihiga A good one. Rwaro rwa ihiga rwa Miriam wa Muthugu rwa tukinyiria wega ndaika na 12 hitukitie thaa kenda na twarikanira ati niĩ nawe gwika draw yako ya mbeca ona ciamba kwihanda wega thaa kenda na nuthu niguo kunengeria mbeca ciaku na nguhurire thimu bururi wothe ukirite kita bitwikire wira ati ni ndagutindika kazi yangu ni kukusukuma vilivyo nigetha ukireheria mbeca ciaku rucini ukinengereria ciringi milioni imwe ni ukorwo ati we no uragithii na mbere gwika atia no uragithii na mbere gucokia ciuria nyingi toro ngihota nĩ tondũ ndikomba kumicokera rĩngĩ nginya ciihane wega thaa kenda na nuthu itakuja kufanya draw. Haya basi Giga wa Solai ndari atigwo mitambo-ini. Haya kuma mwena wa Amani Estate ucio nĩ Steve Kago. Haya Denocio harakara ati sijui nani ati Madam Mary amekasirika tena sana haogai te woi muthaithe ahiuhie cai we muthaithe haya bas Mwaura Karanja akiwa nakwenda kugeithia Murugutu Njoroge Mugatundo kirimena wa Saila na Ivasha Nchomo kabisa tusukume vilivyo usini Murugutu John na kijana Ujomo geithiria Murugutu Gigi wa Solai sio Njoroge wake huyo na Murugutu Tom Kangethe nake makigeitheke muno makiria nice song ruborwega muno makiria rwa gucokeria Ngai witu ngatho asante Jomo
kuma ajemo big up Njomo Gereti Factory well represented na ado the wanara chulia othe makigwete makire mucie wega atawega. Haya, rubura digi dukane kujitetie Eliud Gakuya taye nimekuona tukisonga nayo vilivyo. Wama vupo ni dhimushoko sio dhikireoni tukitie dakika 15 tufanye draw ya pesa yako yachangamkia Krisi. Niko kuleta rushio ngithi kurogia mwaka tugathi kule mwena wa Mwea sawa na ruo boroka ringithio mithoerege ndare. Yes, kigosho ikarigithio ni riri ni Jeremano turugie mwaka tucajamukire kore Quiv Sound Lodge mwena wa Mwea. Digo koshimani na tagathi aria wendete muno makiria amugithi matongoretio ni wakarire wa Dithi DJ Mark George Musapiri nake MC igogona riri ni mundu gwetwo Jonato Gikonyore makire na mundu gwetwo Kamode acio ni magatutithia wega rucio tukirugie mwaka sio. Haya, good one. Hello Inoro. Nina ni makirugie mwaka mwena urio niga kona ninyitirire mwaro mwena uyu tutigiti ga ceceni itakiri mundu. Hello Inoro. Jambo. Ujone jabere awajenga itagwo Mwai. Mwai, how are you doing my brother? Fine. Thank you muno daddy. Yale de ikalete ukikuthika kirida burathi mukarengeka. Hello so ya kudira thikiriria ro goko turi goko ajenga. Asante sana. Wajenga imwe no riku? Imwe no wa Githunguri. Githunguri kya Wairera? Na mimi tutwarithagia wega muno na show ya ikoragwo isawa muno abai. Asante abai. Rewe. Yes. Ngwenda kwendithĩria Manda Murosi akĩthiĩ kũrũgia mwaka ũmũthĩ. Ũmũthĩ tũgũkĩrũgia mwaka. Nĩ ũmũthĩ. Na andũ othe mawajenga. Yes. Ona ngwendithĩrie mwaka mwerũ wĩna mawega. Asante pia nawe. Haya basi. Na rĩu kwa nĩ kuona ihinda rĩrĩ. Karwĩmbo karĩa gako ũhũragĩra ndũrĩ kũ baba itu. Mino ndigathikĩrĩrie mũno karĩa kawaja acarie. Nimeiona. Karĩa ta Mũrogi. Ona karwĩmbo kau kahutagia tondũ mũgũa nĩ kandũ matemaga no nĩ kahutagia mũno tondũ he maũndũ tũkandutaga mũno. Kau ũngĩona mahinda no ũthakĩre. Safi. Na nyendithĩrie nganda mũrata wakwa ĩtagwo Kũng'ũ aba mwaka kĩrũgie mwaka wega. Asante baba yangu. Nĩ ngatho mũno. Thank you. Haya basa mudogo thoire no ta Mũrogi. Na nyimbo ciaku ciothe iria ũrathira mbere gwitia mimi nakuchezea ukiitisha mimi nakujenga. Unero wa mundu gutwa wa Jasali. Hello Inoro. Good morning. Hello. Jambo. Mzuri sana Jomo. Mimi niko fiti tena sana. Mimi niko fiti. Naitwa James Giziki. Ama maisha mage na kitelea. Tere kama na. Sasa ya mali. Na wakati. Na karatu. Masuku. Amali wairine kaga kaji mali. Ya papa. Pargo akipawine. Kawaki huyo. Wajwape. Kamanu. Wabidan. Progojon. Eda ni mamuku. Sisi mikaba na mwakicho. Ogena kitelea. Jomo. Haya pia nawe baba yangu. Thank you. Thank you so much. Haya, mena methi. Mujirisi original nenda kuona. Thank you my brother. Ajaje moto hamwe wega ta wega. Ati Jomo hiyo wimbo ya Stano Rajus ikuje kukuja. Maida metekeria mimi ndakujenga vilivyo. Au vopo. Bas wajitia roja asali. Siteleze kana twethi muigiri. Wena ukujira kwenda tuike mundu wa Ngai. Tuchukue simu mbili. Thank you. Tuchukue simu mbili alafu nikana tuketuketi rogu. Nenda no amkugi horo wa yours. We fiti wega ta wega. Mimi niko fiti tena sana. Timbra shuria yothe. Matogoreti ni Helen Myginicius. Nenda no amkungi na mudugetu Eliza Gitagia. Aya Joan Shi kiego mamake Taraji nimekuona pia nawe Lucy watu ana akiga mukirie gadu wa Ngai ithitulega babake nani huyu babake Vini onakera kijira jamo tu hamwe hadi tamati. Halo Inoro. Jambo.
Jomo. Jabo. Onye teraira wimbo wa kwa mundu. Siroka go kasi musibi. No nye teraira tiriri. Yeah. Turarua ya kono arajo de bwa kariugi oyo no mumiru. Safi. Aya, kideka niko mimi na kida gishokereria na kuja kukupea pesa yako. Bas. Wanja asali mtoto wa Kiambu ndani ya Winston Studios. Mudogotoire no tamoragi ucio takwendagira wega ndareke genyo na kireko mondo cio tange kuigerera ona egothekia mwihogage tondu ni mitheko ya rambu ukamenyaga iyo ni iti ehumbite rũa rwa mbũri rĩrĩa mũranyua kanyoni gakore ithaithe na rĩrĩa kwario gathima mĩario ũrĩa andũ mataheagwo ndeto gĩtawa skrepo na kidoli Paporio Karatina inashadiwa na Flax Collection atiturio hamwe yeliwa Kurio kwandete ona miramo na goro thĩinĩ iyo iramuku angĩkuonera kĩrĩa kũrĩa na harĩa kĩagaga kamweke ũthakio menyage ti kwendwo igego nĩrĩthekagia itimũ ikura choki nguoni mwako mũrata no atuĩke thũ yaku rĩrĩa mũranyua kanyoni gakore ithaithe na rĩrĩa kwario gathima mĩario ũrĩa andũ mataheagwo ndeto thĩna mario higa na tondu kuigwa magĩa wĩiru matiũĩ marĩa ũmĩrĩirie mĩkuru mĩambato ĩtũkĩire mũrĩgakinya hau ũrĩ rĩrĩa mũranyua kanyoni Most patients worry about cavities. na rĩrĩa kwario gathima mĩario ũrĩa andũ mataheagwo ndeto the Volvo shop gari no ndĩragĩra na wĩra ndaru wa Wanda Electricals ĩkũrĩa mwena wa Embu atĩ tũrĩ o hamwe watigwera ũiru weguna nake wethera ironda cianda ciake kayokonda gũkuatana neke na nĩngayũkĩra thimanaga Ogyoe mathina gereire Ogithaithaga Ngai andeithie Ogioyagĩra oro mũthenya Aretereire ihinda rĩaku Rĩrĩa mũranyua kanyoni gakore ithaithe na rĩrĩa kwario gathima mĩario kũrĩa andũ mataheagwo ndeto Dr. Chris Oreo health drink Keno no rarurumia matiga
Asante wega. Thank you Rachel Gigi. Riborega muno. Nitakuhoreria ngoro wathani Ngai wakwa. Tamu tena sana yateleza. Mwehoko wakwa wene wetu wedi koina merera dagoni dodagweta eo hiuhaga okangana ruwa okahoreria ngoro yakwa gatuduka iwene wehinya Tondu we Ngai niwe hinya wakwa mahoreragia ngoro yakwa nituma kiriko nie nawe ati wona cianda wega thaa 9:30 mimi nafanya ile kitu si ndio na ngora kiriko ni thiri kwa ria kwendana na lazima nifanye hiyo shughuli au sio wako uko gutindika getha mundu gitu mwalimu agioka hao kia kunengereria ciaku ni ciringi milioni ngima au sio ririkana rucio bado kwina milioni 3 wawa tufanye draw twakana bas wego gudukite kuria gwa kindu gitwo changamkia Krisi. Haya namba yaku irigetie na 347 ogethana nawe kahinda gatakire coho. Congratulations mundu gitwo Charles Mwangi. Haya namba yaku irigetie na 47. Mimi natafutana na wewe sahu ndiboro rugithiaga na mbere. Charles Mwangi. Yes. Jambo mingi. Nzuri. Wina thaa mwingi. Ndio. Nina thaa mwingi onani Nijitagwo Jo Mwanya thira ndirakuhurira thimu kuma kwa Inoro. Thiini wa tabarira yara curia. Ni ndo korwo ati we ni kuguthukite kuria gwa changamkia Krisi. Riu thimu yakwa kana machini yakwa ya cagura oritwa riaku. We mwena uriku dadi bitu? Munana nyuki. Riu hakiru dawe kirira hau thimu-ini yaku. Cithina mbere gugutindika no nengerie ciringi milioni 1 rucini rwa umuthi na no nengererio ona skidi to ciringi milioni 3 muthenya wa rucio. Ai yes okay ni ndakora jitagwo Jo Mwanya thira ati ona wetagwo atia? Ni tago Mwangi Charles. Riu mbeca ici ni ciaku cie thimu-ini yaku ni ciaku nigetha uchangamkie Krisi ukiigwe wega ukiria thiguku eketole yokorio nete kamera cijire Kenya ye na tukiaragia na mbere thio urore thimu-ini yaku. Charles Mwangi ciukite muno ndina ciringi 5,000 ndagwikirira no ndu akindu gitagwo tax tigukinya cikiri ni gukirengwo tax. Okay sawa. No igukinya thiini wa thimu yaku. Ciukinya cikiri 4,750. Okay. Uthie na mbere gukiguthuka kuria gwa changamkia Krisi.
Ate wita gwate? Jitagwo Jomo wa Nyathira. Tafarira ria aracuria. No timikorere hena gia. Hapana, ona thaa ici turaria nawe wi mitambo-ini korwo no hote gwikira radio yaku ni ukuigua. Siria? Igorera radio tukiaragia nawe dadi. Dadi. Ni kwani ni kesho. Baba yangu Charles Mwangi. Charles Mwangi. Haya basi. Aya, no tino tagaja mbeca ciukire na mũrũgĩtwo Charles Mwangi ndiragie ingiri ithano iria ndatigia muthenya wa muthi koguo baba itu Charles Mwangi kiri mwena wa Nanyuki mbeca icio ni ciaku niko ikingira thiini wa thime yaku kahinda gatakire coho bas ikindatigia ithano cia chakamkia Krisi iria kwa ni Jomo wa Nyathira thi na mbere gugicokia ciuria nyingi otoria ungihota nigetha ati we wingihia meke yaku ya kwihotanira ndakwira ndatigia ciringi ingi ngiri ithano ni ciathie kuria mwena wa Nanyuki zote yote ni yako arwanye ni kujitetie ribo rwa mundu gitwo Muigai wa Njoroge pokea hii ondo mwena mundu gitwo Charles Mwangi na athi na mbere gucokeria Ngai witu ngatho amuyo pesa ni yako matika na riganire oro rio raire kiane ati naikoro kagithomaga maritwa irakora ena ndumadigire he maritwa watharirie we mwene nona ingi urathimo matigioya iya wakwa ingikatia niguo kene gwikatia baba menye ndimukenu mbere ya kwita kuoyo nake nondoka tuo gukwira ni wega na basiao maithori mayo marajina maitho dariri kana ikeno twakenaga narata cio maithori maraitika erari kagwicirio oro atumia ona ciana ciao mathenya maria matigirwo namo utare mundu no monge mathiga ndaguthaitha tirerera mecio iya wakwa ingikatia niguo kene gwikatia baba menye ndimukenu mbere akwite kuoyo nake nondoka tuo gukwira ni wega ciana iria itigagwo ndĩonacio we muonania nĩwe wonagia we mwene muoyo nĩwe ũndũragia we nĩwe ũtĩragia gĩkuũ gĩakwa nĩgetha njikarage thĩ no ngene ngĩkena ndeithia gũgũteithagia iya wakwa ingĩkatia nĩguo kene gwĩkatia baba menye ndĩmũkenu mbere akwite kuoyo nake nondoka tuo gukwira ni wega
tuyoirio ruoyo inare koro tweugura tuone mawega maria maturigiceirie guoko tu kũhota gũtambũrũka ũkarũma irio gũgakinyia kanua na irio igakinya nda nĩ ũhoro mũnene iria wakwa ingĩkatea nĩguo kene ngĩkatea baba menye ndĩ mũkenu ndĩ mbere yaku itekũhoyo nakĩ no ndoka tuo gũkwĩra nĩ wega iria wakwa ingĩkatea nĩguo kene ngĩkatea baba menye ndĩ mũkenu ndĩ mbere yaku itekũhoyo nakĩ no ndoka tuo gũkwĩra nĩ wega. Thank you so much. We mwigai wa Njoroge ndoko gukwira no wega. Thank you guhokanirwa ikenie mundu gitu arwanye. Jithe muni guthakira riburu. Rio guthakira riburu mwigai wa Njoroge ndagwitetie o hindi wengi. Na jana pia nikakuitisha lakini sijali mama yangu. Nigutite muno makiria nigumutia inyuothe nigukorwo ati inyuo mukomutwite matua manyu ati ndiko twite matua maku makorwo ugithikiria ceceni hakuhi nawe gatho cia mwanya undu cio ti undu wa gukuerwo ati uguo na itheru acha cio ndu wa gwitirwo na wa gukenererwo. Hi Njobo, good morning, happy new year kuri Rachel Jenga githenya wa Hilti wa Gaceri wa Magogo Kezia na Kanyoro wa Tiborwa ucio ni gitau atari borajiraje moja rahurira andu acio ni mekuigwa wega sawa sawa. Ni tuhoere ciana citu tondu drugs are too much. Ucio ni Steven Kago githiria Wanjiru na Wahanyutu ema tugithie kurugia mwaka reke tuhoere ciana citu ati matikae kurika thini wa maundu matagiriire thini wa kurika hari unyui wa njohi hari unyui wa ndawa cia kulevya tumahoere tukarathagira ciana citu maundu mega ni gukorwo maratubatara na maratubatara mahoya maitu magithie kurugia mwaka tigakorwo ati mekurugia mwaka naguo mwaka umarugie tumagitirei na tuhoe Ngai amahithe mathagu-ini make ciana citu ciothe na magithie kuhingura thukuru tuhoe Ngai amagitire aria marathie kindi gwitwo thukuru ona makao makiri agitire marathie senior school ona magitirwo ciana cia tuhina ciana cia tuiretu Ngai bitu magitagire mari yothe Tito wa Cai akiri kuria mwena wa Marigiti ona ndi ndakuona my brother ajiririe jamo thigo kundagiteire ngurwe ukirega guka tienda kali kosia kwa walie marakara rokaro maura iyo tumecheza baba yangu kari hende wokera muthuri gicene hitirwo ni gatoro ruboro wa karo mwaura horeria marakara ndakorwo ndathakoro riu. Hello Inoro, good morning. Hello. Jambo. Jomo. Kwero atia dadi? Kina uru mudo ito. Yes. Itago joko na mukudi wa Mudoro. Ndage kuona. Leo ndashokia igabo tondu twikirera kia 2025. Exactly. Ado the makrona mwaka mweru mwena umithio. Ibogo mahoera. Yes. Wa urugo waka mwagi kifaile damu wa Karatu, mwagi wa Beni. Ado awitu Mudoro othe. Yes. Na kole Karamtoni othe. Ngai wa muoyo athina inyu atwara na inyu mwaka uyu tukwanjiriria rucio. Asanta. Ondawe Jomo na timu yanyu othe Inoro. Yes. Ya mwendithiria mwaka mweru wina umithio. Ona betagu baba itu. Thank you muno itago njuguna wa Mukudi wa Mudoro. Thank you. Demo thakira rwa mundu gitwo
cia moyo wakwa nabangĩte kũhukia ũrandũĩrĩra tondũ we ndũcenjagia ĩndĩ wega Mwathani tondũ we ndũcenjagia arata macenjia we Ngai ndũcenjagia maraya nendeha we Ngai ndũcenjagia ũrĩa ũtacenjagia ndĩwe ngũtũũrĩra. Ndando niye ngoro nĩinya iria ngũ ciakwa ciokĩte na hinya mũingĩ ciothe ngahĩrĩra ikoiga ndingĩtoria nowe ndĩwokire na ũkĩndũĩrĩra ĩndĩ wega Mwathani tondũ we ndũcenjagia arata macenjia we Ngai ndũcenjagia maraya nendeha we Ngai ndũcenjagia ũrĩa ũtacenjagia ndĩwe ngũtũũrĩra. Edward na kereko atingira de baile ona okane kera le kandoka yuma baile yo ega korutera taigongona yakado edera Mwathani tondo endo sanjagia arata masenja wenga idu sanjagia maraya nendeha wenga idu sanjagia orata sanjagia dewe ngũtũũrĩra. Ndoka hekarũ-inĩ gũcokeria ngatho torĩa twarĩkanĩire narĩo yarĩakwa rĩũndeithie Mwathani ũrĩa ngwĩhokete matukũ makwa mothe ĩndĩ wega Mwathani tondũ we ndũcenjagia arata macenjia we Ngai ndũcenjagia maraya nendeha we Ngai ndũcenjagia ũrĩa ũtacenjagia ndĩwe ngũtũũrĩra. Tũraũmenyereire mũndũ wagĩrĩre tondũ we ndũcenjagia maraya nendeha Ngai we ndũkanigie mũndũ wagĩrĩre tondũ we ndũcenjagia ndũkanahe thũ ciakwa kanyamanyarire mũndũ wagĩrĩre tondũ we ndũcenjagia. Torĩa twarĩkanĩire narĩo yarĩakwa rĩũndeithie Mwathani ũrĩa ngwĩhokete matukũ makwa mothe ĩndĩ wega Mwathani tondũ we ndũcenjagia arata macenjia we Ngai ndũcenjagia maraya nendeha we Ngai ndũcenjagia ũrĩa ũtacenjagia ndĩwe ngũtũũrĩra. Tũraũmenyereire mũndũ wagĩrĩre tondũ we ndũcenjagia maraya nendeha Ngai we ndũkanigie mũndũ wagĩrĩre tondũ we ndũcenjagia ndũkanahe thũ ciakwa kanyamanyarire mũndũ wagĩrĩre tondũ we ndũcenjagia. Asante Vega. Good wana kenda hetukiti ndagika nĩ 50 gũkũ cagũrĩte nĩ ceceni hakuhĩ nawe mũciĩ wa Tugino Tana Inooro FM. Aya nĩ twaranĩria na mũrũgĩtwo Charles na nĩekĩra ndete mkode atĩ nĩ mbeca icio ciĩ thimũ-inĩ yake rĩu tũraria nawe ziko kwa simu yake mara that no twatigia mbeca ingĩ natige ithano gũkũ rũciũ-inĩ kwĩna milioni pesa ni mingi tena sana we bata no gũthiĩ na mbere gũcokia ciũria
gacokia kwa wĩingĩ amu ũrĩa ũracokia ciũria nyingĩ nĩguo ũraingĩhia mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra gũtirĩ point ona ĩmwe yũragĩra aca mwarimũ mũcio nĩaroka haha nĩgetha akũnengererie ciaku onawe tabarĩra citũ ciothe gũtirĩ tabarĩra iraga o kanyamu ũtindĩka oro ũguo nĩgetha maũndũ makorwo makiagĩrĩire na njĩra oro ta ĩyo ama popo good one iko gethana na mũndũ gĩtwo Pastor Gĩtongo kuma kũrĩa mwena wa Mĩgũta kahinda gatakĩrĩ coho nĩ wega rĩrĩa tũkũinĩkĩrĩria mwaka ũyũ tũgetana na igũrũ mwaka wa 2025 kũrĩa twĩ na maũndũ maingĩ maũndũ maritũ no nĩ twĩtirĩtie ithuĩ twĩ matigari ma Ngai koguo nĩ gwethana na mũndũ gĩtwo Pastor Gĩtongo nĩgetha atũtirithie na mahoya ona kiugo kĩa Ngai na kiugo kĩa mwĩhoko. Hello Inoro, good morning. Jambo. Yata brother. Kwero atia dadi witu. Wamona. Kumba kirinyaga handu betoke burungi to wamona. Asante sana wamona. Nyambiriga patoli murithi wa kanganga murutira ngobia. No tulehera ya rekorega muno kiroko. Yes. Jamba nginya ndeta muno makiria ikoro pastor muno ni gobi. Kura gwito Kayole. Yes. Akoro eto Pastor David Pastor Mwangi. Akoro mona Kayole ndamageithia mundu gwito Jaga Famukore. Yes. Ira ko muigwa ni yagi na mundu wa ngatheti etago ata ngatheti ri. Mundu ri onge wanja na kura Nairobi ri. Githina ri. Agakiaraga kamuigwa gatonde ndita kumuigwa ndikine akaiguire agakwira tafadhali. Mundu gwito jo etago ne ngari nyingĩ ci mũno barabara ciĩtagwo nĩnjo nĩwe akorwo advocate kĩama arĩa hari nĩ ageithũke Mr. Mwai Kĩbũrũ Hilton Cave mwarimũ wa cira arĩ Kĩbũrũ primary no rĩu nĩ akĩritaire ndamũgeithia wa barĩa arĩ Gaceri nĩwe wokiri wa witũ nĩwe Winlep akorwo na Kĩbingoti mundu uri onge na Kenya ndeta mwana kiria muno are wa heta ukayukio njiria mwana kebegwe. Yes. Ona na ikibota mboyo ri. Ya basia kebu cia boda ijira nemugeithie cia kebirigwe ndicigeithie. Hara hange kuria terere. Kogo kakeburu kogo karucio fast tukarora hamwe nawe baba ito na ndengata gutongethinja. Abai no nyenda guka muno no ni ndiredirwo gatinda guku. Na musi kwa nyinde kono nyenda gukama tuiguane twamiria hapa kwa hapa tuiguane tukirianagira o haha Nairobi ino ya rugongo gua atiriri asa mona akirinyaga wewe utaigua obiomiro wa akirinyaga wewe wewe yes mundu ronga gacokie ngeithi-ini icio henja bageto ito kiruki yes toro mwana Kĩbũrũ Yerman MC witu nwe Thomas Mwangi Mũriũki akoragwo wa hamwe na wa Kabonge Santa haya wakirinyaga nwe aba mona ahetagwo Kĩangwacĩ haya uronge nake othe bikimota boss yo to ndio kuida muotheri ndimere marithi ukunjaga first ucio no wamona thank you wamona asante sana jomotha kirari bora mundu gitwo Helen Muthoni ni ngukuona haya basi ukitisha mimi na kujenga turathi gwithagathaga mbere ya Ngai ni gukorwo ati nitugwethana na pastor. Hello Inor. Good morning my friend Jomanya thira we mwaro cini Mwijiristi original Mwijiristi original asubukia ndana kauru ngoro yakwa yageretana ndakena mwaka mugima uko twi nawe one hu atutara iria ngota iria ringirathire turona kana cira thiini rutie no hingo na hanini I know aya mwangathani mwaka ucio atuongerera nda mwana na tocio turana naguo mwaka ucio yes atukera mwathani mwaka ucio uromete na wakwa mwaka muritu muno ukike getara na mwaka ucio aturathimira mwaka uyu ungi yes na tutonge na tuciarane biũ tuihurie thino tore ugire riu au muno reke kwa ndere ta toguo yes mogo ka mutambo ndemera makigana mwaka mwa tugika kwa ni mwaka uyu garabu jamanya thira tore ongeri kule thani ni tuwe uthakaro bora mundu wito Brad ni ro mundu wito ada 14 romire mwaka uyu onoko no cuko igire ni tugwethana igucokia ngatho muno riu bora mundu wito Ngũnjiri wa Generation Furniture mwena wa Nyeri Skuta gaithike yes Jambe wito Den One First Lady Beauty kule gakerera undi Nyeri Town stage yake ndagaithike
kaire tu go to Agnes wa jaga thomera kaure ka Gofrika Side School nyirika gaitheke mundu weto msie mtarajiwa Mogida wa Subukia gaitheke thank you jaraga wake huyo othe yes mere by 2025 tupatane mwaka mpya tiko watu wenye pesa asante wega tugwetha nawe Under 14 gita mpya Studio 56 igwito maheni pete na twavana ningetuolimo tatulia tuhena nagia ne Kenya karimbu Kenya itu maheni tore thakame-ine na mahende-ine netugwethana ningugwetha we acio ni maheni mutingiethana na guchochana yongegathie gwika interview handu na gwetha wira igwe wero ni tugukurira tutige namba acio ni maheni ndungiurirwo na kuigwa iguru nitugwethana ningugwetha we acio ni maheni mutingiethana na guchochana Joy Pamasaria ningugwetha ungihurira mwendo waku mwire ni umumbicite igwe akwira ona nie maendia kumbicite muno acio ni maheni ona roria giki kiahura niki nitugwethana ningugwetha we acio ni maheni mutingiethana na guchochana Victor Savea Machinery na heka mugunda ke no ningugwetha customer ngigoka wira-ini waku muthogorane marema nombe yakwirerekethie ningoka rucio acio ni maheni ucio ndagacoka na ndukamwona nitugwethana ningugwetha we acio ni maheni mutingiethana na guchochana ungikahurira murata waku muterigaine akwire ona nyuma ngurire wira waingiha acio ni maheni ona ndaririka naga ni utuire nitugwethana ningugwetha we acio ni maheni mutingiethana na guchochana Joro akawa kware Nawire Mokristi original ningumwetha ungigacemania na mundu tuire na thire waku akwire ona ni wega twacemania ningugwethaga acio ni maheni ona roria giki kianyuma naku nitugwethana ningugwetha we acio ni maheni mutingiethana na guchochana githenya wa kamune na mathuothiru nitugwethana ungikera muratathua gukombe engirigire akwire ndakorwo ndatuma mucii ungiraigite ira acio ni maheni ungira mwirite ngiraigite uguo nitugwethana ningugwetha we acio ni maheni mutingiethana na guchochana DNC nia tareke hanini nigukuhurira muriithi wa kwero ningugwetha nitugwethana shauri ya under 14 gita mpya aya
Basa shauri ya 14 tugwethana ningugwetha uongo tupu hiyo. Haya basi tutagaja riboro ana 14 ro tukijiria wega ni thaa cigana tukijiria wega ni thaa 10 cia kiroko tabeturuge ithaa turutha ici ciarite thaa 10 tegoje mwanya thira tugicokereria ithaa ritu kana ikereka ritu ria muthia ria kuracuria Jomo wa Nyathira nĩ tabarĩra ya Racuria na Jomo wa Nyathira. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo mucie. Inoro mucie watu ginotana. Right, thank you so much. Asante sana.
Ocio kimera mitambo-ine gwitwo mundu gwitwo Tabi Degwa rwimbo ruhoreru muno rwitagwo Gicicio nä rwatukinyeria wega ndagika nä 5 iria ihitukitie thaa 10 cia kiroko na ngagicokia ngatho kuri we muthikiria wakwa nä gukorwo ati nä twatwithania nawe wega mathaa mau 5 nä manatigitie ithaa rĩngĩ rĩmwe nĩgetha tũkorwo tukiumagara niĩ nawe na ngagicokia ngatho tũraga wĩ mũrathime hingo ciothe tugĩthiĩ na mbere kũinĩkĩria mwaka ũyũ wa 2025 maũndũ maratũgũmĩire maũndũ makaritũha oro kuga tu no Ngai witũ nĩ egũtuonekanĩra tondũ ithuĩ tũkĩrĩ matigari make nĩ gũkũrĩte nĩ kũngĩethana na Pastor Gĩtongo nĩgetha nĩ ngũraga nĩ ngondĩte maguta mũno makĩria na tondũ kĩrĩ mĩtambo-inĩ haya kazi kwake. Hello Dugata. Yes. Good morning. Morning to you. Wa mbere nĩ gũcokeria ngatho ndadi witũ nĩ gũkorwo atĩ we nĩ wetĩkĩra gũtũtwara mbere ya Ngai. Nĩguo. Nĩ twatũithania wega na mũthikĩrĩria kuma rĩrĩa cihandire wega thaa thita na tũrorete kũinĩkĩrĩria mwaka ũyũ o ũndũ ũmwe na tabarĩra itũ ya mũthia ya mwaka wa 2025 ya Racuria. Rĩu nĩ ndona ngwĩte nĩgetha tũtie maguta na tũtware mbere ya Ngai na tũhe kiugo kĩa mwĩhoko no mbere ndaya nĩ ngwenda ũgeithie mũthikĩrĩria no twĩra wĩtagwo atĩa na kuma kũ. Okay. Yes. Marĩtwa makwa njĩtagwo David Gĩtogo, Pastor David Gĩtogo. Nyumĩte itũra rĩa Mĩgũta makĩria mothe ndĩ mũhonoku Yesu nĩ mwathani. Ndungataga na kanitha wa Full Gospel ũndũ wĩtagwo Gĩthũngũri gĩa Cume na nĩ ngĩkenete nĩ ũndũ wa mwathani. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ ngwenda tũtwarie kiugo kĩnini gĩa gũtũhe mwĩhoko tondũ nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie haha tũkinyĩte. Tũramenya nĩ guoko gwake na koguo nĩkĩo tũracokia ngatho. Wa mbere maũndũ-inĩ mothe nĩ wega kwamba gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa hau atũkinyithĩtie, wega wake ũgakorwo hamwe na ithuĩ, hinya na ũhoti wake gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maingĩ, moritũ maingĩ, mawega maingĩ, Ngai agakorwo atũkinyithĩtie na agatũhe thayũ wa ta wega wake. Koguo gũcokia ngatho nĩ kwega mũno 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 tondũ nĩ kũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro na nĩ kũrĩ na mwĩhoko. Kiugo kĩrĩa ingĩenda tũgayane na mũthikĩrĩria nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 43. Nĩ ngwenda kuga kana nĩ Jehova aragĩria atũmĩrĩte Isaia he Isiraeli mwĩhoko hĩndĩ ĩrĩa ameraga ũhoro wa kũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mahĩtũkĩte nĩ tondũ nĩ egwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ. Koguo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ no nyende mũthikĩrĩria wakwa agĩe na ũhoro wa kwĩhoka Ngai, agĩe na ũhoro wa kwĩrĩgĩrĩra Ngai na kũmenya twĩna ũndũ ũngĩ mwerũ mwathani egwĩka. Mwathani akumio mũno. Koguo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ona angĩkogerete maũndũ-inĩ mahana atĩa, ona angĩkogerete moritũ-inĩ mahana atĩa, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ngwenda gũkwĩra ũtũraga tondũ kiugo kĩa Ngai kĩrauga riganĩrwoi nĩ maũndũ marĩa mahĩtũkĩte. Koguo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ũndũ ũrĩa ingĩkwĩra, don't carry forward maũndũ marĩa rĩngĩ ũratũnganĩte namo maritũ. Aca riganĩrwo nĩmo tondũ mwathani arauga nĩ ngwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ. Koguo kwĩna ũndũ ũngĩ mwerũ mwathani angĩka mũtũrĩre-inĩ waku mwaka-inĩ ũyũ tũrorete gũtonya 2026. Kwĩna kĩĩrĩgĩrĩro atĩ mwathani nĩ arĩ ũndũ ũngĩ mwerũ egwĩka. Akera Isiraeli atĩrĩrĩ, nĩ ngũtumbũra maĩ werũ-inĩ. Koguo na angĩkorwo ũkoretwo ũkĩgera werũ-inĩ mũritũ mũno, ona angĩkorwo ũkoretwo ũkĩgera kũndũ kũhana werũ-inĩ, we Ngai ũrĩa atumbũrĩire Hagari Gĩthima ena hinya wa gũgũtumbũrĩra ona Gĩthima na akauga kinya nyamũ iria ikoragwo kũu werũ-inĩ rĩ nĩ ikanyuaga maĩ macio nacio ikaigua
ciagĩa na mwĩhoko koguo ũguo noguo na ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũgũtundũrĩrwo gĩthima na wona twagĩa na gĩthima kĩu nĩ tũkũhota gũthiĩ na mbere na mwaka ũyũ tũgũtonya 2026 ũndũ ũrĩa ngĩngĩenda gũkũhe mwĩhoko naguo kana ingĩenda kũũmĩrĩria mũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 47 mahinda mamwe Ngai akĩũria Ezekieli mũndũ wa Ngai mahĩndĩ maya rĩ nĩũrona ta mangĩcoka muoyo akĩmwĩra we Ngai we nĩwe ũĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ũrĩa Ngai erire Ezekieli rathĩra akĩmwĩra rathĩra na koguo hĩndĩ ĩrĩa amwĩrire rathĩra akĩmarathĩra namo magĩcoka muoyo we nĩwe mũnabii wa mũtũrĩre waku mũthikĩrĩria wa Ino FM rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ na ũrĩa wothe ũthikĩrĩirie we nĩwe mũnabii wa mũtũrĩre waku na koguo nĩwe ũkũrathĩra na ũrathe maũndũ mena muoyo ũrathe maũndũ ma gũcokia maũndũ muoyo ũrathĩre mũciĩ waku ũrathĩre ciana ciaku ũrathĩre mũthuri waku mũtumia waku ona bũrũri ũyũ witũ tũrona tarĩ kwegega ũyũ ũrathiĩ ũkĩegegaga ona guo tũrathĩre twĩre bũrũri witũ nĩ ũkũrũgama bũrũri witũ nĩ ũgũthiĩ na mbere nake Ngai witũ nĩ egũtuĩka maũndũ mega biacara yaku nĩ rathĩre maũndũ maku marathĩre wĩra ũcio waku ũraruta ũrathĩre ona angĩkorwo nĩ gũkua ũrakua ũronaga tarĩ gũkua ũrakua mwaka wa 2026 tũkĩũtonya ũrathĩre na nĩ tũĩ maũndũ mothe nĩ mekũrũgama thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ koguo Ngai witũ amũrathime mũno mwĩke wega na thiĩ na mbere na kũrathima Inooro FM na maũndũ mothe nĩ mekwagĩra nĩ ũndũ wa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ngwenda tũkĩhoe na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima o harĩa ũrĩ hinga maitho maku kana nĩharĩrĩrie tũhoe nĩgetha twĩre Mwathani tũmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũtũkinyĩria ihinda rĩrĩ na ona tũgĩtonya tũgĩ close over mwaka wa 2026 tũrũge twĩna mwĩhoko na twĩna hinya thĩinĩ wa Ngai tondũ nĩwe ũtũmĩte tũkinye haha hena gĩtũmi there is a purpose ĩrĩa atũma ithuĩ tũtigakorwo tũkuĩte no tũkorwo twĩ muoyo nĩgetha tũtungate Ngai reke tũhoe Thengiũ Mwathani tũkwenda gũgũtĩĩa mũno rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ wega nĩ ũndũ wa ũtugi waku nĩ wega nĩ tondũ wa ũnene waku Thengiũ Ngai witũ nĩ ũndũ wa gũtũteithia tũgakinya haha tũkinyĩte mweri 31 Mwathani wĩhokeku waku nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ Thengiũ tondũ ũkĩambanĩrĩria na ithuĩ watũheire mwĩhoko ũgĩtwĩra ũratwĩciria meciria ma wega o meciria ma thayũ o meciria ma gũtũma tũthiĩ na mbere na tondũ Ngai witũ nĩ wĩkĩrĩire kiugo gĩaku ũguo noguo gwĩkĩkĩte na ithuĩ nĩ tũraigua gũgũtĩĩa mũno na gũgũcokeria ngatho rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ona tũkĩharĩrĩria mũthenya ũyũ nĩgetha tũgĩe na ũhoro wa kũrũga mwaka tũtonye mwaka-inĩ mwerũ Mwathani we nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro gitũ we nĩwe mwĩhoko witũ nĩ tũramenya ta ũrĩa watũũraga warĩ na Isiraeli werũ-inĩ ona ithuĩ Ngai witũ noguo wĩ hamwe na ithuĩ makĩringa Jordan Ngai warĩ hamwe nao ũgĩthondeka njĩra iria-inĩ ona ithuĩ Mwathani nĩ ũgũtũthondekera njĩra iria-inĩ Thengiũ Ngai ona angĩkorwo kwĩ maũndũ maritũhĩte Mwathani no tũretĩkia nĩ ũgũtũma Mwathani kũgĩe na njĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ wega tondũ watwĩra tũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mahĩtũkĩte nĩ tondũ wĩna ũndũ ũngĩ mwerũ ũgwĩka ĩka ũndũ mwerũ Mwathani kũrĩ ũcio ũraigua ta akinyĩte mũthia kũrĩ ũcio ũraigua ta atangĩhota gũthiĩ na mbere ũcio ũkuĩte ngoro ũcio ũtarĩ na mwĩhoko Mwathani ndamũhoera rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ reke agĩe na mwĩhoko ũcio ũtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro rũcinĩ rwa ũmũthĩ reke agĩe na kĩĩrĩgĩrĩro nake ũrĩa Ngai witũ ũkoretwo Mwathani ũmũrathimĩte ũkamwambararia reke nake agĩe na ihinda rĩa gũgũcokeria ngatho
ona gukwambararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Maũndũ mothe tũmaneana na kũrĩ Ngai, twĩhokete Mwathani atĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra thĩinĩ wa Kristo Jesũ arĩ mũrĩithi na mũhonokia witũ. Amen and amen and amen and amen. Amen. Nĩ twakena mũno. Yes. Nĩ ngwendaga ũtũririkanie ũrĩa wĩtagwo na kũrĩa ũgĩtungataga. Okay, marĩtwa makwa. Yes. Gĩtagwo Pastor David Gĩtogo. Ndungataga na kanitha wa Full Gospel Churches of Kenya. Karweti LCA. Yes. Rungu rwa Reverend Ndegwa. Branch ĩtagwo Gĩacũmi na rĩa Mũte. Yes. Thank you very much. Na nguga wagĩrĩrwo nĩ mahinda. Thank you. Ona Ngai nake atũre akũrathimĩte na akũgitagĩre. Thank you. Nigetha ũgathiĩ na mbere gũgĩtũrĩithia na gũtũheaga kiugo kĩa mwĩhoko. Asante sana. Gĩtĩkĩria Ngai acirikari arĩa tũcirikaga nao. Yes. Yambĩrĩrie na mũtumia wakwa. Na ciakwa na mami witũ. Yes. Njoke ngeithia ciriko rĩa kanitha wa Gĩacũmi. Na mũtongoretio nĩ Elder Jenga. Na ciriko rĩa kanitha wa rĩa Mũte. Yes. Na mũtongoretio nĩ Elder John Waweru. Njuge Ngai amarathime mũno. Yes. Tũgĩe na mwĩhoko atĩ Ngai nĩ egũtwĩka wega. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo na kesha nene mũno kũrĩa kanitha-inĩ wa Gĩacũmi. Yes. Na koguo no nyende kwarika andũ othe arĩa me icigo-inĩ icio. Yes. Magĩũke nĩgetha tũgĩe na ũhoro wa kũrũgia mwaka. Twĩ hamwe. Na tũthiĩ tũkĩigua Ngai ũrĩa arenda na ithuĩ mwaka-inĩ ũngĩ mwerũ. Asante. Yes, Ngai akĩmũrathime ona we akũrathime Jomo wa Nyathira. Yes. Thank you very much. Asante sana. Na thiĩ na mbere gũtuĩka maũndũ mega. Amen and amen and amen. Amen. Aya basa tiũndũ tangaja ũcio nĩ mũhunjia witũ wa ũtukũ wa ũmũthĩ. Tũraugire nĩ wega twĩtiganĩrie he Ngai atĩ maũndũ rĩrĩa matũritũhĩra oro kuga tu tũgetiganĩria he Ngai witũ tondũ gũtirĩ ũndũ umaga Ngai witũ na thutha. Hatirĩ rũtangaja ngĩcokereria njũke twĩrane bye bye. Maroka na makwana magathie marena gĩkeno nĩ kaba ũtie gĩcore gĩaku gũkĩra ũhetũkia ũguo mĩaka mĩingĩ ĩrĩ kũhetũka ya kĩeha ona gĩconoko nedera negena makauga no kwa ihinda inini ndanoga atende gũkira we Ngai waiguire Batimayo ona niĩ nĩnjũĩ nĩũkũigua ũhingũre mayo maitho makwa nĩgetha niĩ nduĩke wa kuona
Asante sana Helen Muthoni. Riboro wakerwega muno tukinyiria wega thaa 10 kahitukia ndagika ni 23 twendeka cia muthia kipindi ni cha lala salama. Kipindi cha lala salama nigetha ni ngoro ngiumagara ani ngagithie ona ni ngaikirie oro kidogo mathama u ni matwatirithania wega. We mundu wa bata, by the way, we ni mtu wa maana tena sana. Mimi nakudhamini, roho yangu inakuwa imekudhamini vilivyo. Gukoro ati ni tuaga matu mako ati ndugucunga na ndugukoma ati tugutirithania nawe ithaa ria mbere ria keri na ria gatatu na ria kana na ria gatano. Undu ucio nduoyaga tari undu wa kawaida, ni undu wa bata muno. Turaga wi murathime gwaku gutikanage Ngai arokuninira ndiru ciothe na kuninira mirimu na ndwari na mundu muria moru mothe matikana kumena thutha we na nyumba yaku au sio? Good one. Ithani ria kwarahura na John Muthoga kirimena wa kia matheri Githumu Kandara emitambo-ini wega ta wega Jomo tusonge nayo hadi tamati ati Jomo pastor cio no waku agwe no waku ule mwena wa miguta togo pastor Gitogo ngotia patron Dr. wa Kangara wa tuktuk mwena wa Karati na arahura wa Kangara oro ringi na Dr. Paul Kibicho usimaiko jogu wa Kifirigwe. Asante sana. Thimu cioko ciothe ikire oni nigetha tubonge nawe. Alo Inoro. Good morning, Jomo. Good morning. Happy last day of the year. Exactly. Tugacokeria Ngai ngatho. Umuthi niguo muthenya wa mwico wa mwaka. Exactly. Na tukamwira ni wega tondu Jomo kuona muthenya tondu ni kirathimo kia Ngai na kiama kinene. I tell you. Na ingi twambariire na mwaka. No Ngai agacoka gutuhe kanya ga kuona mwaka to ithuĩ acio makaga kuona. Na ti kwagirira twagirire maitho-ini ma Ngai no ni tha ciake. Ni tha ciake na nicio ituturagia. Yes. Na ndakwira Jomo Ngai angĩheria tha ciake igũrũ ritũ. Ona ndiũĩ kana no tũhote kũhuhia ndagĩka ona ĩmwe. Ũguo mũndũ ena gĩtũmi kĩiganu gĩa kũmwĩra nĩ wega na kũmũcokeria ngatho. Yes. Tucoke twĩharĩrie kwamũkĩra mwaka wa 2026 mwaka wa irathimo. Na mwaka ũyũ ũtwagĩrĩre. Nĩ ũhoro wa ma ũkaria na Ndirango wa Famco kuma Sagana Kĩrĩnyaga. Yes. Nyendithĩrie patron ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara patron wa Masabiki Maino mwaka wa 2026 mwaka mwega. Na ndemũra nĩ thengio nĩ atũtirithĩtie wega nĩ atũtũmagĩra kiugo o rũcinĩ na ndarĩ anoga nĩ gĩtũrathimaga. Yes. Ya amurathime na akinyire hau ndakaigue kũnogona mwaka wa 2026 twarane ũguo. Mũndũ gwĩtwo Mwalimu Jagon secretary wa Masabiki na mũndũ gwĩtwo Maina wa Magũrũ ekũrĩa mwena wa Kasarani Mwĩki. Yes. Wakama Kĩrere na Thauri wa Engineer na Mũgo wa Bindani na mũndũ gwĩtwo ũrĩa Nduro wa Njũgũhara mwena wa Kĩrũgũya na mũndũ gwĩtwo Mama wa Njohi wa Kĩgũgũ-inĩ. Na mũndũ gwĩtwo Mama Nelia Ciahara mwena wa Koimbe na mũndũ gwĩtwo Maina wa Mũna na Ruce wa Twanai. Asante baba yangu. Matikare gũcenjia mũtambo ũcio orona hanini. Onawe taguo. Ũngĩona rwĩmbo rũrũ rwa Naomi wa Karanja ndiũĩ rĩngĩ ĩkĩte korwo ndũnyitĩrĩire mwaka ũyũ. Iki kĩigua ngenete mũno tondũ rĩu nĩruo rwĩmbo rwakwa rwa gũcokeria Ngai ngatho. Sawa baba yangu. Asante. Good one. Haya bas, dakika na kuinikire tũrainĩkĩrĩria ithaa ritũ rĩa mũthia. Ririkana nĩ wareherwo mbeca ciaku gũkũ cia Changamkia Krisi. Changamkia Krisi unajengwa ni ndaheana ciakwa Kuburi na Kuburi ingĩhagwo ngĩneana itanaumagara. Mr. 230 632 hash. Are we together? Nigetha ukorwo nawe ukingĩhia meke yaku ya kwĩhotanĩra thendi ciaku. Hello Inoro, good morning. Jamaya thira. Wakamana wa Kĩrere. Mwathani Ngai aheo goci. Amen and amen and amen. Ega gũcokeria ngatho wa mbere ona tũkĩhinga mwaka ũyũ no atwĩra pastor atũhe kiugo kĩa Ngai. Yes. Na agĩtwĩra Ezekiel 47 ndio kana 47 kana 97 atĩ mahĩndĩ kana no macoke muoyo. Yes. Ithuĩ na ithuĩ tũgũtũra muoyo nĩ ũndũ wa tha cia Ngai. Ũguo nĩguo kũrĩ. Otoguo Ndirango wa Famco arakwĩra nĩ Ngai ũtũkinyĩtie haha. Ona hinya ũcio wĩnaguo wa gũka ũtukũ wothe ũkarara wĩra-inĩ nĩ Ngai ũkũhete. Tamakama. Reke tũtũrĩre Ngai ũyũ. I know.
patroni witũ Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara HCOG onake hinya ũrĩa ahetwo nĩ Ngai wa gũthoma kĩrĩkanĩro agatũtũmĩra hĩndĩ ya thererũka hĩndĩ ciothe mũthenya thikũ ciothe ithano. Yes. Na no araririkana no ariũkĩra athiĩ kanitha wake wa Jesira Wokovu. Mena mũtumia wake Ngai amarathime na meke wega twambĩrĩrie mwaka mwerũ mũthenya wa gĩthira wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ andũ aingĩ nĩ mekũrara keca makĩgoca Ngai. Na rĩu ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwega. Yes. Maina mũna nĩ ndĩmũiguire mũciĩ ũcio mena mũngirisi original. Mse Mwangi Njogwe gũkĩrĩte oro gatene ona rĩu nĩ agĩũkĩre nĩgetha oro nake akiuge mwaka nĩ ũkwagĩrĩra. Mena Njoroge wakĩhio na Macharia Mũkũrinũ na Mama Neria Cieko Ibe Njũgũ na Aleso na Mũgo wa Bindani na Mwarimũ Njago nĩ ũmwĩre ahũrĩre thimũ nĩ akirĩte ũru. Mũndũ ũgwĩtwo Titho wa Cai wa Marigiti na Maina wa Magũrũ harĩa Kasarani Mwĩki. Yes. Na Therudu wa Injinia na ya Pape Mũrũngarũ na JM Menge na Beni Gĩthumu mũtarajiwa na mũndũ ũgwĩtwo Mwangi Ndawa. Othe na Jasper Senga na Ndama wa Karatu na Emma wa Mũnyu othe merage nĩ ndĩmendete na andũ akĩrere othe matongoretio nĩ mũthii tene. Ona ithuĩ tũkwendete mũno mami witũ. Na niĩ ngakena nĩ ũndũ ũcio wa kũnyenda ngakena hau na nganyiha mũno ngoiga nĩ Ngai. Asante. Eno akamanuku makire na inuka ogeithanie we. Thengi mami witũ. Nĩ ngakena mũno. Asante. Thank you. Kategori higaria rigaga Todori tigiranaga na mahiga make Akia hekaro mage kiria girafata Makirete aniria na makiriganiro Kene ikona higaria regiro Neriore twekete rirene ria koine Konore wanyarare tonya kia barare tio Nikia kaheore toinene gokira mothe Kene itun matwaya ove anyururia Nego kirio tokire tia nego kwa Ngai Todo metorio ketio hamwe na Jesu Kristo Na nito hade tokimera kero kiariri Thutha wa miaka karudu hekari kirika Noni gwatigarite mwanyota thigikite Rekodi shugaga maiga mothe ni macogetwo Nuria mwanyo ucio ritigana gukioneka Nĩũndũ ũcio hekaro ĩgĩikarĩte kũhingũrwo Hinda iraya kũrigĩte ũrĩa gũgũthiĩ Tondũ ihiga rĩrĩa rĩarĩ kĩriga rĩetetwo kũraya kũndũ rĩtangĩonekire Kĩone ikona ihiga rĩrĩa rĩarĩgirwo Nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩrĩa inene rĩa koine Kũna ũrĩa wanyararĩtwo nĩakĩamba
shakirigirira umirirai todo marigereria manyune mekwagera aria makuhubire nguo cia matangari acio no magakuhumba ngoga cia riri kene ikona ihiga riria riaregirwo nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩrĩ inene rĩa koine kũna ũrĩa wanyararĩtwo nĩakĩambararĩtio ningĩ akaheo rĩtwa inene gũkĩra mothe kĩo nĩ itũma twaya othe anyũrũria nĩgũkirio tũkirĩtio nĩ gũkũ kwa Ngai tondũ nĩtũriũkĩtio hamwe na Jesũ Kristo na nĩtũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri kĩo nĩ ikũna ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩrĩ inene rĩa koine kũna ũrĩa wanyararĩtwo nĩakĩambararĩtio ningĩ akaheo rĩtwa inene gũkĩra mothe kĩo nĩ itũma twaya othe anyũrũria nĩgũkirio tũkirĩtio nĩ gũkũ kwa Ngai tondũ nĩtũriũkĩtio hamwe na Jesũ Kristo na nĩtũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri nĩtũtwarane ikinya gwa ikinya tabarĩra-inĩ ya Racuria na Jomo wa Nyabira. Directions for peace in Ukraine. Russia, make a U-turn.
bas onani kuga orota ugo die uri kugihanite die kuri igire koroga indo nyitirire mwako uyu wothe ai Naomi Karanja ratukinyiria gada gikana 18 atiko tukinikiria already turi ahoere ni twacokia ngatho tuigwa kiugo kia Ngai ithi na kwira na turera na bye bye. Alino, good morning. Muhana ate ajo mohanya vida. Akora te Pastor Gatifa. Watie na oruke. Yes. Uyu ni Pastor Gatifa wage tau bagukuru bori atondo ya mu. Ndakuigua. Mwaka twake ithikirira ogu. Mwaka no wathira oguo brother. We reke ngwire. Ngai ni munene muno tondu angikorwo agaya kapendo kabereirie twari na ikemathiriho. Na gitutinarikaniria nao. Agitutinarikaniria nao riu koguo aria twi mbuoyo. Yes. Tokerie Ngai ngatho ni undu wa kuona mwaka mweru. Niguo Pastor Gatifa. Aya, reke nyabe njarahore andu igana ona ai. Tamara hore baba. Nyabe njarahore ndama wa Karatu. Johnny kuria Tiboro. Yes. Joroge wakio. Wakitogo. Yes. Gufungu ni tuo wajoi wake koko inena depo ile ndika prena kwifosiri. One hu. Depo ile bao ndomo na woni arume. Good one. Na toke jarahure aikari othe agoko kuri. Kana mama me kuria mbei kutukuzi. Tundu Mauro waka bot kipawo ike. Yes. Odomwe na mundu gwitwo tagithina. Asante baba yo. Gatifa wa saiwa marikya geitheke ucio ni Pastor Gatifa wa Gitau. Thank you very much Pastor Gatifa. Asante sana. Githanaria kumwena wa Rufuri wothe wambie tunawapenda tena sana. Nikuinekiria turainekiria tabarira itu ya muthenya wa muthi nigetha ndigire giti giki mundu gwitwo mwalimu Mucwe. Okay, nigetha tuthithie hau hangi. Halo Inoro. Ngavira. Jambo. Ngetho mugwa bida ngasebe ya Kenyana ai. One hu. Nyambie kuga mwa taka ita ndio ngwa mkono wa kabano wa kile ndio Pastor Gitau. Pastor Gatifa. Mundu etagwo Jeni wa Githika na ndama wa Karatu na mundu etagwo Maina wa Magururi. Yes. Gitau agacira John Githenya ari. Mkulima muruga mudikali na jugo na wale shako ya gidimukia na weri. Yes. Ajuraga amigo na mogijo gori. Adwa sio na mundu ta Paulo ngugiri. Wa mundu ta ruso atorathie kuri athire ri. Ariokuo. Na mundu ariokuo. Indi muona akihiuka guku ro uguo. Hiuka ku. Yes. Isiko na nyuki. Ona akendira muonete muthenya ungi. Akehoro mwega muno ugereke mundu mwata kwa muno wetagwo wakigogo-ini. Yes. Atone yarathimo no gatire Pastor Gatifa ri. Nitoguo wega. Oguo wega. Mwangi jogo nake agituhoere agiukire nigetha tuhoere tukirikiria mwaka. Ni ti wega. One hu. Ona muthuri kethe muhure ndi mwenda ebange. Aya basi ati ndutagaja. Thank you so much Mwangi. Aya mundu gwitwo Mwangi muhunjia Mwangi Macembe akiri mitambo-ini. Uhoya ni tuhoete ithuĩ no kuga turauga bye bye. Tumeomba sasa ni kusema bye bye. Hello Inoro, good morning. Jambo. Aya bas. Sa James, kiune kimera, maundu mara mothe uragereire maundu maritu. Menya kiune kimera ni guguka kingi. Kiune kimera mara mothe uragereire, ni kimera ni guguka kingi. So timuthithie ndauga ni mundu gwitwo Sa James. Ino tuturaga maundu maingi indiri uratheka ni kuri urarira indiri urabata kuri uraikuruka no Ngai ni mwega ni acenjagia kimera kiu ni kimera na no giguthira wambiririe kingi kiurite ndugio kiu ni kimera na no giguthira
wabererie kingi kiyurite ndugio wihindi mwe Sara athekagirirwo nyondo wa gutura atari na mwana kimera giathira negwokire kingi makemukora nduka-ini akigura pampa kiu ni kimera na no giguthira wabererie kingi kiyurite ndugio kiu ni kimera na no giguthira wabererie kingi kiyurite ndugio mucungwa wetere mwembe ate ndona ciara riria guora ciarite ukariganirwo imera ni nyingi kia maembe gioka makaiyura thoko kiu ni kimera na no giguthira wabererie kingi kiyurite ndugio kiu ni kimera na no giguthira wabererie kingi kiyurite ndugio wihindi Jefitha aingatirwo kwao ni family yao ni kumunyarara ugikinya hindi ukimokirira nginya makigera Jefitha mateithie kiu ni kimera na no giguthira wabererie kingi kiyurite ndugio kiu ni kimera na no giguthira wabererie kingi kiyurite ndugio mundu uria muharu ndangehara ringi atigitie option imwe tu oya kugia na indo na mundu uria ugwite ndegutura gwite ena option imwe oya kurugama kiu ni kimera na no giguthira wabererie kingi kiyurite ndugio kiu ni kimera na no giguthira wabererie kingi kiyurite ndugio kiu ni kimera na no giguthira wabererie kingi kiyurite ndugio kiu ni kimera na no giguthira wabererie kingi kiyurite ndugio. Aya basi, thank you so much. Uri kuigua gukamenya riu nie mathaa makwa ni marikirira ndikuma kana ndirauma kana uguo no gogoka na cipointi ciaku ciothe gutiga ciaturanirwo thiini wa kiondo kimwe kia mwarimu mucwe
nigetha kunengererie mbeca ciaku cia kumoko changamkie Krisi rucio kiri mweri imwe na guku kwina milioni ciaku 3 na tabura citu ciothe cia Inoro gutiri tabarira utaratugo urathie tugitwo na njira oro iyo kumoko changamkie Krisi aya tiro tagaja guyathi mwemwe tu yakwirana bye bye nigetha ni nyumagare ogwito megota ogwito kore anduberi halaida Jambo. Guten Morgen, my brother, baba yangu. Ayayayaya bwana, nakwambia mwaka ndungithira ati ro uguo tutaraneirie nawe. Kama kaniguigire ole uigirire na nginyagia ndeka mwico riu nginyagia rinwo na nginyagia ngai athawathanie nginyagia atigirira ntwacemania nawe. One hu Edekia na mareke de marahura ujara ule mundu wetu wakabano ndamuigua hau mundu wetu mugwa bideni iza wagaceria limagogo mundu wetu titwasha ai mundu wetu njoroge wake huyo mundu wetu mzee Mwangijo wa mundu wetu watu na mundu wetu sikwaje yuki mundu ginacho kweta mugo obidani re aikari hale uruko hale gazaje ndururi ndaragwa yothe na hale kadoro na hale hetagwo murico guothe nyandarwa reke magie na mwako ucio uyu rito nikirathimo kiu kia Jehova thengi muno no wa matunguru kuma nyondo na twacaida akirigane na mundu wetu wa ngoi ara kuria kienire asanta wega othe na wega fu na okinye na mwako ucio uyu rito nikirathimo kiu kia Jehova thengi muno no wa matunguru kuma nyondo joro asantum sana na mashabiki macio mangĩ mothe itana gwetari yes matikare hau uguo nginyagia riri-inĩ cio wa mwathani we ni watutirihira thimu citu. Thank you. Aya cemani na thini wa tabarĩra ya racuria nĩ ngũka haha ngũka haha rĩngĩ rĩu tabarĩra ya mũthia pio nĩ ngũka mimi tũgie mwaka niĩ nawe tũkũrũgia mwaka twĩ hamwe mimi na wewe sako kwa bako itakoja mwanya thina bye bye and bye bye for now. Asiana ciagoria amunda mutiga verore joyi negothaitha awai karagie ngoro cianyu niguo mutikae kugwa magerio-inĩ ũguo mwana ndathie ũguo naguo ngoka rĩnyue niĩ nginyĩte itu nĩgwerire ruto rĩrĩa tuire kwambata kĩmatirĩ aroa maikaragie cikarogwa maba nĩ nyingĩ makĩria na nĩkĩo ndathiĩ kũmũthagathagira na wona ciarĩka nĩngamũiyĩra tũthiĩ nĩguo harĩa ngakorwo mũgakorwo ho ũguo muona ndathiĩ ũguo naguo ngoka harĩ inyuĩ niĩ nginyĩte itu nĩgwerire ruto rĩrĩa tuire kwambata kĩmatirĩ aroa maikaragie rĩu nĩngũgerie gũtuka mwĩrĩ ũyũ nĩgetha niĩ ngamũtũngarĩra-inĩ hĩndĩ agĩikũrũka no thamaki na riri maitho makwa makono cio angwĩrĩire ũguo muona ndathiĩ ũguo naguo ngoka harĩ inyuĩ niĩ nginyĩte itu nĩgwerire ruto rĩrĩa tuire kwambata kĩmatirĩ aroa maikaragie maitho makwa makono cio angwĩrĩire ũguo muona ndathiĩ ũguo naguo ngoka harĩ inyuĩ niĩ nginyĩte itu nĩgwerire ruto rĩrĩa tuire kwambata kĩmatirĩ aroa maikaragie
ũgakorwo atĩ hĩndĩ ĩyo gĩcoka hihi ũthingu waku nĩ ũkamũgucĩrĩria ũguo mwana ndathiĩ ũguo noguo ngoka na ngoka harĩ inyuĩ niĩ nginyĩte itu nĩgwerire rutho rĩrĩa tuire kwambata kĩmatirĩra roho maikaragie ũguo mwana ndathiĩ ũguo noguo ngoka na ngoka harĩ inyuĩ niĩ nginyĩte itu nĩgwerire rutho rĩrĩa tuire kwambata kĩmatirĩra roho maikaragie mitambo ya Inoro FM na riu ni cihanda wega thaa 11 rwimbo rwega muno rwitagwo Plan A ruinitwo ni Rachel Ngigi na ni ruo ruratukinyithia wega thaa 11 ino ya kirikia kwihanda. Good morning. Wi mwena uriku hihi gutika makania ukiri mwena uriku andu magwitaga atia gutira makania andu magwitaga atia undu uria wa bata muno ni ati Ngai ni akuhe muthenya ungi. Ngai ni atuma rĩngĩ hihi muthenya ũtareciragia no wone nĩ ũndũ ũrĩa rĩngĩ ũikarĩirwo nĩ maũndũ Ngai nĩ aũrehe. Rĩu ũyũ nĩguo muthenya wa muthia twanegugithia mwaka rĩu nĩ kũinĩkĩra ũrainĩkĩra no ũyũ nĩguo muthenya wa muthia wa mwaka ũyũ wa 2025. Muthenya wa rũciũ nĩguo gwakorwo kũrĩ mwaka mwerũ na reke tucokerie Ngai ngatho rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ tondu mwaka mwerũ hatarĩ nganja nĩguo ũyũ. Rĩu mwaka mwerũ werekeire gũkorwo ũkĩingĩra. Rĩu niĩ ndĩrenda gũkũhe ũhoro ũrĩa ũrĩ ma atĩ muthenya wa ũmũthĩ nĩguo muthenya wa muthia. It is the last day of the year. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno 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 makoretwo makĩhanĩka na reke njuge mamwe mamo nĩ atĩ Raila Odinga nĩ akuire mwaka ũyũ. Wona ndarĩkia kũrora nĩ atĩ nĩ mũndũ wahetwo gĩtĩo mũno no gũtirĩ ũndũ tũgũkiuga. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ reke njuge mahanĩkĩte na no tũgũthiĩ na mbere na gũkĩmarora marĩa mahanĩkĩte thĩinĩ wa thĩ yothe ona thĩinĩ wa bũrũri
mwaka ũyũ wa 2025 igũrũ rĩa Raila Odinga gũkua mwaka ũcio wa 2025 ũndũ ũmwe ũrahanĩkire ũndũ mũũru mũno wĩgiĩ Tanzania ũrĩa kĩrathogomanire nĩ ngwĩhoka gũtirĩ mũndũ ũtanona harĩ ũndũ kĩrathogomanire Tanzania, na tondũ icio nĩ thĩ ciene tũtikwamba kwaria mũno, no harĩ ũndũ kĩrathogomanire ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ macio mothe marĩa marahanĩkire mwaka-inĩ ũyũ, na gũkĩrĩ ũguo tũgakĩra Ngai nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũtũkinyĩria mũthenya ũyũ. Good morning. Niĩ no nyende mũndũ ũmwe warahũkĩte ambe atũhoithie, arĩ we wa mũico kũhoithia mwaka-inĩ ũyũ wa 2025. Ongorwo nĩwe no ũtũhoi, ongorwo nĩ warahũkĩte no ũtũhũrĩre thimũ 0722200720 na ũtũhoithie na njĩra nguhĩ mũno, nĩgetha kuma hau tũingĩre thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ wa Hagaria Christmas edition. Mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa mũthia, nĩ ndĩracokia ngatho oro rĩngĩ nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra nawe, na ngĩkwĩre mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna ciringi 700,000 iria ngũgwĩtĩra. Cia mbere thaa ĩmwe yatigaria ndagĩka 5, cia kerĩ nĩ wona ciĩhanda wega karre. Cia mbere nĩ thutha wa mohoro ma thaa ĩmwe, thutha wa mohoro ma thaa 3, thaa 4 yatigaria ndagĩka 5 ndĩna nuthu mirioni. Ira nĩ harĩ mũndũ ũranjĩrire atĩ kũringana na ũrĩa aikarĩirwo nena ciana igĩrĩ thukuru, kũngĩwakinya handũ atuĩke atĩ we no eyonere ciringi 100,000 angĩamba kũrĩha bithi ciothe, kũu kũngĩ maũndũ merehe. Anyway, nĩguo gũkĩhana na Ngai arotũrathima. 0722200720. Halo Mwalimu, wĩ mwega? Ngai akumio tũtware mbere ya Ngai. Njĩtagwo mũthee Mwangi Njogoreke tũhoe. Ithe witũ mwega, we ũrĩ ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa mũthenya ũyũ awa mũthingu, ũrĩa mũthenya wa mũico wa mwaka ũyũ. Ngai wa kĩrĩkanĩro twekete tha ciaku nyingĩ awa mũthingu igũrũ rĩa o ũmwe witũ Baba, ona igũrũ rĩa bũrũri ũyũ, ona ũtongoria ũrĩ bũrũri ũyũ. Ngai nĩkĩo twĩna gĩtũmi o gĩothe gĩa gũkwĩra nĩ wagĩrĩire Baba, ũrogocio ũrokumio. Ona ithe witũ wa igũrũ no twenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩwe ũgũtũma tũkinyanĩrie mũthenya wa rũciũ. Ngai, na tũngĩgakinya mũthenya wa rũciũ tũrĩ thayũ na muoyo-inĩ ũyũ Baba, no tũgagũcokeria ngatho tuge nĩ ũtwĩkĩte wega. Ithe witũ wa igũrũ, ririkana mũtambo ũyũ wa Inoro, ririkana chairman witũ Bwana Machai hamwe na mũtumia wake. Ngai, nĩ matũmĩte ithe witũ wa igũrũ tũkinyũkie na tũthiĩ na mbere ithe witũ wa igũrũ na kũmenya ũrĩa bũrũri ũregario ona thĩ yothe. Ngai, maririkanage ithe witũ wa igũrũ no marathimage, ona watũgatu arĩa marutaga wĩra kuo ithe witũ wa igũrũ rĩ, ona no twamaneana moko-inĩ maku, ona tũgĩkinyie mwaka mwerũ Ngai ũyũ wa 2026. Ngai rĩ, ithe witũ wa igũrũ mahe hinya na no mongerere ũngĩ Baba. Ririkana arĩa othe mataraigua wega awa mũthingu, marĩ mĩciĩ na marĩ mathibitarĩ, ona arĩa magũkorwo marĩ ng'endo-inĩ cia gũthiĩ kũraya na ũkue. Ngai, twamahoera thaa cia rũgendo Baba, no twenda ithe witũ wa igũrũ kũririkana arĩa ciana citũ iria ikũingĩra thĩinĩ wa KJSA kĩrathi kĩa 10 Ngai wa kĩrĩkanĩro Baba, ithe witũ heana ũteithio ũrĩa wagĩrĩire Baba, ona kũrĩ na moritũ thĩinĩ wa mĩoyanĩre ĩroyanirwo Ngai wa kĩrĩkanĩro rĩ, ũrĩa ũgĩteine Baba, na no gũtema njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra Baba, ũrĩ mwega na mwagĩrĩru Baba. Ririkana mũico ithe witũ wa igũrũ na kĩoneki gĩake Baba, kĩrĩa ithe witũ arĩ nakĩo mwaka wa 2027. Ngai, atĩ akorwo nĩ kwenda gwaku Ngai nĩ agathana bũrũri ũyũ Baba, nĩ twakũnengera maũndũ mothe ithe witũ wa igũrũ, tũmenyete na mũthenya ũyũ tũkĩharĩria kuona mwaka mwerũ. Ngai, no gũtũrathima no twĩke wega, ũrogocio na ũrokumio, gũkũhana maithe witũ wa igũrũ, menyete ona marĩa maingĩ tũngĩkwĩra awa mũthingu, ũtũhingagĩrio na ũtakũrĩtie, nĩ ũndũ nĩ kwenda-inĩ gwaku Baba na kwa rũmũrũ rwa Jesu Kristo ndahora na ndacokia ngatho. Bwana mũcwe. Yes. Ngeithĩria Prophet Paul Mwangi wa Kĩbicho, no ngĩtũhũrĩra rwĩmbo rũmwe rwake no njigue ndathimĩkĩte. Nĩ wega mũno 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 mũno. Nĩ thaa 11 na ndagĩka 6. Good morning.
arĩ mĩtambo ya Inoro FM rĩu njĩra ũrĩa ũkwendaga wothe na nĩ kũgerera 22989 wanyandĩkĩra kũgerera 22989 nĩ ngũkorwo ngĩona ndũmĩrĩri yothe yaku na nĩ ngũkorwo ngĩona ũrĩa ũrakorwo ũkĩenda 22989 nĩyo namba yakwa ya SMS. Rĩu gũkĩrĩ ũguo ngakũmenyithia mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna ciringi nuthu mirioni. Nĩguo ndĩrakorire mũndũ ũmwe handũ na nĩ arakĩnjigua tondũ nĩ harĩa Zimmerman tũkĩarangia aranjĩra korwo no gũkinye handũ we atuĩke nĩ Ngai nĩ amũrathima na ciringi tu ona ndarenda nyingĩ 100,000 Christmas yake no ĩkorwo ĩrĩ njega mũno tondũ no agĩkorwo agĩthiĩ kinya rĩu rĩngĩ no akorwo akĩrĩha bithi nĩ ũndũ arakĩnjĩrire we mwenyewe no na gũkĩrĩ ũguo nĩ wega ngwĩre atĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna 100,000 na nuthu mirioni. Rũu nĩruo rwĩmbo rwitũ rwa mbere na ngakwendera ihinda rĩega na rĩkorwo hihi wakiuga hihi na Ngai agũteithie na wahota kwamũkĩra nuthu mirioni ĩno. Oya thimũ yaku hinya *236*2#. Woya thimũ yaku hinya *236*2#. Rũmĩrĩra mĩtaratara. Rĩu kuma hau wĩra Ngai agũteithie. Rwĩmbo rwĩtagwo nĩ wagĩrĩire Ngai na nĩruo rwitũ rwa mbere. Mwĩre nĩ wagĩrĩire Ngai nĩ mwaka tũranina rũinĩtwo nĩ Esther Hadasa Karanja nĩ wagĩrĩire Ngai *236*2#. Ni wagĩrĩire mwathani wakwa
nima nĩ wagereire Ngai na nĩ ndakwambatĩria we wĩ igũrũ na wĩ igũrũ mũno. Good morning, nĩ hĩndĩ cihanda wega thaa 11 na ndagĩka 15 mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Harĩa hothe ũkĩrĩ nĩ ndĩrakũnyita ũgeni mwaka ũcio we harĩ kaũndũ ũrona biũ nĩ kahanĩkire na rĩngĩ hihi nĩ ũrakaririkana wega no ona gũkĩrĩ oro ũguo ndĩrenda ũnyandĩkĩre SMS nĩ kũgerera 22989 22989 nĩyo namba yakwa ya SMS ũnyandĩkĩre na ũnjĩre kwanyu kũhana atĩa. Wa mbere kwanyu kũhana atĩa kĩrĩre thaa ici mbura ĩrĩa yurĩte Nairobi ũmũthĩ especially kuma Nairobi taũni gũka na gũkũ rĩu mwena ũyũ wa na gũkũ State House gũkũ ũguo nĩ mbura nene mũno. In fact area ya State House mbura ĩrĩa ndakora ndũngĩkĩria 20 kilometers per hour tondũ nĩ mbura nene mũno gũka nginya na gũkũ ũguo tũkĩrutagĩra kwĩna mbura nene mũno. Thika Road nakuo nĩ kũronania nĩ kũroirĩte kwanja visibility mũndũ ndarona kĩndũ Thika Road mahinda-inĩ maya koguo kũhana ũguo. Kwanyu kũhana atĩa kĩrĩera ndĩrenda ũhoro wa kĩrĩera tũmenye nakuo gũikaire atĩa. Ndũmĩra oro rĩu kũgerera 22989 ĩno ĩrĩ namba yakwa ya SMS 22989 nĩyo namba yakwa ya SMS. Mwaka ũcio nĩ gũkĩrĩ maũndũ maingĩ mũno marahanĩkire nginya nja wa bũrũri. Ũndũ ũmwe ũrahanĩkire nja wa bũrũri tondũ mwaka nĩ gũthira ũrathira rĩu na nĩ thaa 11 na ndagĩka 15 rĩu nĩ yahinga na ndagĩka 16 nĩ atĩ president wa Cameroon wĩtagwo Paul Biya nĩ arũgamire arĩ wa mĩaka 92 na akiuga nĩ arenda gũcagũrwo atũmĩkĩre mũingĩ na akoretwo agĩtũmĩkĩra mũingĩ wa Cameroon kuma mwaka wa 1982. Mũirĩtu wake wĩtagwo Brenda Biya nĩ eririe andũ a Cameroon matikamũcagũre tondũ ngwĩciria nĩ arona ithe rĩu nĩ agũthirĩra hau makiuga ndagacagũrwo. Mũthuri ũyũ tondũ nĩ wa mĩaka 92 ona ndathire gwĩka campaign onekire maita maigana ona arĩ mũthirĩrĩkĩru no na gũkĩrĩ oro ũguo nĩ athurirwo itĩna rĩngĩ rĩa mĩaka 7 atongorie bũrũri wa Cameroon. Reke njuge nĩ tũrĩ thĩna biũ thĩinĩ wa Africa. Mama reke njĩtĩkĩre nĩ tũrĩ thĩna biũ thĩinĩ wa Africa tondũ ũngĩkorwo ũguo nĩguo kũrĩ na nĩguo gũkĩrĩ no njuge nĩ tũrĩ thĩna biũ. Nginya mwarĩ nĩ aroiga ĩhĩ mũthee tiganai nake mĩaka ĩyo mũthee nayo ndarĩ ũndũ ũngĩ rĩu nĩ mũthiru na ithuĩ tũkauga aca ndĩna mona kũrĩa thĩinĩ wa bũrũri wa Cameroon hihi ũthũ mũno nĩ atĩ ndacagũrirwo tondũ ona ndagĩkire campaign no gũgĩthiĩ ũguo anyway ĩyo nĩyo Kenya itũ. Gĩa Tanzania kĩrakĩrĩ oroho. Good morning thaa 11 na ndagĩka 17 ndĩrenda kuona SMS ũrĩa kũrathiĩ gũkũ gũtirĩ mbura nĩ gĩthenya kuma Tiboroa mĩena ĩyo ya Tiboroa gũtirĩ mbura koguo na njĩra nguhĩ rĩngĩ mbura ĩcokete na gũkũ Nairobi. Tiboroa ĩkũrĩa mwena wa Rift Valley. Ndirango wa Famco kũrĩa nĩ mwena wa Sagana mbura nĩ nene ũtukũ nĩ wega mũno Ndirango wa Famco atĩ mbura nĩ nene mũno kũu mwena ũcio. Jabi-inĩ yurĩte ũtukũ wothe nĩ wega mũno mũndũ gwĩtwo Kũhora wa Moya 119 General Shop Spring Valley ngamenyithio gũkũ mbura yurĩte ũtukũ biũ Spring Valley. Asante sana. Coach Renard ndũnanjĩra kwanyu ũrĩa rĩera rĩhana. Rwĩmbo rũrũ nĩ ndĩrũiguĩte na ndigwĩciria harĩ rwĩmbo ingiuga rũrarathima ngoro yakwa ta rũrũ nĩ rwa Samiro ngũ rwĩtagwo kĩrathimo gĩakwa. Atĩ harĩ mũthuri wahatĩkĩtwo mũno nĩ maũndũ agakorwo in fact arĩ ngurunga-inĩ no Ngai angiuga nĩ mũthenya waku wa gũkũrathima agakorwo atĩ hatirĩ nganja kĩrathimo gĩaku gĩgũgũkora hau. Ira mũthuri ndĩreteire nuthu mirioni rĩ anjĩrire arĩ ndagĩtarĩ ndamũhũrĩra kana nĩonire mbia ciake ona ndararorete yani ũgakora we ndararorete no anakĩnjĩra nĩona hau nĩho aracokirie aranjĩra thutha ararĩ na tũmaũndũ tũramũikarĩire
nginya nĩ ararĩ ngombo arakuĩte Ngai agagũkora wĩ Embu taũni umĩte Fathers na agagũkinyĩria mbia ona ũrĩ o kũu University ũngĩramũiguire tũkĩario na titaramenya ũrĩa harathiĩ agagũkinyĩria oro kũu ongoro nĩ ciaku igũgũkora harĩa ũrĩ no ũkorwo nginya ũrĩ ndereba ũrĩ mũtungatĩri handũ ya ũhoro wa ikanga no ũkorwo nginya ũrutaga wĩra Kware kana no ũkorwo wĩ mũrutani ta rĩu mũndũ ũrĩa warĩire nuthu kana ũrĩa Chris yake yokire ĩrĩ nuthu milioni na nuthu ta iria tũgakorwo nacio rũciũ nake arĩ mũrutani kuma kũrĩa Nyandarua nĩ ũcio no nginya ndĩmwethanie mwenyewe etagwo Lea warĩ wa mĩaka 26 kuma kũrĩa Nyandarua na njĩra nguhĩ kĩrathimo gĩaku Ngai nĩ agũgũkinyĩria thaa 11 na ndagĩka 21 nĩ 700,000 ũmũthĩ 100,000 na nuthu milioni rĩu rĩ oya thimũ yaku rwĩmbo rũrũ rũgĩthiĩ na mbere hinya *236*2# coka wĩre Ngai nginyĩria kĩrathimo gĩakwa ndĩrehoka mũthenya ũyũ tũtinahota kwaria wega no mũthuri ũrĩa ndĩrahũrĩire wa mbere nĩ ũramũiguire wega akiuga we ageririe ithaa rĩrĩa thaa 11 *236*2# ĩra Ngai agũkinyĩrie kĩrathimo gĩaku ta ũrĩa ekire harĩ Elijah
reke njitikire Ngai nioi muromo wa gwaku tondu na ihuru hindi ria gikoragwo rigitwara nyamaritia hitagia njira ni maundu maingi mahandikite mwaka uyu turarikia umuthi mwaka urathira umuthi mwaka wa 2025 ni mwaka ringi wikoretwo na maundu matiganite guku Kenya ni kuri maundu maingi muno tungiuga makoretwo makihanika mwaka-ini ucio nundu mwe wahanikire ni haria hatuikaga riu mu Kenya arithiaga na kuguru kumwe. President Dr. William Ruto ni augire nawe gukiuga ni watho niwe watho niwe munene ati mu Kenya borithi makoragwo makiratha mundu uria wakorwo agika demonstration na akarathwo kuguru kumwe agacoka agagitwarwo thibitari na kuma hau agagikorwo agitwarwo igoti-ini na njira nguhi mwaka-ini ucio niguo kuragitwikire mu Kenya no agithiage na kuguru kumwe. Nikuo kuria mwena wa bururi wa Tanzania mutumia ti Suluhu Samia Hassan ariwe president wa mbere gitaro-ini giki mutumia niyohire andu aria kana andu ingi muno a mwena wa mung'ethaniro umwe wao ni uria wa kiama gia Chadema witagwo Tundu Lissu na riu president uyu wa miaka 65 akihotana githurano na record thiini wa Africa tondu ni akorirwo akiamukira kura gicunje kia 98%. Mwaka uyu ni mwaka urari na yundu tondu na Kenya no akigua watwikire no tuthiage na kuguru kumwe no ndu uria muru muno mwaka uyu hanikite o tukiugaga ni uria thirikari iroyanire kiundutho iracokere kasarakasi ati nikora ko revision ukona mundu uria wina point nyingi ni athie thukuru na ciana ni cia thukuru imwe ni ndi mundu mumaku muno na noyo ni undu ona ingitwo igoti-ini ni nguga ciana cia thukuru imwe umwe ena point nyingi gukira uria ungi na in fact umwe twana twiri tuiretu twina 71 gwa 72 na turatigwo oro mathukuru ma C2 tungi turai na 60 kindu turathie thukuru iria nene pio o thiini wa Kenya cia iretu thukuru iria nene pio igire riu tungi tukuria atiriri yani ta imagine ona thukuru yo mundu akirwo athome akerwo niki na thirikari reke njugaga atiriri kuri maundu ringi thirikari ingiona no ringi kuhitiria mwana oguo ti wega reke njuge kuhitiria mwana oguo ti wega ni njui president ndakinyirwo ni ndeto ino na hihi ni wega andu aria mamukinyagiria mamukinyire tondu ringi president ina mawira maingi muno ni erwo thirikari yake ni irathukirio ritwa ni irathukirio ni andu irimu andu mara yani mareka undu no rimu ti rimu no ni ogi no mareka maundu no rimu ni andu ogi pio no mareka maundu no rimu wa ngathi ya iguru muno tondu mwana uyu tuiretu tu twiriri ni hatiri gakwa by the way ona twiri gutire mundu umite mauti Kenya no ndarora kigiriko kiria kina ciana icio na kurigwo ni atia harathire na ni ciana irakoragwo igika wega muno thukuru mwana kanyita 71 gwa 72 thirikari president andu aria waheire wira magacoka magathigithania ati matirenda nginya handu hena utheri itondu utheri ni kuga atiriri niguo ni twaigua andu aya nio marari na 72 gwa 72 ni andu magana meri tondu matingikira hau ona matingikinya igana 71 nao othe ni andu magana matano 70 riu magoka ngiri na kindu uguo gutaririo gucoke kwirwo ni merit and choice andu aya mbere mundu ukinyitie 67 kana mundu ukinyitie ni tuge 67 aguthie national school iria arathurire nicio cietagwo C1 hakiri na thina uriku hau tukiaria ma hakiri na thina uriku hau
kihoto gikiri kiune hau no riu ri thigithigi no rimu yani na kwihura githuri na statement itaingi irarutwo ati ciana ni iretekerio gucenjio ogo ni iretekerio gucenjio ri fomu iwe rahingirwo kana ciana icio iraregire kuoywo niki undu uria ungi naguo ona gucenjio guku ni ta uria bangi yendagio tondu tari kuri ciana ciarithi guku kundu mwana ucio ndarari kuo hindi iyo system ni rakimukararirie ngori atiriri uyu nake atia kai nie ndirari nake na in fact ni aroirwo thukuru iria ngirendire no nie no njuge system iwe hingurwo ringi onokorwo guikio ku gukorwo ni merit na choice hingurwo ringi undu uroneka wina utheri nigetha nayo thirikari ri ona igitwira maundu gukonekaga ina utheri tondu hau niho utheri uri thaa 11 ndagika ni 32 undu uyu wa githomo ni uradisa muno tondu muno makiria ni undu wa mwana tondu tari mwana uyu uri akera nyina atia kana akera mwari wa akera mwari wa nyina kana muru wa nyina atia ati thoma wanyita 71 ri ugeka atia ugetwo ku ugetwo na guku Tharaka-Nithi mutito-ini na we ni ukinyitie point cia mundu in fact ndina mathini wa county ya Tharaka-Nithi kuria kana kamwe karetirwo no gahihi gutire mundu ungi wina 71 county iyo yothe na nie no nyende ku prove wrong no gagutire mwana wina 71 yani matharau matahana no tutigokiuga undu na ndeto ino nie ngomiaria nginya riria ikaiguika tondu macio ni matharau na ngoria na arikorwo mundu ta Matiang'i acoka twambe tumuthure nigetha tumenye thina uyu ndugacoka ringi tondu Matiang'i we riria aingirire augire ni merit and choice na niguririkana thukuru oyo ndiroiga ciana 8 cietirwo Kenya High cia iritu na ciothe gutire mundu takinyithie A- magika KCSE merit and choice nigetha onake mundu uria wi kuria anjie guthoma amenye itathoma gutire handu ndigiririrwo